moto kama basi hizo itakuwa Jathiman. Jathiman riburu wakeru kamuno gaida kuhoya wewe. Ati gaida kuhoya we gai wakwa riro ikana ndathima. Ati ni gateithia aria othe na matekete atia matehotete. Mahoya makuma no gikinyanira mundu gwitwo Jathiman kiri kule mwena wa Rubies. Mahoya makuma kinyanira ndukana riganirwo ni gwerera ngai usiwai sahau. Itondo rigina rigi turathimagwo na tukera ngai wa ngai witu ati mwathani ungindathima ni mono ajikirwo na mwathani na ni ngacoka gucokeria ngatho ati ingi tukinyagia tingi turirikanaga ati mahoya twana hoya twarathimwo ni kwenda tukiendaga. Asante wega ribore gara tukinyiria wega ndeka ne mugwaja ihitukitie thaa 10 tuithaini ria muthia ithani ria kwarahurana nayo ni gwenda na duhe tuthiane mukana ati tutigaikare sawa sawa ni kwenda teketeke tukiendaga tondu mijeshi ni mingi mundu ithie ni getha twethi munyingi otwara tungihota na muno economy fifi ni tukoranirie reke tuhe andu angi kanya aria matari maroka si ndio na matari maroka kundu gukureke moke onao na ngetha makigwe magitamburitwo na maugue me mucie sawa. Good one. Hello Inoro, good morning. Kisha kapotea. Hello Inoro, good morning. Jambo. Hello. Yey. Jambo sana Ntomo. Fiti. Nafuata mabadi huko kope giri. Good morning Mara hule nayo naye. One tu. Dawa ukaya keduma hule. Yes. Eza awe dawa kalapo. Wana mukudi. Then wagedega. Na pitakisha dere. Yes. Itawaru magoko. Thank you. Mwangua pena deshita papa. Asante. Ashai. Asante wega. Napo medamo. Thank you baba yangu. Ateye umege matidia wega. Ona etidia wega na muthenya mwega na wiki njega ina irathimo cia Ngai. Thank you. Hello Inoro. Safari kama mnaita shida kidogo. Je mutahutirie mundu wa gathoreki tuigue wega na mejeshi yothe irendete nyimbo cia gathoreki mimi ukidisha mimi na kujenga ndio mwe wale mbelete nyimbo cia kanitha wa gwitu mimi ni mshirika nambari 1 na napenda nyimbo za kanisa yetu. Arahura Dr. Wakangara usenitoni wa tuk munene mwai stima kuma thaita kirugo ya good morning jemo kama u broker akimona wa Gasharage Tea Factory. Arahura Mwagi wa Gasho Jage Muembu sa mwalimu Kariuki alikuria mwena wa Akrod Amboni Muiga alimetabu tena sana jemo. Good morning to you kuma mwena wa Karia mu all Karao Nyandarua County ati hamwe muno na mara huke o the gitawal magogo. Thank you so much na gasheri gake na mashabiki othe makiara huke godo jemo easy Sunday. Good morning Charles Gasi kuma mwena wa Kegumo Muraga. Hello Inoro. Ni atia jambo. Hello Inoro, good morning. Ni atia iko duguku. Ni atia. Haya, bas. Hello Inoro, good morning. Kohana atia. Dr. Pastor Gatifa. Ezi. Wela tena di. Wetiri nauru my son. And your son. You are dad. You are my son. Na direge nie. Joya leo kuo. Joya leo kukumalira ndi mwiriga. Gwera olio wako. Atira thina ni waku ni ndirarega mara hure. Oyo ni Pastor Gatifa wagita okuba gokorofori gatondo ya muhuro. Asante wega. Renda kwarahura ruta waga soka gokorofori gatondo ya muhuro akia bukauti. Yes. Ruta waga soka geithike joke jarahure ndama wa karatu. Wakamano ndaigua ageithia andu mukwiri no ndagiririkana Pastor Gatifa na no wega. Joke jarahure tito wa sai wa marigiti. Beni gedu ekore tuli moro. Yeye menge ekuria muri masota le moro. Joke geithia mundu gwitwo etagworia wa Kihuyo Njoroge wa Kihuyo ekuria mwena wa Nyiri. Mwangi Njogo ekuria mwena wa Nyiri. Oneho. Wise watu wana ekuria mwena wa Magana.
njoke njarahũre aikari othe agũkũrũ bũrũri na Paulo Mbogo wa Kamwangi Kĩbaũ-inĩ na Peter Gĩthĩna ekũrĩa Country Park. Yes. Aikari othe agũkũrũ bũrũri mageithĩke. Ũcio nĩ Pastor Gatiba Wagitau. Thank you, my brother. Hello, Inoro. Good morning. Haya, tunaenda nayo teke dha ikumika tukireka ni ikumina igire. Tunasonga na vilivyo teke. Hello, Inoro. Good morning. Niko mno. Jambo. Mara hore jiguye wega. Daria nao. Daria na gore wa Nyahururu. Gore wa Nyahururu. Good one. Ndakuigwa dadi witu. Irenda kwarahura baba witu kuri ta Francis Njoroge kuri Oromorani. Na rundu wa jikoniwe mami. Yes. Na sister cia kwa kuri Nairobi na kanitha wothe wa PCA Paris Nyahururu. Wega. Asante, thank you so much. Haya, mdogo wetu Rex Peter nimekuona dada wa mkungi Orolig wagishogokia mia. Aje jamaa ndakuona hado dolete mugidi wa hitokera haitu. Ndakuna na gishoda soka draigwa doni. Haya, toni watu kutukoro rigi arahura Dr. Paul Kivisho. Sino meko jogu wa Kivirigwe, thank you so much. Na mdogo wetu Rausha, Dr. Wakangara na Jeff Courier, Mary Kiaragana Kirinyaga. Thank you. Hello, Inoro. Aya, tiduta gaja tudite orowega gishokereria joke ni tudina na berera tafarira itu ya utuko wa umuthi ndashuthiria gona mruguto Dr. Paul Kivisho, PhD, QBE, HSC gayole mwega. Twende nayo. Basa hena iraina igire hora nini Dr. Paul Kivisho. Turore mitabu ino niki anatege tukana au ugu inanichaganya lakini fudu wa mitabu ndio mimi bado. Sawa. Tumai iko sawa sahi. Twende kazi. Shuria upi waku gona ukaru waku kaigwa gukugosha na gugutulila Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega, Gayuri munene, Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega, Gayuri munene, Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa okijekera mehomo niguo kugoshithagie uroturo kumagio ni nduriri ciothe riu na miti Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega Gayuri munene
ngatho ciakwa. Masira turaga igotini andũ anyu matũraga mamuherithagia na ciana makĩenda kũmũtunya indo-inĩ cianyu makĩenda kũmũtunya indo-inĩ cianyu
Rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko, ona tũthiĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko, ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko, ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Rĩmwe nyarirĩkaga nĩ kũhingĩrwo nyũmba, ciana kũraragĩra nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Reke ngwĩre mũrata ũgĩe na wetereri, rũciũ rwaku ndũrũĩ tiga gũte mwĩhoko, rũciũ rwaku ndũrũĩ tiga gũte mwĩhoko. Rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko, ona tũthiĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko, ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko, ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Dansoa forklift Wofamua maovakado Geithikadani Dama wa mobile spares Dagoithia thimo Jefu Arogai Geithia maina wa mahoga nĩ mũno Jerry Wauti Wapidi langu Mwangaza Insurance Maina watu bros nĩ kũrĩ na mwĩhoko Wapi Jesse Finance Thank you so much. 90k comes on kuri na mwihoko. Ari bro tukinyiri kanitha ikumika itukideka ni mirongo 24 ithaa riri ithaa ria muthie deka ni cia muthia. Aya tukisonga nayo hadi tamati. Good one. Good morning, hello Inoro. Kisha kapotea. Good morning, hello Inoro. Jabu. Osha kile wa engineer. Ndio engineer ndako igwa mara hore nayo nayo. Ya kadamara hore. Kiri. Mwa bija ni kura sarage. Mundu gwitwo ndani wa mikoki. Wa ithakacia mami. Mundu gwitwo gitawara magogori. Yes. Wa miru wa murungaruri. Wa kamano. Wa kirere. Ndigago wa farm kori. Yes. Na mundu gwitwo jago tiri. Mutongoria witũ gwĩtwo Kĩgociri. Thank you. Na njamba wa makutano othe ndĩmere atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bande, tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona ho. Tũcokie ngatho. Yes. Nĩwe twarahũrire. Atũhe mĩhũmũ ya muoyo. Na ithuĩ tũmwĩre nĩ wega. Nĩguo. Tondũ nĩ atuĩkĩte wega. Thank you daddy. Tũmũcokerie ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai. O mũndũ harĩa hothe athiaga athiĩre Ngai nĩ wega. Asante wega. Thank you. Thank you baba yangu. Hello Inoro, good morning. Haya, mudogo tu Nancy Muge. Ajira good morning kuri adu the Joy Rigithi. Jolly Jehia, aja good morning Jomo, tuned from Mwana Wagithu Mukadara. Suzi Muhoro, aja Jomo. Sawa nidi saa muno makiria Jomo wathikanitha uhoere Joy so ni Samuel Joroge. Aya safi sio la makiri live kwa mwana wa Facebook page ya Inoro FM. Wako live tena sana wamesonga na mi. Benjamin Kamara arajira Jomo Tind tena sana. Good morning no wathikanitha kodi ya St. Anna and Joachim Catholic Church mwena wa Karuga Duberi wa father maisho hii. Hello Inoro. Jambo. Hello. Good morning. Jambo. Toa jeni wagithi. Jeni wagithi nda kuigwa. Ikade mara. Sire kama na ya mariki. Tawaga seri, ya karatu. Yes. Matongoro. Amara ili ni kaga kaji na imani. Ya pa alikuwa kawi. Wakijogo. Ewa kuyu. Ya mengi. Wagwarte. Kagama hii. Wagiten.
kwa hiyo ndio mkuu hivi mtapa leo ya hitimia thank you mwana Jomo. Asante sana. Jambo, good morning. Ya kisha kapotea. Jamani, guzie moja ya Catholic nitasikia mzuri. Nieleze kwa sauti ya upole. Alainoro. Kisha kapotea. Dakika ni mirongo 27. Alainoro. Wangu mambo. Ni aje? Rada ni safi tena sana. Mimi kwa salama. Thank you. Nimeboka salama. Hega hau. Itawa dama kumakarato we. Yes. Ika ni waradi. Nice. Wajeni wagezega damu yu apita serere. Esi ya papa. Itawa mugai wa sai pao goge. Astakatifa wangida euri wa izinia. Anyabiwa sibukia wa kamano. Ukristo original wa bidani. Na kama isani ge korea kiria istikia buwe yataga nali tonire. Yes. Ya istikia dizeria mahita mega na gathome wega. Thank you so much. Ayo getide wega. Ona yatida wega no gena wiki njega ina irathimo cia Ngai. Kabisa. Aya, fiti tena sana. Udogo Patrick Mwage kilikore mwana wana nyuki na nyuki dati kuwa muthi. Nimefeel vizuri. Iraru Saturday ko dati na mwana wana nyuki. So Patrick Mwage akili live mwana wa Facebook page. Aja Jomo getting you loud and clear kutoka upande wa Nanyuki. Thank you so much Zimuhoro Samuel Joroge Joel Jehia na aige oroku gatu ikena nduade tweyo sidio Jomo yako Joy anawaridhia kanitha na kena Mukatoliki utani. Haya, Jomo anyathira kwerote arahura executive Thaita Catholic Church munakaga ita parish musogoretio ni mama wa elimu Isaac Nyaga Lucy Waweru ujini munene wa Mwaisatima. Haya, Steven Kago akiri mitabu ino wegata wega jirahurira mundu gwitwo Dr. Paul Kivisho Dr. Wakangara ujidabiru Michael Jogu wa Kibirigwi. Hello there Steven Kago Rolegi, thank you so much wanyathira. Safi tena sana. Good morning Jomo. Okay. Ni adamiaga. Gitawa mugai. Thank you so much na wadura Kagema. Hello, good morning. Jambo, good morning. Brother. Kuleta brother. Wamona Kenya kampe. Wamona karibu pita nao. Kuma Keburu. Kada mara hore. Safi. Ya ndiri pak di muri Wakangara. Ni asia mama jimbiri di Kenya. Yes. Mai kwa jina dikiri mutambo yo. Mwalimu atamesa mwalimu akoro hinten Keburu. Yes. Ya ba ingi tugata Keburu esikai Keburu chachi etongen maina. Nibidende na ke digari none etago ya hanguru maina etago. Jaga famko. Yes. Kadi nani mudugende na kandaga mutambo ine atom sobia ga ndimo na kagumo. Yelman andro banki mutambo yo na mondro gato kama na kenere adiki mutambo yo ri. Yes. Matko mana hadi no wamona. Thank you so much wamona na ndio genagia mono brother. Sawa. Asante sana. Good. Wamona. Tulijiona naye kitambo tena sana. Ndari adekia barabara. Ndari adekia kudikia barabara todo. Akiri murata awami haya au sio? Ukuja hapa wewe wekelea hapo, kamekata wekelea hapo. Haya, alafu unafanya hivyo. Urudi kule yale. Thank you. Raishi alitewega netha 10:30. Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ne Inoro FM, Instagram ne Inoro FM_official, TikTok ne Inoro FM, X ne @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Haya basi, CK chakula kwa mtambo kilo upande wa outer mwena wa Embu. Thank you so much baba yangu. Hello Inoro, good morning. Hello. Jambo. Hi. Yes.
Yes. Eto dengawa Isaac Baghdad. Agasaidiwa Almagogo. Kanyaro Hatimboroa. Monica Watare. Yes. Na Nagwara hule. Thank you. Idega. Odomo naye. Mwenya mwega inila dimosia gai. Asante. Asante sana. Good. Gisho kelalia. Tukitabia kuna na bye bye. Nitawimba wimbo leo wa kusifu roho nzito ya huzuni wewe. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku mkuu. Na wimbo huu waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Waweza kuwa na hakika kupitia wimbo njia yako ya kupitia. Nitawimba wimbo huu, wimbo leo wa kusifu roho nzito ya huzuni wewe. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Don't tell me the world is a hopeless whole place, then the might as well just begin. To the doom and gloom lies a waiting room for the blow that will do us all in. I can't sympathize when before my eyes is a hope shining bright as day. I gotta follow that song that keeps drawing me on, with my feet dancing on the way. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make sorry and spirit free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus' liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make sorry and spirit free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus' liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make sorry and spirit free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus' liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. Inoro FM, shesheni yaku we. Uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo.
uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Wala mboni zangu Bwana, mapambo yenye kushawishi yasiwe kikwazo. Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Bwana, nyosha juu yangu, nichunge uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Juu yangu nichunge uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Bwana, nyosha juu yangu, nichunge uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Unayosema sio vema kufanya, ndiyo hayo mwili watamani sana. Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Bwana, nyosha juu yangu, nichunge uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Thank you, niongoze vile utakavyo. Aya, riboro wega muno ratukinyiria wega thaa 10 kahitukire dakika 42.
Nikumagara turaumagara ndenda ngoro tukiamba kwira na baba tukuya thimu ithatu peke yake thimu ithatu ya gatatu no kuhoya tukuhoya tondu ndura ndungata na kirigiri jira okite anytime from now ni ukoro Ireland kundu guku nigetha atwarithie hau hange kugutugutharia ati thimu ni ithatu ya mbere ndio hiyo twende kazi. Hello Inoro, good morning. Haya kisha kapotea. Haya hello Inoro, good morning. Hello jambo. Jambo. Unaita sifiwe? Asifiwe tena sana. Wewe kile Turimoro. Ne dakora bendi githu. Akara bendi githu ko Turimoro. Ure na mugati mwaga tatone tukuhoya. Tatone tukuhoya tu itikira tugwathika. Na gwale kede marahura. Yes. Yajereria na pasta kana le celebrate tego Samuel Tutu. Anaitha wa Muraya kana Pastor Karobo. Yes. Akarawa kanitha wa Church of Restoration Shadera. Agena muthenya mwega na ngeithirie kanitha wa Church of Restoration wa Shadera. Ni papa witu ni watũrethire kuma tũrĩ nyinyi. Okay, thank you so much Benedigetho. Aya Pastor Samuel Ndiragwe, Pastor Francis Ndiragwe harĩa kanitha wa Hosana wa Kirangi kũrigania na St. Brendan. Udowe to Bishop Moreidi wa kanitha wa IC wa Turi. Yes. Udowe to muhia wa irie kore Emiri Mamita tumurimu wa gatatu. Okay. Ito wa shai wa Marigiti. Watamano wa Kirere. Thank you. Uli wa engineer. One who? Mwenyere wa barire na no muhujie korago kore Kabatini Center mwana wa Naikuru. Asante sana Benedigetho witu. Waginda wa MCA mutarajiwa wa kore Subukia. Asante wega, God bless you. Onawe ora hukiro hau. Na bale trade muturu wa mwiro akingira meta boinere. Mwire gayaro murathi mamuno na muhene na wega wa gayaro rothi na mbere kumujera muno. Onawe tagugia na wiki njega. Turathimite muno ne Benedigetho kuma Turimoro gena muthenya mwega jo mwanya thira. Onawe taguo, thank you so much Benedigetho kiri mwena wa Turimoro. Good. Hello Inoro, good morning. Hello. Jambo. Jambo sana. Arahura ndo nayo. Akia bwana kironda kwa nduru wanjo. Ondo akunga gitawa kanyora mboga mbo studio. Yes. Na tukera mwenye mwega. Onawe taguo baba itu. Maine ke ameta mayo yesokiugera rutoke uhoro amerire godathie ugona wogo. Asi, thank you so much. Netukugete thimu itu ya gatatu na tukuhoerwo tondu gwiraga ni wega tugitigana tugitigana na mahoya tondu ni tugacemani na wero muthenya wa rucio sindio. Thank you we wa fata. Hello, good morning. Good morning Jomo. Jambo. Ukari ba diga kwafa mko kumasaya makere nyaga. Tani tuhoe baba itu. Reke tuthie mbere ya Ngai na mahoya. Asanta. Orenge Jehova Ngai ni twanyiha mbere ya kurucine ruru rwa umuthi tugucokeria ngatho cia kwano wega cia kwano thengio mwathani nugukorwo ni ukoretwo hamwe na ithu utuku ucio wothe urekitie guthira ithe witu wa matu-ini ni kunyiha tunyihete rucine rwega tugukwira ni thengio mwathani ni gutuhe muthenya mweru tutari tuona ringi muthenya wa Sande wa guthi guguthathia nyumba-ini yaku Jehova Ngai ni turaririkana Jehova station ino itu ya Inoro Jehova Ngai ni undu baba wa ithe witu wa matu-ini wa guthia na mbere na gutuhe kiugo giaku ona gutumenyithagia maria marahanika maundu mena gutucanjamura Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini thengio mwathani ithe witu wa matu-ini ni undu wa macukuru baba ithe witu wa matu-ini ririkana ciana citu iria irathi na mbere na gwika kigeranio kia muthia wa mwaka ithe witu wa matu-ini umahe kiririkano Jehova Ngai thengio ni undu wa aria angi mahingite ithe witu wa matu-ini twina holiday Jehova Ngai ndakuhoya ukorwo hamwe na holiday no Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini ni wega Ngai ni undu wa nyumba ciaku cia ihoero Jehova Ngai
ndaririkana makanitha mothe Jehova Ngai maria maguthathayagia na manaroho Jehova Ngai etikira kumarathima etikira gwika maundu mega Jehova Ngai thengio ni undu wa tungatiri aria baba ithe witũ matiri makwa magĩtũrĩithia na kiugo gĩaku Jehova Ngai ndamahoera wega waku thayo waku na riri waku mahumbage hingo ciothe Jehova Ngai thengio ni undu wa mathibitarĩ mothe Jehova Ngai na aria othe arwaru ithe witũ matu-inĩ etikira kuhutia o ũmwe wa citũ Jehova Ngai atarigwa mwĩrĩ wega thibitarĩ kana mũciĩ Jehova Ngai ũmũkinyĩrie ũgima waku wa mwĩrĩ Jehova Ngai ithe witũ matu-inĩ nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa thirikari ĩno itũ ya Kenya Jehova Ngai ithe witũ matu-inĩ kwambĩrĩria mũtongoria witũ nginyagia ũrĩa mũnini mũno Jehova Ngai ndamaiga moko-inĩ maku ndamanengere harĩa Jehova Ngai ithe witũ matu-inĩ Kenya nĩ yaku Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgũtuĩka maũndũ magana nĩ ũgũtuoneka nĩ Jehova Ngai ithe witũ matu-inĩ wĩ mũnene na wĩ mũtui na wĩ mũigua tha Jehova Ngai thengio nĩ ũndũ wa macambĩki a Inoro Jehova Ngai ndamaiga moko-inĩ maku ndamanengere harĩa ithe witũ matu-inĩ thengio nĩ gũkorwo ithe witũ matu-inĩ nĩ ũtũheage mbeca cia kũhũra thimũ na cia gũtũma SMS macambĩki othe ndamaiga moko-inĩ maku baba ithe witũ matu-inĩ ũmonekanagĩre na ũmarathimage Jehova Ngai o ũndũ ũmwe na patroni witũ Dr. Patton ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara ũmũmenyagĩre na ũmũgitagĩre hingo ciothe Jehova Ngai makĩria mahinda-inĩ ma Jomo akiuma mĩtambo-inĩ ndamweteria wega waku hinya waku na riri waku ũkorwo hamwe nake na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ wake ingĩra Reverend ndamũhoera wega waku riri waku na hinya waku Jehova Ngai akĩambĩrĩria tabarĩra ĩno ya kĩmũrĩ yũkĩte Jehova Ngai kwambĩrĩria thaa 11 nginyagia baba thaa 4 cia rũcinĩ ndamweteria wega waku na riri waku twatiganĩria moko-inĩ maku tũkĩmenya nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtuonekanĩra wa-inĩ waku na wa mũrũgũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Amen, amen, amen. Asante. Ũngerahũrĩre Patton ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara thaĩri wa injinia na maina wa magũrũ matindie thayũ. Onawe gĩa na kiumia kĩega na wiki njega na wĩna irathimo cia Ngai wĩ hamwe na nyũmba yaku. Amen, amen. Jomo na ũrathimo na ũgĩe na wiki njega ĩna irathimo cia Ngai. Asanta. Thank you. Good one. Satindo tagaja rĩu nina nenda umagara ndathi kũrĩa gwitũ St. Anna Joachim Catholic Church mwena wa Karunga Nduberi thutha hau kama kawaida ithaa rĩa thaa 8 ngĩhiũke o kũrĩa gwitũ mĩgũta Gĩthũngũri getha gakĩrore mũciari tũgĩtindanie wega tindo tagaja gũtige moko-inĩ ma ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ mimi napenda wewe tena sana cemania nawe mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria twĩna Joy wa Macari njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Bye bye and bye bye for now. Lagera sikaro ogwa mona davie ogwa no goka na goka rinywe ngiginye taitu negwerire ruto atwire kwa bata kematige raro maikaragie komuti gogua asiana ciangoria i amunda mutiga verore joyi negothaitha awai karagie ngoro cianyu nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka rĩnyue ngĩginyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie. Nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagĩra na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka rĩnyue ngĩginyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie rĩu nĩngũgeria gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ ya gĩikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makono cio aguĩrĩire ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka rĩnyue ngĩginyĩte itu
nĩgwerire Ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie. Ndutagaja horo ni mweane wakuigua ni igwe wakurega ikare wiurio gakorwo ate hindi yo gicoka hihi uthingu waku ni ukamuguciriria uguo mwana ndathirie uguo noguo ngoka na ngoka hari nyue nginyite itu nĩgwerire Ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie. Ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgwerire Ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie. Musa ne koma
etererai muone oria Ngai egwika etererai hati no hanini ye maundu maya muonete maya mamukorete maya mamuhanyurite maya mamutengeretie maya mamurigithitie maya mamwikirite guoya ona guku kurariga gugu ikaratia na guguthia atia Aisraeli makirwo no hanini tumugweterera na mweterera mware amuri mukikura muzizi mukigojea mukitumainia mukitarajia Ngai nake no eguka na nie kumuhotanira ni tondu ni ari tha na ni ari hinya na ni mwega na ni mutugi na ni muiguatha na riu no rio ihoya ria kona ni kwenda gukwira rucini rwa umuthi ati weterere tu wone uria Ngai egwika o kahinda kanini tu rege ni utengeretio ni maundu ni uhanyuritwo ni maundu urarigwo kurutia na kukurana kukurira ku uguthie kugera kundoka gukwira atirihiri weterera wone uria Ngai egwika ni tondu aria othe metagirira mwathani aria othe merigagirira mwathani aria othe matanyaga mwathani aria othe mehokaga mwathani aria othe mamwetagirira mwathani oka na arikia guka ni amarumbuyagia na akamahotanira njitikiria ngunyitio geni uri haria hothe uri ndi mwega ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire ni angiteire na akanduhirira njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru karibu sana uri kuria guothe uri guku bururi-ini wija bururi kuria kwa X ni atinoro keikana muturu wa muiru kuria gwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiru blessed and favored na me diaspora na ria me silent listener karibu sana na niturathimitwo na mbura ni mwathani nituramugatha na tukamwira ni wega na tumihuthire wega na aturiria ya kutuigana ona tuhe buthi na maundu maitu mothe amagiririe riu meshiria maundu maku mothe marorererie kanitha-ini wake murikia Inoro mariko moigariria andu erikana atatu magomanite niho Ngai akoragwo hau niho Ngai ari riu Ngai ndakiri ha ona no tuine tuge atiri Ngai hana ni kwenda guturathima ithuothe andu aitu ni tuhoe tuhe roho wake turathime twakuoya turerie kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru iri tweteire mwathani atuhe hinya mweru wa gutungata na gutinda muthenya uyu wa umuthi no kiri haria hothe uri riu imwe kwa imwe tuingire mandiko-ini maria megututongoria na ni thiini wa ibuku ria Thaburi na Thaburi ni ya 16 Thaburi ya 16 na yambagiririe koiga atiriri Murungu ngitagira amu ni hariwe ndigirititie nindikitie kwira Jehova atiri we niwe mwathani wakwa ndire na undu mwega tiga uria umite hariwe na andu aria atheru a bururi kai ni wa gwikirirwo nio ngenagira o kumakenera ritwa ria mwathani rirogocwo ati na mana titheru ni kuhoya mwathani gatagati-ini ka maundu mothe na gatagati-ini ka maria mekuona muturire ukamenya ati Ngai akugitira wi murangire Ngai akumenyerera wi mumenyerere Ngai akuonekanira wi muonekanire na ramwandikia raiga atiri ati ngitagira mwathani hariwe niho ndigiritetie we ndiwe wigiritanagia hariu ndiwe wigiritanagia na mbari ciao ndiwe wigiritanagia na maundu mariku ndiwe wigiritanagia na ki ndiwe no ni atiriri ni wega tuthi na mbere na kwigiritia hari Jehova na ni aritugitagira na ni atiriri ningi undu wa keri wa mbere ni kwigiritia hari Jehova tukona ugitiri wa keri muhari wa igiri aroiga atiriri ati we ni erite mwathani ona ithuĩ noguo turera mwathani ithuĩ twĩ kanitha-inĩ ũyũ wake mũrĩkia Inoro ati mwathani niwe mwathani witu mwathani waku no mũrũ na mwarĩ wa ithe witu Jehova niwe Ngai wakwa Jehova niwe mwathani wakwa na ni arĩ hinya na ni ekaga maũndũ manene rĩu ndĩ wa Jesu wake kũna nake nĩ wakwa na niĩ wake ndirĩ njiriri ngoro-inĩ rĩu niĩ na Jesu tũrĩ ũmwe once more ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesu hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesu hĩndĩ ciothe akoiga mwathani niwe mwathani wakwa ati akoiga wa gatatu ati maundu maria mothe ndi namo na maria ngite namo ri
ndire no ndu nomwe utoimete hari Jehova mwega muru na mwari wa ithe witu maundu maitu mothe mega moimaga hari Jehova maundu maitu mothe maria mega twinamo ni kuma hari Mwathani. And finally namba 4 niho muhari wa kana muhari wa 3 na andu aria theru a bururi kai ni wa gwikirirwo nio nie ngenagira kumakenerera aria maikaraga wega aria me mithiire mega aria maturaga wega aria maikaranagia na thayu na aria angi aria matwaranaga na andu aria angi wega acio Mwathani mwandiki uyu wa thaburia koiga acio nio ngenagira. Mwathani arotuteithia tugitura twigiritagie hari we tumwihoke tumwitikie tumwirekererie tumwihokere miturire hitu tumwire Mwathani na utheri waku mwega ututongorie riu maundu makinya hau Mwathani na utheri mwega udongorie ndikuraya na nie mwena nie nage etikia Mwathani nyita makinya makwa uigenda kuona kuraya anyoni areke tuhoe. Mwathani nitwakugatha nitwakugoca nitwagukumia nitwakwambararia thengio ni gutwenda guturirikana gutuiguira tha gutumenyerera gatagati-ini ka maundu mothe ona mihumo na gukorwo twiho amukira ngatho kuma riku-ini wa ngoro citu nitukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu tono mwangigiria Mwathani ona igongona riri ona ithu enyewe twitikirike mbere yaku turekere no tuthambie na thakame ya gaturume na witikire Mwathani gukorwo gwaku ho kugie hamwe na ithu Roho Mutheru wa Ngai ni agie hamwe na ithu Mwathani twaria thakame ya gaturume iguru ria miturire itu riu tukiambiriria kanitha wa kimuri kia Inoro tweneana moko-ini maku twina ngatho nyingi ni maria wikite na maria gwika na maria guthi na mbere na gwika riu wothe guka mitambo-ini Mwathani no marehe na njira ya magegania na ya mwanya urehe ingi Mwathani Ngai tugie ngwataniro tukumenye tuigue ndeto ciaku tuciikirire tukurumirire tukwihoke na tugwitikie twegiritanie nawe Mwathani Ngai urogocwo na nigetha na maundu maria mothe mega twinamo Mwathani Ngai makorwo moimite kurwe tondu kuo moimaga Mwathani mwega na mutugi na muigua tha tuteithie guikaraga wega na gutura wega ikorwo hamwe na omwe witu gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro Mwathani tugitire turangire tumenyerere twikario magariro na ihundukiro ritu onekanira andu akuona umathukuru mahingitwo ona arutwo a form 4 arutwo grade 9 arutwo a grade 6 maikaigeranio monekanire Mwathani ona ari othe makuvaine na githomo gwata arutani Mwathani ona tukihoya Mwathani mugomo arutani a thukuru university cia muingi ugia na kihonia thiini wa ritwa ria Jesu nitukuonete nitugukuona Mwathani riu iguru ria ria rwaruo mahoni aria mena kiana maithorio mohomiririe ututongie ngoro mwire na meciria na miko kuma aria kuru aria gima aria the aria nini na ciana cia ngenge na maundu mothe megie micii itu na ihiko na aria singles aria matari cia no matue na cio no aria ritu mohoke wega aria mararera ikure wega Ngai Mwathani niwe twetereire riu ona aria menja wa bururi twamwehokera we twakwehokera bururi witu na maundu maitu mothe na muturire witu wothe ona meciria maitu mothe Ngai riu tukwenda kuigua ndeto ciaku tukwenda gukumenya na gugutaukwo gitutongorie turwirire bara ciothe utugitire uturangire ona honokira matahonokete na mahonokete maturie kinoko kanitha waku uririkane na ndungata ciaku riu gika macio mothe Mwathani na ningi tungata ndahoya kuhuthirwo niwe gutherio kwamurwo Mwathani kuyuriririo niwe ciugo iria ngwaria na maundu maria mothe gwika Mwathani makugocithie ona undathime hamwe na nyumba yakwa Mwathani ndahoya viva yaku ya kanitha wake muri ona kuri Inoro na kuri athikiriria itu Mwathani ona monjoithagia ku maundu mothe tweneana na kurwira twakwihoka kuma riu guthie na mbere nginya twirikia kanitha Mwathani gukorwo gwaku ho kugie hamwe na ithuĩ guoko gwaku kugie iguru ria umwe witu Mwathani tukiwana macio mangi utanahoya Mwathani utuhingirie thiini wa ritwa ria Ngai thera ria Mũriũ na ria Roho Mutheru amen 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 uri haria hothe uri karibu sana tutwarane wega tuthie na mbere tumurikirwo wega ajitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangirio gwingire gukwira SMS itu ni 22989 kuria kwa X ni @Inoro kiaikana @muturu wa muiro kwa Facebook ni page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored wathie kuria kwa YouTube twekuo live ona toguo ningio na aria me diaspora karibuni sana tutwarane wega tuthie na mbere wega ona twihoke Mwathani na tumwitikie maundu-ini mari mothe karibu sana tumurikirwo hamwe na gutangire uguo igiri gukwira uka tutwarane wega ukatumaniриrie wega uka twikirane hinya wega ni tondu Ngai ni aritha
Ithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngwĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ mũikari wa Karatina na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa tũginotana Inoro FM tũrehere imenyithia cia kũrĩu twĩ Karatina town wabici yĩtagwo Milima Online KCB Building thimũ nĩ 061724118 kana 0722848110 warie na Wachira Day Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mũikari wa Kangare na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũkĩte hau hanyu nja tũkoragwo Mary Lucy Plaza first floor room number 3 no tũhũrĩre thimũ 0713789225 Inoro ceceni hakuhĩ nawe Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ungata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũngo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro irũngo rĩa mbere wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri ni natwegiritie harĩ mwathani twegiritania na mwathani na twamwirekereria atũgitĩre na atũmenyerere na atũrũmbũiye maũndũ maitũ marĩa agagĩrĩra nĩgũthiĩ thiĩte akũri no haleluya oneshaga wawiri Tuonage njĩra gĩtũtaragarũkagĩra
neguthie thiete nginyukithitio ni roho neguthie thiete ati na mana ti theru maundu-ini mari mothe na roho atutongoretie na twarana na ithue maundu maitu makagirana ni ngugitwa rana nawe mwathani undogoragie amen neguthie tuthiete tukinyukithitio ni roho ni tuguthie maundu ni mekwagira muturire ni ukwagira ni kanitha wa Kimurikia Inoro jitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani karibu sana uri haria hothe uri tumaniririe twikirane hinya ona twihoke mwathani tumwitikie tumwende tumwirekererie na tiguo hashira wa Sariviri Kiambu Road ona jeni wa Githiga wajira twi hamwe muno makiria ona toguo ningi Solomon Kimani ndakuona Sandy Varumogi wa Kigosho wako wa Rodi ona kidiko nikirie via IPC thegio muno githania St Paul Church ukuri Othaya Beni Githua Turimoro asanti sana good morning aria hothe uri tutwarane wega tumaniririe hamwe twihoke mwathani tweterere mwathani na tumwirigirira na mbura ni njuru mbura ni yurite kundu gutiganite tumihuthire wega tukamenywe na mutwe Ngai arogathora tumucokerie ngatho ona tumwire ni mana tithero ni agiriire maundu-ini mari mothe ni tondu ni mwega na ni wa kwihokwo na ndama kuma Karatu ni ndakuona na Njoroge Mutetezi wa Kiamutugu thegio muno makiria na tugithie na mbere na kwihoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe ari othe metagirira mwathani Jose wa Kibodi ona munene wa Nyagari Road ni Simon munene na Hanse Muge uraiga tuko pamoja sana na tumebarikiwa kabisa ani kumenya na kugiritania ari mwathani na nduro wa Njogu thegio muno makiria na muthemo ngi Njogo wa Icagaciro ona mundu gwitwo mukurino wa Bobo wa Kivathithi Kaga na ira ndirari kuria Kaga kuria kwa jamba itagwa Rubato na my cousin ndio gwetwa Irini dota ya gwetwa Miriano wa Ngoini riga kuria graduate kuria Catholic University ira turaina igongona riega muno aria mitha
na gacokia ngatho ni ari othe turai na kuria mwena wa Kaga. Ngai amarathime na meke maundu mega na monekanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Na twara murakigeranio no turamuhoera Ngai amuririkane na muonekanire. Na tondu twaririkanio uhoro wigie kwigiritia hari mwathani, thaburi yo ya 16 muhari wa 4 udumwe na muhari wa 5 na wa 3 ate cieha cia andu aria mekuraneirie Jehova na Ngai ngiri no kuingihaire ingihaga ati ari othe ni mari thinikaga tondu itimateithagia Ngai icio, itimarumbuyagia, itikoragwo hamwe nao, itire wira waho. Ici Ngai cieng'enire ati kieha kia aria othe meku kana aria othe mekuraneirie Jehova na Ngai ingi ni kuingiha maraingiha magongona mao magwitwo thakame. Uyo mwandiki akoiga thaburi ino ya 16 we ndakimaruta weri rugama na mwathani ngona ndingikira maritwa mao miromo-ini yakwa. Mwathani arotuteithia na arotuiguira tha na arotumenyerera maundu-ini mari mothe ni tondu ni ari tha na ni ari hinya. Akoiga Jehova niwe rugai ruria ngaite ona nowe rita ria gikombe giakwa weri iringa riria ningithetio niwe unyitirire ati maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe Ngai ni akoragwo hamwe na andu ake aria othe mamwihoka na kamwitikia. Mwari wa 3 koiga thanju ciakwa njaturiirwo kundu kuria guthaka ukagairwo ngundu maundu mega mwathani agoka mwathani akirumbuia andu ake, mwathani akihotanira, mwathani agituhatura, mwathani agagituhonia, agagiturumbuia, akarua mbara citu, agatukinyeria wega wake, agatutongoria na agaturwagirira maundu-ini mari mothe. Na akarikiriria koiga hini nduire na igai riega muno. Riu ni uhoro wa gucokeria Ngai ngatho na kumwira ni mana ti theru ni agireire kana tiguo Shirwani ikorwo thanju citu twatureirwo kundu guthakama. Oh yes, hallelujah. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwariĩ yatũhaũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo gacoka hai gucokerie ngatho
onda shoka kuhingia kiri amukira gatho gushokia mbere yaku baba ni wega ni maria wikite gatho gushokia na njira ya rwimbo ni maria wikite ndakwirire ta uria ndakwirire ndanoka hariwe nduite matua moru makagaroroka na no andeithi na riria ndokire ndengeretio ni thui ikienda kunina ukihotanira riria rucio rwakwa rwaiyurite nduma ndiari na mwihoko ukinjoya ringi kioya ruhia rwakwa ukirwa mbararia nindoiga niwe amukira gatho gushokia mbere yaku baba ta uria ndakwirire ni gatho gushokia na njira ya rwimbo ni wega ni maria wekire maria utikire ta uria gatho ici ciakwa iraukinyira na mutarariko mwega igongona riri ona riri nini ritikirike niwe no njage maundu manene ingigwikira no ndaguthaitha unjigue ngumo ino yaku ikinyire njiarwa niwikite wega niwihokekete niwambararite amukira ngai munene gatho gushokia mbere yaku baba ta uria ndakwirire ni wega ni gatho gushokia na njira ya rwimbo ndacokia ngai ni maria wekire maria utikire uria ndakwirire ni kuria undutire ni gatho gushokia mbere yaku baba ta uria ndakwirire ni wega ni gatho gushokia na njira ya rwimbo ni maria wekire ndugikiuga ta uria ndakwirire ni gatho gushokia mbere yaku baba mundu atari ta uria ndakwirire ukindua mundu kuri ni gatho gushokia na njira ya rwimbo ni maria wekite ni wega ta uria ndiriga ni gatho gucokia na njira ya rwimbo ni tondu wa uria unjikiire maige na manene na magegania. Thank you Shirowana guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana ndona Njoroge Kaimenyi makani kana nze muge wa mari wa iria-ini Kagarari ona John Muranire ndamuona. Thank you tugithi na mbere na kanitha uyu tugithi na mbere na gucokeria Ngai ngatho na kumwira ni manatitherũ ni agiriire maundu-ini mari mothe ni wa kwihokwo ni wa magegania ni mutugi ni ari tha ni ari hinya ona ni ndona subsive wa kuria kibavu aranjira umuthi guthoma kuria Embakasi Military Barracks Community Church na kanitha wothe wa APCKK ibavu geitheke rungu rwa George Njoroba. Asante sana, thank you so much. Tugithi na mbere na kwambararia mwathani na gucokia ngatho. Francis Gashira wa kuria mwena wa Kasarani ni ndakuona. Asante sana, ugeithanie muno Kasarani na matura maria mothe marigiceirie. Asante sana. Ona hena nyumba ya Bernard wa Ithukio wa Kibuja ni wa kuria Githunguri ni maratuma ndumiriri cia macaka kuri nyumba ya Gitau wa Beri ni gutigwo ni mwendwa wa Uruthu Gikui Gitau uria ukahurukio muthenya wa keri mweri 28 wa 10 kuria itũra-inĩ ria Thuthuriki Jamaica Githunguri sub county Kiambu county. Na pore sana kuri family ino na mutumia gwitwo
Ruthu Gikui Gitau Ahuru Kiohoro. Ona pole sana mutumia wa Titus Muturi, my cousin. Uyo ni shosho wao, pore ni gutigwo ni yua shosho na family yanyu yothe na nyumba yothe ya Mutigaire Jeremia Gitau wa Beri mahinda maya marito make hana maithori wa mari wa iria-ini Kagarari wa Kinya kuria ya APCA St David Church iria-ini. Thegio mam blessing ndirago wa farm kwa Sagana. Asante sana, tugithi na mbere na kwambararia watheru na kumwira ni agireire na kumwihoka na kumwitikia tondu ni aritha tondu ni ari hinya. Ona team president favored nidiramuona aria marahukite Gerard Maish, ndirona mundu gwitwo Victoria Peace, ona Johnny Murani. Asante sana. Ona buda wa mai ni gatho turacokia na guthina mbere na kwambararia Ngai na kumwira ni manatitheru ni agireire maundu-ini mari mothe ni wa kwihokwo ni mutheru ni aritha ni ari hinya ni munene na ni mutugi. Na tugithi na mbere na thaburi ino ya 16 riu twi muhari wa mugwanja koiga atiri riu guthutha maundu macio mothe ni kugatha Jehova owe muheikirira ona cio higo ciakwa igakindaraga utuku. Jehova nindimwigiire mbere yakwa hingo ciothe na tondu guoko-ini gwakwa kwa urio ndire hinde inginyenyeka ati twiga mwathani mbere Mungu mbere kila wakati siku zombo za God ni mjamo siku zombo za God ni mjamo. Twigira Ngai mbere maundu-ini mari mothe twamuiga mbere Ngai ati niwe mbere maya mangi mokage thutha twagagwo Ngai akonekana. Riu hatiri undu ungi gutiri hindi tungienyeka tutingienyeka ona mangi ukamariku tondu twina Ngai uria mathina maitu tutari meraga uria me manene indi turiraga mathina maitu twina Ngai munene uhotaga na ageka na aneka na ni ekuwika na twamuiga mbere na twamwihoka na twamwirekereria. Riu ithu hatiri undu ungi turikaga tiga ati no kuina turinaga rwimbo nitawimba wimbo uyu ni Maombi Samson eni Nitawimba wimbo leo wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazovuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku mkuu. Na wimbo huu waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Waweza kuona hakika kupitia wimbo njia yako ya kupitia. Nitawimba wimbo huu leo wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazovuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Don't tell me the world is a hopeless all place, then the might as well just begin. To the doom and gloom lies a waiting room for the blow that will do us all in. I can't sympathize when before my eyes is a hope shining bright as day. I gotta follow that song that keeps drawing me on, with my feet dancing on the way. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make body and spirit free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus' liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet of the truth is coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make body and spirit free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus' liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet of the truth is coming soon for children like you and me. With the sweet of the truth is coming soon for children like you and me. I'm gonna sing just as
pit of gas on the sea. With the sweet opportunity is coming soon for children like you and me. With the sweet opportunity is coming soon for children like you and me. Yesu anakamu kuwachukua watoto wake kama mimi na wewe. Thank you Samson Maombi na rwimbo rwega muno muno makiria nitawimba wimbo. I'll sing a song. Hallelujah. Rito ria mwathani rigocwo na ria barario Jude Maina ona Olivia Kevas ni ndakuona. Thank you muno makiria ona Vauru Kamau. Asante sana tugithina mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro. Ona Kimata wa Jokia Ndunyu Shage ni ndakuona. Githaiga wa Shire Thombe Mwea ona Beni wa Matara ni ndakuona. Kamauka Esther thank you muno. Gitawaro Magogo na gaceri gake ona Joseph Mohe wa Kihingo ria Vai ona Mwago wa Jabi arikuria Gaturi Gathukeine. Asante sana ona Aruso watu wanashosho wendo wa Magana Tetu Nyeri karibu sana. Tugithina mbere na kwambararia watheru na kuina rwimbo rwa uhotani rwa utorania rwa kwambararia watheru ni tondu Ngai ni arithana ni ari hinya na ni ahotanagira andu ake ari othe mamwetagira ari othe mamwirigagira ari othe mamutanyaga ari othe mamwihokaga na gukagira okwagira o muno makiria. Ona ni ndona yo ndogwitwo gakwa ni mutigitwo ni yua kazi ni kuitukira mutino wa barabara na yua kazi ni mutigaire George Njoroge Kiarie muthuru wa Eunice Wanjiku Njoroge na murio wa David Kiarie Kibaya na Hana wa Ngari Kiarie ni akuria Kamondo na ni kurago manwa muthenya kwa otha 10 na agagithikwo Thursday mweri 30 wa 10 kuria kwa Kamondo kuma tha 5 na mwiri wi mukoe. Pore sana ona ndagitari Kairo wakwa Hedimeni Mwema ano arajirite heane ndumiriri ici cia macaka ya mahinda maya marito makieha ona maithori na Ngai akiririkane andu ake amonekanire amahotanire na marumbuyagie riu na hingo ciothe tene na tene. Ona he jamba etagwo Maxwell arajira ako mitamboni na akejera Maxwell ari emitambo-ini ya Inoro FM na uyu ni mucie wo Tugino Tana na Maxwell agakejera uhoro wigie kanitha wa PCA Thunguri Church. Kanitha wa PCA Thunguri Church muthenya wa umuthe niguo urahingurwo kuria Kiangai Parish uramurwo muthe. All the best andu akuria PCA Thunguri Kiangai Parish. Ngai amuonekanire wageci wa karingithi ni ndakuona urathimwo ni mwathani. Ona Beauty Muthoni thank you muno na Miri wa Mwangi thank you muno na Edisi Kambugu wa wikuria Kiambu mwena wa Ting'ang'a. Asante sana na thaburia na 16 tugithina yo na mbere haria muhari wa kenda na wa 10 na wa 11 turikiriria hakiri uguo ri ngoro yakwa ni gukenekenaga uria guo riri wakwa ugagicanjamuka mwiri wakwa naguo na uture ona mwigangaro amwe ndukarekereria roho wakwa urire kwa ngoma ndugetikira uria waku muigua Ngai akionane na kuora uri nyonagia njiro iria ya muoyo hariwe kana haria we uri. Hallelujah. Hena hodi cia gikeno guoko gwaku kuorio nginya tene ona tene kumaga maundu memurio kwanza riu ni atiriri gatagati-ini ka maundu mothe ni twaigua horo wa kwigangara ona twaigua ati Ngai baba njitika riri agugukaira indaguthaitha iguria uthambie ni ngwerua indatura ngugocaga indu adige kwa ngoma ona nduge etikire enyo ni oro wa giku. Hallelujah. Na ha Jehova ni werugairo ria ngahite ningi nowe rita ria gikombe giakwa ati na maringi irigani ngitheirio arareke tuine rwimbo ruru rwa gatoreki ona mahujaji wa matumaini pamoja katika sara Jehovah
Nyitagirira mwathani tunyitagirire ono nyitirire arutwo aitu magika igeranio grade 6 grade 9 form 4 na mundu othe uragira moritu na aria arwaru mwathani manyitagirire ona aria mena kiana maithori manyitagirire ona aria mena moritu maingi manyitagirire mwarimu Jago nigeithikani ndakuona kwanyu no thayo muingi tawandutura asanti sana ona ndomu agakienda kuona wikuria matuguta thekio muno makiria na mari wairie-ini kagaka njira epora wako vura wairie-ini ni muthenya wa ira ni aratigirwo ni mutumia wake pore sana ona toguo Olivia Kevas ni akonero rwage gatoreki na baba wa mwarimu Olivia Kevas agithii na mbere na kuhona mwarimu Kimani Olivia Kevas ni mwarimu baba wa no mwarimu athii na mbere na kuhona theinie wa ritwa ria Jesu Kristo na maragerera morito na tondu turenda mwathani atunyitagire na tunyitire na tutongoria by the way ni ramenya twe kiumia kia muico kia October rekeri twihithe thakame-ini ya Jesu tugitongorio ni Mary Githinji tugithii na mbere nigetha ndacoka gweka nyogoco wa theu na kibungo kia rwimbo ngwataniro itu na Ngai Kwehitha
Shesheni hakuhe nao. Kubarikiwa nayo. Nekwehitha thakame-inĩ ya Jesu niho hena ũhurũko na thayũ. Etagwo Mary Gĩthĩnji, gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wotugino tana, kanitha nĩ wake mũrĩkia Inoro, ngetwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, nĩ andeithĩtie, akamenyerera, akangitĩra, ona ningĩ akanyonekania. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ndona Teresa Nyawĩra arĩ kũrĩa Dadaab refugee camp. Ini na arutwo othe magitorania ginya Neville Alvin Maina Success ya na Rumoru Secondary School na Dadaab Primary grade 9 na grade 6. All the best. Rutera kuweka nyogosha mwathani na kivugo kia rwimbo kugerera 0722 200720 na 0735 989 nĩ rĩtwa rĩaku no kagosha mwathani na kivugo kia rwimbo. Hello. Hello. Ozio nĩ Gĩthenya kuma Hiro Titi Baroi. Karibu Gĩthenya rũringithie. Akendero rũringithie kĩbungo kĩmwe. Yesu nĩendaga tũthere tondũ nĩyena waganu nĩ mũnduma endaga tũthere maithie we handũ haku na niĩ hakwa ndungata Ngai nĩguo yarahũrĩra njĩi meke mũrima totarĩ na kanyoro wa mũgumo-inĩ na kamano othe magĩe na kiumia kĩega kĩna kĩrathimo. Thank you na etinda wega. Hello Inoro. Hello. Ndungata. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ Reverend. Karibu sana. Reke ndĩrũringithie. Rũringithie. Karumbeta gakauhwo mũthenya ũcio Jesu agacoka gũkũ thĩ atũtware igũrũ, nĩgũkagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio tũgĩkũngũĩra Jesu. Gĩkeno kĩa ũhonokio wĩnakĩo rĩu, nĩguo kahota kwambata kũigua kĩigũrũ, nĩkuo gũgagacĩrithio ihinda rĩu, tũgĩkuona mũhonokia, tũgĩkũngũĩra
Jesu tũgĩkũngũĩra Jesu tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesu. Reverend Neguo akĩgogo-inĩ. Ngai akũrathime na kũrĩa ũgũthiĩ gũtungata rĩ. Neguo. Ũngeithanirie mũno. Ũngĩnyonera HSC ndagĩtarĩ Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ararĩ o harĩa mwana wa Kĩrĩnyaga rĩ. Neguo. Ngũithie mũno na Maiko Njogu Gorgeous na ndagĩtarĩ Kĩbicho nĩ wa Kigogo-inĩ na mũno Reverend Mũturi wa Mũirũ tũkwendete mũno. Asanti sana, thank you. Na ndona Tiwa Esther. Nĩ ndona ni wa Ngari Muhambo James Bogua, thank you mũno makĩria. Hello Inoro. Reverend. Nĩ kwega ndie na ũru. Huyo ni wa mona Kenya County. Karibu sana. Ndio ringithie soto ho Ngai tondu gũtire mbura. Nĩ gũkura. Agũthaitha Ngai ũtũhe oronjororo ta nyama nĩguo ciugo cia baba cionage gwa kũhurũka ndogo. Ngai passport ya Kang'ana ndungata ingĩ to John Maina wa ICK Keguru Church. Neguo. Othe matĩkoragwo marĩ mũtambo ũyũ wa hanini. Neguo. Othe matikĩrĩ mũtambo ũyũ na mwarimũ mĩtambo ũyũ kwa Keguru Church. Othe na magaithia. Thank you, asante sana. Hello Inoro. Ya tũrathiĩ na mbere kũgoca watho na ngeithĩrio mũtungatĩri Albert Karanja wa kũrĩa PCM Musagĩta ũmũthĩ na commissioning ya PCMF na pore mũtungatĩri Albert Karanja nĩ matigĩtwo nĩ brother yake mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani. Hello Inoro. Hello. Nĩ kwega? Inoro. Nĩ kwa Inoro. Yenda kũina. Ina. Itorera kwa njeverwa Itika mũrĩithia wa ng'ondu Omwereirie wĩkĩinjainĩ Oneo arĩo njĩra yaku Iraoni rĩrĩa egire Ũrekererie Isiraeli Waragire marigithathi Oneo arĩo njĩra yaku Jehova nĩ rĩĩtwa rĩaku Wee ũrĩ mũnene wa ita Njĩra iria geraga nĩ nyingĩ Ona itingĩgĩtarĩrĩka Ndĩroneire na maitho makwa Ũguo ndĩna ũira mũiganu Ĩkaga maũndũ manene Marĩa matangĩtarĩrĩka Kuona ndona naja Kuona nĩ woraga Kũrathima nĩ ũrathimaga Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Nĩ maitũ warenda mwĩru mwerũ. Thank you, asante sana. Hello Inoro. Hello Inoro. Good morning dukataka imutru wa Kwa gadia na uru. Marodu alayo mwenyere wa mbalira wa Kabati Center nigide kifugo kemwe. Karibu. Ukombole ule wathira nawe athine wanererwo wanererwo ni Mwathani oiga ndugaikare uri muohe aria mohetwo ni morwo aria mekorokoro moime aria rwaru ngoro maone thire ni mũrĩe wĩthiĩre Ngai witũ akũrathime na tũkorete mũturi wa Mũirũ. Shalom. Shalom, thank you, asante sana. Hello Inoro. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ndirĩ na ũru ona ngĩte Germany gũkũrutĩta vai. Kaĩ. Karibu. Karibu. Nana Ngai gũtirĩ ndũtangĩona ĩna Ngai gũtirĩ ndũtangĩigua ĩna Ngai gũtirĩ ndũtangĩrwo ũndũ ũrĩa mwega no kwĩhoka Mwathani ũndũ ũrĩa mwega no kwĩhoka Mwathani ĩrĩ ta mũthenya ũgwati ũkĩaga Ngai akũhe rĩrĩa rĩendaga Ngai akũhe rĩrĩa rĩriragĩria tiga kũmaka nĩ maroragera Ngai Nĩguo. Reke njarahũra thiĩ kĩng'ori wa magumu
Na mai mambo kura deno mutogie. Negua. Ayo na demo inina o mwa Eh. Na me gokena muno tagai. Thegio rathi motinda wega. Na jazio garu bitko ba igeta muno. Asante. Hello Inoro. Ro turathie na mbere na kugoca watheru ndona Roja wa Nyama, Caroline wa Ngari, James Pogua, Karo Mombi ani aria mekoria live wa Facebook. Hello Inoro. Hello Inoro. Ndona Roja wa Nyama, Caroline wa Ngari, James Pogua. Usianireirie radio. Hello Inoro. Neko agadie na uru. Ukaria na ndigagwa famko kuma sana Kenya ga. Karibu ndiragoro ringithie. Kwa wameja Yesu ni adeheire Haumo dhara faine Ake moya mwado Vire wameja Mo dhara faine Ne haware hekeire Bokora kiara huna pasonda gitare muri idwaka na maita wa maguru matindie thari no makeria riria ngakinya aiguru honene-ini wa Jesu ngainaga na gikeno ngumia uria wangwiriire mwisho. Hello Inoro. Jambo sana Lea ko inagevugo. Inagevugo gicane. Go inera papa na gogoje. Ona njike kwa bararie na gote. Ewo igire ire Jesu kagwire. Negera niego na moyo dikanore. Haru ginyete we papa ne inya waku. Ekio ndiracokia ngaro Ebeneza. Rajo muturi wa muiro muno. Regio gicane asante sana. Ni tuthiete wega na mbere na kanitha uyu wa Kimuri, kanitha Muhothires Giathires Gicunjires Mategares Mehiares irathimo vuna ni jetagwo vuna wa Inoro. Irugo ria mbere kwisha maneno. Turaingira irugo ria keri na riri otugithia na mbere na kugoca na kwambararia watheru. Ni ukuhuteria maundu matano ma kweheria nganja muturire-ini. Ituge ithano cioria ungiheria nganja muturire-ini. Na ikane kimera geigeranio na maundu maria mangi mekuo na maundu maku ma muturire ni undu ucio ndukae guthi haraya. Mahinda maya atunyiti ogeni Ng'ang'a of Joroge ni arikitie ukinya. Good morning and karibu. Asante sana Reverend. Negua. God is good all the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Asante sana. Negua. Ni Jumapili ndireciria niyo ya muthia. Ya mweri wa 10. Ya mweri wa 10. Eni. Na horo cio ni mwega. Eni. Ni ndoka. Karibu. Turugura maguta maku. Negua. Ututungate. Amina. Na horo cio kiri mwega. Amina. Asante sana. Negua. Na yethina ashara cia rucini. Karibu tena sana. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ matarĩirie wagagu wao kũrũmĩrĩra wongerereku wa thĩna wa maitho ũrĩa ũgũmĩire ikaria kũrĩa mwena wa Rongonoti na Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Moigĩte thĩna ũcio ũracangĩrwo nĩ mũthemba wa tĩri ũrĩa ũkoragwo itũũra-inĩ rĩu, aikari aingĩ rĩu magĩthĩnjwo maitho nĩguo kũrigitwo thĩna ũcio. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa maitho ũrĩa ũtabanĩtio nĩ thibitarĩ ũmwe kĩũmbe mwena ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Ngigĩ wa Nyamwara atũmenyithia. Thabarĩ ya kũmũrĩka thĩna ũyũ wa maitho yambĩrĩirie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Aitak ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ wa maitho gũkũ, gatagatĩ ka arwaru 10 arĩa makoretwo makĩona mokĩte na mathĩna ma maitho, 8 nao kũrĩ na kĩgothi marigitari aya makũranĩte gĩkoretwo gĩgĩkũra thĩinĩ wa ritho, na kĩgothi gĩkĩ
kĩambagĩrĩria na ritho gũcenjia rangi kuma rangi mwerũ nginyagia ritho rĩgatuniha na kũrigĩrĩria na kĩgothi kĩa rangi wa gĩtĩri kĩrĩa ndagĩtarĩ aratũtarĩria atĩ kĩrethondeka kĩrigicĩirie gĩcigĩrĩra gĩkĩ kĩirũ kĩa ritho. So kuna a common eye disease inaitwa pterygium. Unapata ni kitu iko very silent, uwezi gundua ni shida ya macho, inaanza kumea polepole kuanzia from here ikielekea kwenda kwa pupil ama iris. Na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩa Longonot o nginyagia mai mahiũ nĩ gĩkũrĩkanĩte na gũkorwo na tĩri wa mũthanga. Kĩgothi gĩkĩ kĩyũmbaga ritho-inĩ kũringana na marĩgĩtarĩ aya kiumanĩte na maitho gũcemania na rũkũngũ rũkĩrũku rũrĩ na tũcunjĩ tũtangĩoneka twa mũthanga tũrĩa twatonya ritho. Mũikari ambagĩrĩria kũgĩa na mathĩna ma gwĩthũa maitho na kwaga kũrigitwo na ihenya. Thĩna ũyũ ũthiaga wĩhĩrĩirie o nginyagia kĩgothi gĩkĩ gĩkeyũmba ũndũ gĩtangĩninwo nĩ ndawa o tiga mũndũ athĩnjirwo nĩguo kĩrutwo. No mbere piũ matanambia kũigua ta mena mahuti nĩ gũtuniha matunihaga piũ piũ ũkona me matune na gũturaga. Ũguo ndacokire ngĩambĩrĩria kũigua mena indo cirakũra ta hena kĩndũ kĩrakĩkũu thĩinĩ ta mahuti. Nĩ tondũ rĩngĩ nĩ gũkoragwo na rũkũngũ rũnene mũno, rũkũngũ rũu rũgakĩhurutana mũno rũgoka na rũgakĩingĩra maitho, na ona rũingĩra maitho rũgakĩrehera andũ mathĩna ma maitho. Ndagĩtarĩ aratwĩra kĩgothi gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩko kĩu kĩa rũkũngũ rũrĩ na tũmĩthanga, na kuona gĩcigo gĩkĩ no kĩrĩ rũhuho rũingĩ nĩ rũtũmaga maitho ma aikari aingĩ kũniara maithori marĩa marutaga wĩra wa gũtheria ritho rĩrĩa mũndũ arabucia na gũcũngĩrĩra nginyagia maitho gũcenjia rangi na magatuĩka ma yellow kana rangi wa gĩtĩri. Na haha niho aratara mũingĩ atĩ thĩna ũyũ no ũng'ethanĩrwo naguo na njĩra ya kwĩrigĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araumagara na njĩra ya gwĩkĩra ngirathi cia maitho nĩyo mĩwani na ngũbia nĩguo kũgirĩrĩria mĩkiha ya maitho kumana na gũcunjĩkanga nĩ ũndũ wa riũa. Ndĩ nyũmba ndigua ndĩna thĩna ona ũrĩkũ, thĩna nĩ nyume riũa-inĩ kana thiĩ handũ hena harahurutana rũkũngũ. Ugacoka rĩngĩ gũkagĩa na riũa inene mũno, ũgakora ũtheri ũcio mũnene naguo nĩ ũra affect maitho. Kuonania thĩna wa maitho ũrĩa ũkirĩte gatagatĩ ka aikari a Longonot ũndũ ũmwe na matũra marĩa marigicĩirie hĩndĩ ĩrĩa kũraheanwo motungata ma tũhũ ma maitho ta maya maheanĩtwo nĩ thibitarĩ ũyũ nyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa maitho wa Lions. Aikari matiniaraga gũthiĩ kwamũkĩra motungata maya magĩtũtarĩria atĩ hakuhĩ o mũciĩ matũra-inĩ ma gũkũ gũtiagĩte mũndũ wĩna thĩna wa maitho, ũndũ ũrĩa wongagĩrĩra mũrigo ũngĩ wa kĩmbeca kũrĩ aikari gũkũ. Tuonire andũ 144 na more than half marĩ na thĩna wa dry eye syndrome. Angĩ makĩrĩ na mathĩna ta glaucoma, ĩyo nĩ gũkorwo na pressures nyingĩ maitho, no rĩu thĩna ũyũ wa dry eye syndrome nĩguo warĩ na andũ arĩa aingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Tũingĩre Embu kũrĩa aikari gĩcigo-inĩ kĩa Manyata kũrĩa Embu nĩ morotete maabitha borithi nĩ kwaga kĩharĩro makĩhũthĩra ngari yao barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ kũrĩa Meru marĩtie thutha wa ngari ĩyo gũcũngĩrĩria mũtino hwaĩ-inĩ wa ira, mũtino ũrĩa ũrathũkangirie ngari cia andũ kĩũmbe matararĩ na ũcuke na marĩ na marakara maingĩ. Aikari acio marenda kũmũria ngari ĩyo mwaki rĩu makĩenda maabitha acio kũigĩrĩrĩka na kũrũmĩrĩra watho ta ahũthĩri angĩ a barabara kuma kũrĩa Embu. Mwandĩki witũ Anthony Ndũiga arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũrarĩ na wagagu taũni rĩa Gakwego ũrĩvuvu wa mwĩingĩ ũrĩa ũgũrecetwo nĩ marakara ũkĩenda kũvivia ngari ya maabitha a borithi na ĩrĩa ĩrarĩ gatagatĩ ka ngari icio irakoretwo ciĩ mũtino ũrĩ wa barabara. Mbĩtagwo Dennis Mutugi nĩ mũkari wa Gakwego nĩ nyumĩrĩte kũna kũreria thĩna ithigithigi cia ngari ya borithi na personal gwĩtuĩka ngari ya borithi nĩ ĩrarĩ na mahĩtia yagĩra mũndũ ũcio wa personal kando nĩguo kĩnanja kũrete ithigithigi cia andũ twetererete thigari ciũke tũmenye nĩ kũthiate. Thagathaga ĩrahambĩrĩria vuvu wa ngari ya maabitha a borithi na ĩrĩa ya SPD ĩraringa ngari ĩmwe na rĩ na kũmĩthũkangia na gũkũvĩra maabitha a borithi kuonekana makĩenda gũkwata kũmanĩra gũkanyiria arĩa ngari yao ĩraringĩtwe. Mbĩtagwo Jemima Manjerũ nĩ aumĩte varĩa Mũtũndũrĩ by the way auma taũni nĩ athiĩte kũpik nĩ erĩte mũndũ ũcio anĩ roastere a piece of chicken, koguo nĩyo nĩ athiĩte kũpik ngĩnacoka ngĩkinya va no
nona ngari ya buri ni overtake nona togwere ya overtake. It was overtaking at a high speed aketie mata. Mimi nikashindwa nifanye nini? No kwa negwa pa ikanigonga pande hii. Hata mguu nasikia imetoka na hata sinjaangalia. Lakini hata yeye huyu naona angetoroka, ni vile mguu yake imetoboka hata yeye. Nienda tu tumenye nani yako na makosa na ngari itengeneze. Guku mwingi wa Gakwegori ukiyumiria na wingi na kuvingeria ngari ino ndikaye gutwika ni kura ni gutigira ati ariho ngari ciao iraringitwo none makinya ivoto ciao. Ngi reportera kuma etwariria Gakwegori sigori omuge kiameta bitagwo Anthony Ndwiga. Thinacara iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tukomane wona ciahanda thaa imwe rucini ruru. Ni ngatho ni guthii na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live. Andu aria thiku na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita Murata wa akore hari ore thikĩrĩria ngũhe oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na mũturi wa mũirũ. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukire SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini na irabatara ciringi 22 irekererio. Nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo nigunegerwo container. Nie ndeciragia ndagura container mathina makwa mothe ni mathira, nyone nginya mbeca cia gutwara nyina wa Mwangi Kamakicakaria nyama. Ndarikia gutuma mbeca o uguo ngiblockwo hau nie ndikariganirwo ni muthenya ucio, no reke nguire wona SMS teyo ta wiyurie kana nima kana ni ya maheni. Angikorwo SMS kana thimu ni irabatara umicokie na ihenya, kana link ona kana ni urorio pini kana kibande kana ni urero ni uhotanite na nduingirite kihitahitano-ini o giothe, wiyurie kana ni uhoro wa ma ona kana ni gukonwo urakonwo. Riboti namba yo kuri 333 ona kana kugerera My Safaricom ona kana M-Pesa app urifote mikora. Na Pepsi ino ehete wega fiu oturia nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we, kunywa airtime na Pepsi. Atĩnyue airtime. Eni Uguo nĩguo kũri. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258.
Riria magetha mari maingi murimi athiaga thoko akenete. Mbegu cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikuheaga magetha maingi ugatara faida makiria na kwa makiria ma miaka 85 tukoretwo tugiteithia arimi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro. Mũikari wa Nyeri na matura maria marigicĩirie shesheni hakuhe nawe Inoro FM rutukite ogwa kuja ni undu wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tucerere Nyeri Town Osman Al Building kurigania na Jambo Computers no uhure thimu 0612030845 kana 0722813840 walie na Morris Mwangi wa Ruigi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ekanitha wa Kimurikia Inoro ugata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimurikia Inoro irongo ria keri wifara we nyumba we mukawa-ini ona kana wiwira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia Inoro ni nagutangire gwigire gukwira twa irongo ria keri njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru ni honokete Jesu ni muhathani kwanyu kwerwo atia guikaire atia na mbura ni yurite na tumihuthire wega tutikamenywo na mutwe no rathimwo muno ni mwathani ni gutuhe kanya kangi ni kurikia turarikia mweri wa 10 Edwin ni mucene karibu sana John Gicoki wa Maston ndakuona asante sana tugitwara na wega ikinya gwa ikinya tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gweterera mwathani ona kwira mwathani aturirikane maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu Ngai ni mwega na ni wa kwihokwo na turamureka igeranio turamuhoera uhotani Ngai akorwo hamwe na inyua twarane na inyua ikare na inyua thianie na inyue amwe kiririkano kiega muhe ono hotani no shamba na mutikagie na guoya na mutigetigire na mutikamake riu kwagire o kwagira ona team president favored ni ndamuona murathimo ni mwathani rucini ruru rwa umuthi no tugithie na mbere tondu igeranio ni nyingi cia mutwire to icire kwa ni aruto to kiria uragio kiuria na wacokia wega ukaheo max muturire ona guo no kigeranio kingi na kiri maundu maingi kiri ona horo nginya wa gutua matua na maundu maria mundu akienda gwika ona ningi maundu maria mekuo na maria marathie na mbere na kaingi na kaingi andu ni magiaga nganja ni magiaga na uhoro wa gutithia na kugia na nganja na kurigwo mekurutia ku na mekurora na ku na meguthie na mbere atia na ni atene gukuhutiria ituge ithano cia gwithema nganja ituge ithano cia kuhota kurumia witikio waku ona guguteithia kurugama wega ciiraniro-ini cia Ngai na kumenya ni ugutoria na kumenya ni ugutobora na kumenya unajina uho arafu utamonjoka na mambo itakuwa sawa kabisa na gituge kia mbere gia kweheria nganja ni gituge tugwita the pillar of the word of God ni gituge gia kiugo kia Ngai ni kurugama na ciiraniro cia Ngai ni standing on the promises of God standing I am standing on the promises of God atina manatithero nego tora ndoire ijetereire ciiraniro cia Ngai murona mwari wa ithe witu kiugo kia Ngai gituraga na hinya ona tuinaga rĩmbo ga kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na twakĩhoka na twetĩkia mwathani twarũgama na kiugo kĩa Ngai nganja nĩ cieheraga
tarugo githoma thiini wa Mariko 11 muhari wa 23 mandiko maiga kumwira atiri nama mundu wothe okera kirima giki uroguka oikio iria-ini thiini na ndathangani andaraini guthangania ni kugia na nganja ni ku doubt ngoro-ini yake no etikia ati uguo kuga ni ugwikwo ni agekirwo o uguo ta imagine ni gwetikia kiu no kiraniro kiagete mundu uria wothe ugetikia na ndathanganie ona wetikia na ndugathanganie murutu wega kigerania etikia na ndugathanganie ndukae kugia na nganja undu ucio reka ndugathanganie undu ucio wirigereire ndugathanganie kiugo kia Ngai ni kiri hinya munene muno makiria na ni uhoro wa gwetikia umanaga na kuigua na ni kuigua kiugo kia Ngai otori ya Roma 10 muhari wa 17 yugite muru na mwaru wa ithe witu nganja inenehaga guthangania kuingihaga hindi iria twaga kurumirira kiugo kia Ngai kuthoma kaingi na kaingi kiugo kia Ngai kuhoya kaingi na kwaraniria na Mwathani ona ningi kuga ati Mwathani kiugo giaku kinjirite o no kiugo giaku kiugite o Mwathani ni ajirire ira thimo nyingi ni manatithero twarugama na kiugo kia Ngai Mwathani ni ari tuteithagia ni guthoma kiugo kia Ngai maita maingi eheria nganja na gwikirira kiugo kia Ngai ni haria twiragwo read your Bible uthomage maandiko na wenda kweheria nganja na gutura urugamite na ciiraniro cia Ngai muru na mwari wa ithe witu ni guthoma kiugo kia Ngai ni kurugama na kiugo kia Ngai ona kwira Mwathani ndukareke tweterere muno Mwathani ndukareke othe me mitambo-ini meterere muno hiuho mahingirie in Jesus name kana tiguo magieni oh yes ni ndiracoka na gituge gia keri ya guthengia nganja muturire-ini kubarikiwa nayo wehende dano na tawandigire ona ndana igwa kayo tanyendete nikuona wiroyo wanga indutaga tiyo irwa ni wendo kuri watu no kiugo kiugaga enyurihaga rumirira kiugo giaku kihinge babae rumirira kiugo giaku kihinge gitumi kianyende mona muthenyonge nikumenya sewe ndukandiga ugitira mothe niwanogio nenie ningenda gutura na gatha kamwe ningenda gutura na gatha kamwe rathimo nginya wike makana mairathimo weterera nonguthie na mbere na gugutungata no ari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno gitumi kianyende mona muthenyonge nikumenya sewe ndukandiga ungitira mothe niwanogio nenie ningenda gutura
tũgaturana gathaka mwe ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Yohana rua ũthengerie gĩconoko ũkanarua ũngirie maithori ndakarĩria mũtũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Baba ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Yohana rua ũthengerie gĩconoko ũkanarua ũngirie maithori Baba ndakarĩria mũtũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere thakariria mũtũrĩre ndũkareke njeterere mũno Mwathani haya niĩ ndigweterera mũno Mwathani tondũ ndĩrakwĩhoka na ndagwĩtĩkia nĩ ũgũka na twerwo tũngĩeheria nganja tweherie mathangania maũndũ maitũ na mũtũrĩre witũ nĩ ũkwagĩrĩra kana tiguo Joseph Mũthoga wa Kĩamathaina mũndũ ũgwĩtwo James Wainaina wa Munyaka Eldoret thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani atija Dan wa Utawara thengio mũno makĩria na Shiga Bizie Bethero Church wa Ibroko 10 koiga wĩ mũrathime mũno makĩria ona kanyiki wa 100 timakajira pole sana kũrĩ family ya the late Kamau Kĩng'ong'o Jessica Wairimu Charity Maina nĩ ndĩrona nĩ amwe arĩa me kũrĩa kwa Facebook na me live kũrĩa kwa YouTube God bless you and do you good na mwĩke maũndũ mega na Samuel Maina Mataiga nĩ ndamuona tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na Fred Kinyozi kwao nĩ kuru na Evangelist Bogu wa Kiserian na asante sana ona mũtungatĩri Donu wa kũrĩa na geithia Kristo yana arĩa othe anatungata ACK Mairunya Parish yone home parish yake ACK Christ the King Nyahururu ACK Shamata Parish ACK Javine Parish ACK Kaibaga Parish na ACK Kinamba Parish kũrĩa rĩu arĩ na geithia Lord Bishop Sam Gashathi na family ya Gradual na kids asante sana God bless you mũtungatĩri Donu na joni gũtũhunjĩria ikĩhanda thaa 2:30 karibu tena sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩterera Mwathani na tũthiĩte ũguo na mbere gũrikania kũrĩa kwa Jipange na View sasa maũndũ nĩ mega mũno wĩna kanya gagũkorwo ũkĩrorera ibindi mwaki thenema mwaki telenovela na rũthiomi rwaku na no ũhotane mbia kũgerera kũrĩa kwa Jipange na View sasa ngiri 50 o muthenya ngiri 500 na kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ milioni 2 ũgũsubscribe kwa View sasa o rĩu kũgerera paybill number 72477 namba yaku ya thimũ nĩ account namba yaku wĩkĩra ciringi 50 wĩrorere content yoyo point 60 ora subscribe maita maingĩ noguo mĩaka yaku ya kũhotana ĩrongerereka na Jipange na View sasa nĩ tukienega telefoni BCLB license number 0000276 Shesheni hakuhĩ na gĩtugĩ gĩa kerĩ gĩa kweheria nganja mũtũrĩre-inĩ nĩ mahoya nĩ kwaranĩria na Ngai o mũthenya nĩ gũthaitha Ngai o mũthenya nĩ kwĩraga Ngai o mũthenya nĩ kũririkana gota ũrĩa Paulo andĩkĩire Filipi thĩinĩ wa Filipi nyamũhari wa 6 atĩ ndũgetangage nĩ ũndũ ũrĩkũ ona ũrĩkũ no maũndũ-inĩ marĩ mothe hoyaga Ngai ũkĩmũcokagĩria ngatho ũkĩmũthaithaga ona ningĩ kũmũmenyithia mabataro maku kũhoya tondũ tu hoyaga arĩ Mwathani hoyaga arĩ Mwathani ona hoyai titherũ nĩ maũndũ-inĩ macio mothe ũhoro wa kũhoya nĩ gũkorwo rĩu ũkĩanĩria na Ngai hakwa haha nĩ gwĩta Ngai nĩ gũkorwo ho kwa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku wa mwĩta mũno makĩria warehera Mwathani nganja iria ciothe wĩnacio warehera Mwathani mabataro marĩa mothe wĩnamo wamũrehera maũndũ marĩa magũthĩnĩtie Ngai agakũhe thayũ ũcio ũkeheria nganja thayũ ũcio ũkeheria guoya thayũ ũcio ũgakũninĩra nganja biũ mũno makĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndoka gũkwĩra rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ garũrĩra nganja na ũcitue mahoya horia Ngai akũhe ũgĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na gĩthũngũ nĩ gũkwĩra ciugo ici ask God for wisdom and assurance
instead of reasoning alone. Ate urie Ngai akuhe ugi ona gugwikira hinya handu hawe gwicuranagia na kugia nganja wi wika. Ita mwathani murikanire umwire uria ukwenda riu tutiraga niki kumwariria Ngai maturikanire nake na twarikanira na mwathani ni kweheraga nganja ni twagaga nganja ni tutiganaga na nganja ni tweheragira nganja twahoya mwathani kuhoya mwathani ni kwaraniria na Ngai na twaraniria na Ngai nganja igathira tondu tituhu kana tiguo njeru thiga guturagia andu gathaitha Ngai ni kanitha wake murinjitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani kubarikiwa nayo nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu getana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu getana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo no mwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo no mwe wa gutukirira ukagacira ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu getana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai mara wanaotanira nisinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai wari nyingi wanahonia nisinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai iro nyingi wanagiria nisinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai irathimo undathimite nicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu getana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya akurehe bata wakwa kuriwe ni tondu iguru ni kuri Ngai uiguaga mahoya iguru ni kuri Ngai wonaga andu ake na kamarumbuya arokurathima thengio njeru wa thiga Samuel Maina Mataiga thengio wa Utaring ona Ruja wa Nyamona Githua Juja Farm asanti sana ni wega kuhoyaga Ngai guthaithaga Ngai kurikanagira nake na kumwiraga uria kwenda ni tondu ni ahingagia ni igua mahoya maitu ni atukinyanagiria wega wake maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona ni ndona mundu gwitwo Kimotho wa Gicuki ugeithanie kuria PCA Muthu wa Church Uthiru Parish. God bless you and do you good in okigaithie family muno makiria
tugitwarana wega tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani. Ona Pastor George Gashanja Gathai wa Saint Worship Assembly kuria Joska Town thegio Michael Jogu wa Kivirigwe ni ndakuona, asanti sana. Tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwira mwathani aturirikane na tuiguire tha. Ona no akigara kiganda ndamuona baba Dogo Samueli Methuki harana shosho wa eri wa former moderator wa ICCNS Guka John Masharia na wairimu wake ameishishe kangi, asanti sana. Na tugithi na mbere na kwira mwathani ni manatitheru ni agireire ni manatitheru ni wa kwihokwo. Tugithi na mbere tukirikagiriria mweri uyu wa 10 na Bob Mweje nawe na muheshi Jeremia Themedwe keye movaya ugeithike muno na ugeithaniria kuria Kayore Central na no turagithi na mbere guririkanie kuria wera ukuona uigiririki no vashiri munene muno wigo ni makuruboetie na toguo ningi ndereva ni athomithie mena uigiririku na ni maraheana cashback kuri customer othe na kuigira na app ino ya wigo guthi hari ha Play Store kana App Store ume download kana ona ningi wandike SMS kiugo wigo kuri 20425 na nikio ithuothe turoiga wigo let's go Inoro shesheni hakuhe nawe. Gituge gya gatatu gya kweheria nganja muturire-ini ni gituge kana ni the pillar of trust. Ni gituge gya kwihoka mwathani na ne kuririkana wihokeku wa Ngai. Remember the faithfulness of God. Ririkana uria Ngai anakorwo mwihokeku muturire-ini waku. Ririkana ona maria Ngai anagwikira. Ririkana ona kuria Ngai anakuruta. Ririkana Ngai ni mwihokeku. Ririkana ate na manatitheru uture ta thimo ithatu muhari wa ithano ate na ma ihokage Jehova na ngoro yaku yothe utigaye gwitirania na mbugwiro yaku mwene na kwihoka mundu ona mundu ngetua kumwihoka korwo ni mundu ni uririkana hau kavere anakorwo mwihokeku hau kavere anakorwo mundu mwega anakorwo mundu ona oikagia ciiraniro na wihokeku na kwihoka Ngai ni kuririkana maria Ngai aneka hau kavere na maria kite na maria gwika na ni atiriri nganja ithiraga na ikahuka twekirira uhoro wegie Ngai uria na twekira hau kavere Ngai uria no kana gatoromboia. Ririkana Samueli ndira makinyire gatagati ka Mishipa na Sen makihanda igari uteithio na makirite Ebenezer kiwa gwato muthi o Jehova no atuteithĩtie. This far the Lord has been Ebenezer, this far the Lord has been faithful. Ngai ni akoretwo ari mwihokeku ona rucini rwa umuthi. Eheria nganja ciothe. Ririkana ko ni kigeranio reka. Ririkana wanahituka hau kavere. Ririkana wananyita subject ono kahituka wega kigeranio. Koguo Ngai anakorwo muhokeku ona riu mwihoke. Kana ni undu uriku kana ni kurwara. Ririkana wanarwa hau kavere Ngai agakorwo muhokeku wa kuhonia. Even now ona riu Ngai no egukuhonia muru na mwari wa ithe witu. Na ni atiriri ona no ikare thi wandike nigetha weherie nganja ukandika mwaka uyu no uyu muthenya toyu Ngai akinjikira no Ngai aikorwo ari mwihokeku akinjokeria ihwa riri Ngai akihotanira akinduhirira muru na mwari wa ithe witu ni testifying about the faithfulness of God and it will strengthen your belief. Ati waria na waubura na wainohoro wa wihokeku wa Ngai witikio waku ni ukuruma wihokeku waku no nyonaga ugicera iguru riakwa na mathina moka rugendo-ini ni utumaga andere iguru riamo na hatiri undu ungi gatagati-ini ka maundu mothe ni kumirira kwa Ngai kana tiguo Ngethe Steve? Oh yes, ndaimereire gwaku na wikia request cia mahoya ni tukuhairwo ngori ringi. Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite. Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ. Gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũirie ũkombo-inĩ mũingĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate. Ngĩkuhĩrĩria
matuma kwa magekuigua na ngiguithika ni wagereire ngoro eno rita ria mbere we wahembirie na moko no ni ndare geire githuri-ini giaku nigenaga ni uria ndoimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyonganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ gai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na thara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wetekerire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndahurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matihangio nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga thengio Ng'ethe Steve nĩ kũririkana wĩhokeku na ciĩko cia Ngai thengio cũcũ wa rũhiũ wĩ kũrĩa Boston, United States of America. Joseph Dego all the way from Seattle, USA. Ona toguo ningĩ Francis Gige wĩ kũrĩa California, ona mine wa Kĩbunjarĩ kũrĩa California. Asanti sana Regina wa Rũgũrũ, asanti sana ona Millicent Mushiri ũroiga amen. Tũrĩ rĩu gĩtugĩ gĩa kana gĩa kweheria nganja mũtũrĩre-inĩ na gĩtugĩ gĩa kana gĩtagwo the pillar of fellowship na nĩ ũhoro wĩgiĩ surrounding yourself with faith builders. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gĩtugĩ kĩa ngwatanĩro gwĩthiũrũrũkĩria na kũgĩa na andũ mũrĩ gwatanagĩra arĩa marĩkwĩra hatirathiĩ wega arĩa mũrĩhoyaga hamwe arĩa mũrĩũmanagĩrĩria hamwe ũmana agĩrĩriai irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana ta ũgĩthoma thĩinĩ wa thimo ya 27 mũhari wa 17 kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ na noguo mũndũ na mũratawe mohĩganagia gĩthithi. Nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na andũ mũrekĩrana mũratũrana ndũgĩra mũrerana na ona nĩ ũhoro wa gũthiaga nginya hĩndĩ ya kwĩna Bible study mũgathoma hamwe mũkahoya hamwe kũgĩa nginya na prayer partners. Ona to ũguo ningĩ
ugethema itindo ciaria tendire ciandikitwo thaburi hemwe kuria andu magomanaga kundu gwa kurehera andu kugia na nganja muno makiria ona kundu kuria ungithie witikio waku uthire no huke muruna mwari wa ithe witu ni wega gukorwo wina gituge kia ngwataniro fellowship ngwataniro ama hatari itheru itu na avi na to mwa Jesu ibera ni kugwateria ngoro iyo ireruo na kwirigirira hatari itheru ni muoyo wetirwo riria wetirwo ugathia ngwataniro ugathiaga mwaki ugathiaga mahoya ugathiaga fellowship ugathiaga jumuiya murata hoyagira nani ekuhoyagire kana tiguo Esther Hada Sakaraja natigia gituge kimwe Shure tabura twanyitana twe hamwe turetagwo arathime ngaya ture hamwe na itwe nathimo shure tabura murata hoyagira nani kuhoyagire ucio niguo wendo watware amarindo murata hoyagira nani kuhoyagire ucio niguo wendo mushie dhahabu jega gwere igeragio mwakine narire ndakuhitiria urokijokia na mushie dhahabu jega gwere igeragio mwakine
Murata hoyagira nani nguhoyagire ni horo wigie gitugi kia ngwataniro tukeheria nganja ukahoya Ngai aririkane ng'ania nani ng'ania rawang'ania riu maundu magoka memega muno makiria murata hoyagira nani nguhoyagire kana tiguo Ruse Njiro na MC Chapo akuria kigumo na Chosen Baren Joseph. Asante sana ona Ruse Waburi wa 119 General Shop. Asante sana na maundu magire kwagira o muno makiria tugithi na mbere na kumurikirwo njitagwo Vuona wa Inoro ndungata ya Ngai muturu ha muiro na ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie na akamenyerera na akangitira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na uhoro ugakinya hau na gukagira o kwagira o muno makiria na riu hatiri undu ungi ni tondu ng'ang'a wa Njoroge thutha waira ukiamukira madora ararokete airport tenetu rĩu ningĩ rĩu thaici rĩu thutha ũkĩamũkĩra madora rĩu ũmũthĩ acoka aririkana no mũhaka etha ingĩ na nĩ atĩ ithaa rĩkĩhanda ithaa rĩkĩhanda mamwe ma marĩa ng'ang'a wa Njoroge atũharĩirie nĩ atĩ ndawa cia kũrebia cia mũigana wa bilioni 8.2 kũhithũkio iria-inĩ rĩa Indian Mombasa. Ahujia kuorota ateti arĩa marahujio thũ wa kĩndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka Kenya na President Trump gũkinya bũrũri-inĩ wa Malaysia gũtongoria mĩario ya kũnina ndũgamano ya mĩhaka macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na ng'ang'a of Njoroge macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Muciĩ wa Tuginotana eni na nĩ Inoro FM ũyũ naguo nĩ muciĩ wa Tuginotana na no tũrathiĩ na mbere wega tũgatwarana wega tũkehoka mwathani tũgetĩkia mwathani tũkamweterera tũkamwĩrĩgĩrĩra gũkũ kwa Inoro njĩtagwo Vuona wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na rĩu tũraingĩra gĩtugĩ gĩa gatano na kĩa mũthia. Wenda kweheria nganja biũ mũtũrĩre-inĩ, wenda kweheria nganja nginya we ũreka kĩgeranio na arĩa angĩ othe harĩa hothe ũrĩ nĩ harĩ na gĩtugĩ gĩtagwo the pillar of obedience. Nĩ acting on what you believe, nĩ gwathĩka, nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa merĩtwo maya na maya meke ikamaya maya na maya ikaromekete nĩ mekwo ikamaya na maya na nĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩa twĩragwo atĩrĩrĩ wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuo. Ũgĩthoma Jakubu 2:17 nĩ ũkora ndeto ĩyo. Rĩu wekĩrĩra kiugo kĩa Ngai, wathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, nganja ciothe ikehera mũtũrĩre-inĩ waku, nganja ciothe ona mũcu wothe ona maũndũ mothe marĩa magiragio thiĩ na mbere na ũtoranie na marĩa matũmaga wone ta ũtegũtorania magathira ugatorania. Nĩ ũhoro wa gwathĩka, nĩ kumagara, nĩ gwathĩka. Gwathĩka nĩ igai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ gwathĩka ona hĩndĩ ĩrĩa ũtarona maciaro ma ũrĩa ũrenda rĩ we athĩka tu, athĩka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Thikĩrĩria inyuothe mwĩtĩtwo nĩ Jesu mĩnyamaro ĩrĩa mũgũtũnga nĩ gũkirĩrĩria kwanyu gũgatũma mũkae thũmbĩ othamaki. Nĩ gwathĩka ona gũikairie ũrĩa gũikarĩte, ona gũikairie ũrĩa gũikarĩte nĩ gwathĩka tu, nĩ gwathĩkĩra Ngai, nĩ gwathĩka ũrĩa Ngai aroiga, ona nĩ gũkindĩria kwa Ngai na njĩra nguhĩ, nĩ kũrĩa mũri kwa Ngai, nĩ kukura mzizi kwa Mungu, eating root at Jesus feet, nĩ kũrĩa mũri biũ. Rĩu warĩa mũri biũ na wathĩka maũndũ makagĩra. Father Mbuyu haha na nĩ atĩ nĩ egũtũringithĩria rũrũ rwĩtagwo kindĩria kwa Ngai. Wenda kweheria nganja athĩka mũrũ na mwarĩ rũrũ ringithĩtio na kĩrege Aworan ũyũ kana tiguo Stephen Muthoi na Riverside Park ona Samuel Maina na Magi Wambo weterera gwĩthĩna mũingĩ ona maturo maingĩ weterero tegũthethũka kwaria matwa ũguo no mandĩko maroiga wega weterere ũrathimwo mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo
makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimirwo mere nĩtwagĩcitwarire Ngai witũ nĩokire mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimirwo Abineri angĩamenyete wega Joabu ti mũrata angĩamũhĩmbĩirie na wendo tondũ no oragĩirwo reke nyinũke ngarĩe mũciĩ ndikwenda gũkua narua ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano andũ no kũninana mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimirwo gũthwakirie mũthuri wake ndaigana gũkua ngoro etereirie atĩ gũthethũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no maandĩko maroiga wega oma nĩũkagacĩra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimirwo mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimirwo mere marie mũriku wa Ngai no kuo twarathimirwo mere makindĩrie kũu kwa Ngai. Thank you Father Mbuyu na rwĩmbo rwega mũno mũno rwĩtagwo mere makindĩrie kwa Ngai. Ndona mũtungatĩri Dondo wa andũ wa mũruka wa na kanitha wothe wa Apostolic kũrĩa agũgwĩtwo Kĩranga Kandara marathimo mũno gĩthi na mbere gũikia request cia mahoya na arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube. May God bless you na mwĩke maũndũ mega. Ona voma kanzoro gwĩtwo Kĩnyanjui aranjĩra mothe marakũngũĩra mĩaka 10 ya ũini wa PN Njoroge kũrĩa Full Gospel Churches of Kenya Tatu West kũrĩa Rũtũrũ na mũkĩrathimwo nĩ Mwathani. Rachel Njenga thank you mũno. Ndona kazi ni wa Olivia Kevas wĩtagwo nyina wa Wangari kana mĩrĩ wa mĩe kũrĩa Naivasha Nyondia na gĩe na Sunday Njega na ndathime mũno makĩria. Ithaka Chiama wa boda boda thank you mũno makĩria. Ona Charles Maje thank you mũno makĩria. Asante sana ona Wajeri wa DK na geithie kama wana Musako ya Murang'a na wĩra mwega conductor mwĩhokeku. Asante sana. Na to uguo ningĩ ona Dr. Skora K asante sana urathimwo nĩ Mwathani. Ona ndona mũndũ gwĩtwo brother John Masharia Mugambi na ũngeithanĩria kũrĩa IPCA Kĩandege kũrĩa kwa-inĩ wa Kĩandege. Ona John Corona nĩ ndakĩmuona na family ya mwarimu Mary Jerry Kariuki akaurũkio Jumatatu itũra rĩa Githa 5:2 pore sana. Ona kwĩja jambe gĩtagwo Gacũĩ nĩ wa gũkũ kwa Royal Media rajire mitambo ina mwanire pore kuri family ya Wakori nĩ gũtigwo maitwo Esther wa Boy wa Ng'ang'a kana nyina wa Njirũ wa Kori akũrĩa Comoga kũyũnia gathi kwa Wednesday next week. Pore sana kuri family iyo. Tuthiĩte wega na mbere tugatwara no wega na njĩra nguhĩ kweheria nganja rĩ mũtũrĩre-inĩ rĩ
honia meciria maku na kiugo kia Ngai ariria Ngai na njira ya mahoya undu wa keri undu wa gatatu gitura no githie na mbere wihoke Ngai na wihokeku wake undu wa kana ni uhoro wigie guikaraga ngwataniria mukurania nginya kiroho na kuhoyanagira na wa gatano ni guikaraga na guturaga wewe na we mwathiki kana tora we mwihokeku nginya mwisho na by the way kuririkania tondu thiguku ni kwiririe review travel magwiciritie wega muno makiria by the way ta mahurire thimu kwera 0703 254 kana mandikire WhatsApp ile 0703 254 maguvagire maundu we othio holiday maundu maku magire DJ Maki George Musapere in the Mikisi in the Inoro's finest, DJ Maki George Musapere. Kwa Jehova kwari amwe nao makigirira thucia kuguru magicieja gucieja makieja gucieja yoritie thuire matahotanite mutikagenda mundu gagwiti oh yes imeheje musiheje musiunage musiheje kevio ni manatithero maundu magire kwagira tugithie na mbere asanti sana Virginia Mugo guku no kugoca guku no kwambararia watheru guku no kuheria ngajana ni tukuhoya twarugairwo ngoriri ngina tuguthoma Siraki na mutungatiri muthuyu kigeithike muno makiria no kanjira members othe nayo Daza Karuthi Parish all the best magiciana parish ijeru na congratulations Reverend Redia Kahiga ni wira mwega asanti sana tugithiete wega Sharwanya Rivo thengio muno na ria giothe me mitambo-ini God bless you and do you good na nganga wa Njoroge in the house. Oh yes Reverend, karibu sana ndire na urwe ona ndire na uru neguo kumaririkana neguo ndina thayo mwingi muno ni hamwe na family yakwa amen no horo cio kiri mwega neguo ni ugeithitio muno neguo ndiracera matura hindi ndirakire rutha naguo the ndathi andu makanjira geithia Reverend na uhoro ucio ukiri mwega muno wambe wamukire ciitha wa gitau mukulima ndaciamukira turae nake hando ira guku Nyairobi ni arajitite na ndirae na mihango egi twatinda kuu turite baru cia thenge muno kou na uhoro ucio urakire mwega na nerokite na timu nene muno kuma kuria mwena wa Murungaru othe marathimwo matongoretio ni atungatire itwa kanitha wa IC kuria Murungaru asante ni sana na ningire ndakiona ithe wa Gaceri gitao wa ori magogo nake no anjira ngugeithie ndageithika na wamukire cia first mayor ithe wa Chege ndaciamukira
nĩ mararĩ na msiba kũrĩa mũciĩ gwitũ Oli Magogo Mwangaza na andũ arĩa othe marakĩmanyitĩrĩire mamũkĩre ngatho ciake hĩndĩ ya mathiko ma maitũ wao maitũ Dorcas wa Ngũi wa Chege na rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega rĩu rĩ atikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ ndagĩũka reke njarĩrie bũrũri-inĩ thaa ĩmwe rũcinĩ. Asante. Amenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro rũcinĩ. Dawa cia kũrebia cia mũigana wa ciringi birioni 8.2 kũhithũkio iria-inĩ rĩa India nĩ kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ. Ahunjia kuorota ateti arĩa maratheremia ũthũ wa kĩndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka Kenya na President Trump arĩ gũkinya bũrũri-inĩ wa Malaysia gũtongoria mĩario ya kũnina ndũgamo ya mĩhaka. The street value of the consignment is estimated to be cash shillings 8.2 billion, equivalent to $63 million. Nywaruto mutikeriririe kuya kigeranio. Be fair to yourself or produce grade yagirire. Tuhi last time tuheania form 60 nauma nikiona ari ngira nginya ngira karanga design to not kwenda ni kuona andu itu tutiramatithia kwagirire. Ni tondu ringi ni gukoragwo na rukunguru nene muno, rukunguru rwakihurutana muno rugokona rugakingira maitho na ona roingira maitho rugakirehera andu mathina ma maitho. Then turacoka tukera andu tondu riu ni tukinyite hingo ya digital kana technology ati no uthi gwi poto ya RSK ya Law Society of Kenya ukathio karora tari ukathio karora ngigi shoya ukamurora kana ni active kana ti active. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Honge cia ũgitĩri kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ nĩ cihithũkĩtie ndawa cia kũrebia mũthemba wa methamphetamines cia mũigana wa ciringi birioni 8.2. Ndawa icio iranyitirwo iria-inĩ rĩa India nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ cirĩ ngwatanĩro na mbũtũ cia gũtuĩria DCI na rũhonge rwa Nakada. Ũhoro makĩria ugĩte mbirarũ icio cironire meri ĩyo ĩrĩa ĩrakuĩte ndawa icio ĩrĩ kilomita 630 ithũĩro rĩa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa, na ekwĩrwo atandatũ arĩa nĩ raia a bũrũri wa Iran arĩa mararĩ thĩinĩ wa meri ĩno nĩ maikĩtie ngono magĩtanywo gwakinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Kuma kũrĩa mwena wa Mombasa mwandĩki witũ Francis Madi agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Nakada hamwe na mbirarũ cia maĩ-inĩ nĩ maikĩtie ngono ndawa cia kũrebia mũthemba wa methamphetamines cia mũigana wa ciringi birioni 8.2. Ũyũ nĩ Brigadier Sankale Kiswa ũrĩa nĩ mũnini wa kamanda wa rũhonge rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ. Kenya Navy was able to intercept this suspicious vessel about 630 kilometers east of Mombasa, and we have been able to conduct this operation seamlessly and were able to arrest it and escort it here to the port of Mombasa. Ndawa ici iria inyitĩtwo iria-inĩ rĩo hĩndĩ cionekete thutha wa mbirarũ cia maĩ-inĩ kuona meri ĩrĩa ĩracikuĩte ĩrĩ kilomita 630 ithũĩro-inĩ rĩa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa. Ũyũ nĩ Mohamed Amin, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa DCI gũkũ bũrũri-inĩ. We were able to discover 769 packages of crystalline substance that was weighing approximately 1,024 and 253 kilograms of what came out to be methamphetamine. The street value of the consignment is estimated to be cash shillings 8.2 billion, equivalent to $63 million. Kaida-inĩ kau ekoirwo atandatũ arĩa nĩ raia a bũrũri wa Iran
Sudan nĩ maikĩtio ngono gũkũ thuthuria ũgĩthiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ meri ĩno ĩrĩa ĩrakuĩte ngũnia 769 cia ndawa ici. It may be too early for me to say that the destination was point A or B. It is still under investigation, but certainly it was destined anywhere in this region. And in terms of the source, like I said, the vessel was stateless. It had no flag, but on board were 6 Iranian nationals. Amin akiuga nĩ megũkorwo magĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa ndawa ici. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũkiuma Mombatha tũingĩre gũkũ Nairobi kũrĩa Kenya nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie mũthingi wa ũrũmwe na thayũ bũrũri-inĩ rĩtana rĩa atongoria a kĩndini magĩcakaya kwĩhĩrĩria kwa mũtugo wa ateti gũtuhoka mĩario ĩngĩamũrania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira. Atungatĩri aya mendekithĩte ikĩro cia ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ kũnyihanyihio nĩguo kuhe mweke tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkinyanĩrio nĩ mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Sam Njuguna nake ũratambũrũkia ici. Ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ wonekanĩte gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ. Ũteti ũyũ ũkĩonekana kwahũrania a Kenya makĩria na itarũ iria maumĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndeto ĩcũngĩrĩirie atongoria a kĩndini gũthingata ateti kunĩra tũnua twa ithigĩ. Ũyũ arĩ nĩ mũthikabu Paul Mwaura wa kanitha wa Shalom Mountain mwena wa Moro na Ikuru. Akenya na atongoria aitũ harĩa hothe marũma ndemere bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtina bũrũri ũngĩ wa gũthiĩ. Rĩrĩa tũkwaria twarie mĩario ĩna thayũ, twarie mĩario ĩtangĩcongera ngũĩ, twarie mĩario ĩtangĩtũma bũrũri ũyũ ũtonye mwaki-inĩ, twarie ciugo cironania ngwatanĩro ĩmwe na wendo ũmwe. Uge wa mũthikabu ũyũ ũkĩamũkĩrwo nĩ mũthikabu mũru na wenda Ndagĩtarĩ Josephat Njoroge wa makanitha ma Jubilee Christian Restoration Churches, akiuga wagi wa kĩharĩro kĩa rũrĩmĩ makĩria gatagatĩ-inĩ ka ateti oro hamwe na mũingĩ nĩ ndeto ngirikia bũrũri mũtondo-inĩ wa ngũĩ. Rĩrĩa maraikanĩria ciugo ũyũ agaikia gĩkĩ ũyũ agaikia gĩkĩ nĩ bũrũri witũ tũrenina. Korwo twahota gũtũmĩra kanua gaitũ tarĩ yo mũtĩ wa thayũ kana thimbo ya thayũ nĩguo ta mũtungatĩri ingĩhoya mũndũ wothe handũ hothe magerie gũcokanĩrĩria bũrũri. Kũringana na mũthikabu Davis Gatua ũrĩa ningĩ no mũtaarani wa mĩrimũ ya meciria, ikinya rĩa ateti gũthiĩ na mbere na kũmenyithania Kenya na mĩthingi ya gĩkabira no rĩcũngĩrĩrie rũthũro gatagatĩ-inĩ ka Kenya o ene, ũndũ ũrĩa ũngĩcambicũra ũrũmwe na thayũ wa bũrũri. Nĩ ingĩhoya wanasiasa aitũ othe magĩe na gũkiranĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũpungufu, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo igana kwa igana perfect. Reke andũ aitũ makiranĩrĩrie. Hunjiai thayũ mahinda maya twerekeire gĩthurano 2027. Hunjiai ũrũmwe, hunjiai wendo na hunjiai gũkiranĩrĩria. Gũkĩrĩ ũguo atungatĩri aya makĩenda a Kenya othe gũikarania gũtarĩ na rũthũro orona kana mũthutũkanio orona kana nyamũkano oro ciothe. Tuonanie wendo igũrũ ya bũrũri ũyũ, nĩ to bũrũri tũkũwaka na njĩra ya wendo na kwĩrutanĩria na kuonania ngwatanĩro ĩmwe, no bũrũri tũtingĩhota kũwaka na irumi na njino rũmena. Twamũthaitha kiranĩrĩriai, hunjiai wendo, hunjiai ũrũmwe nĩgetha bũrũri witũ o mũndũ aigue ena thayũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. NEC has installed an additional 25 containers in various sub-counties engaging in any form of malpractice. No tũrathiĩ na mbere na kũria thirikari mwaka ũyũ mwerũ ũroka ĩtue JS school citũ independent ciĩrũgamĩrĩre. Ndĩgereire kũrĩkia cukuru mwaka ũyũ ũngĩ na tũrĩ arakaru mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo arutani aitũ nĩ magomete, nĩ mbeca matarĩ mararĩhwo, turenda marĩhwo tucoke cukuru. Sai wanafunzi wanafanya mitihani, tungependa tu pesa irudishiwe, hakuna mambo ya kuongea tena, pesa iende kwa mashule, ndio maneno itoshe. Matige gwĩtigĩra tondũ igeranio gũtirĩ hingo ciukaga atĩ special, igeranio no teithia marekaga. Right, tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari nĩ ikinyĩrĩirie wĩheani wayo harĩ kwamũkĩra arutwo ngirĩndi ya 10 kana senior school Januari ya mwaka ũkĩte. Minister wa gĩthomo Julius Migoso Ogamba oigĩte makahũthĩra mũtambo wa kĩrĩu wa AI gũteithĩrĩria arutwo ngirĩndi ya 9 gũcagũra mathukuru ma senior school, na thirikari yugĩte hĩmbĩria mũtambo ũcio wa AI nĩguo gũtũgĩria waragania mĩhang'o-inĩ ya kuoya arutwo na gũthengia wara ũrĩa ũkukagio nĩ arutani amwe. Mũbango ũyũ ũhĩmbĩirio oro rĩrĩa arutwo a ngirĩndi
grade ya kenda makambĩrĩria kĩgeranio kĩao gĩa KJSEA mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ kuma kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao matiganĩte ndeto-inĩ ĩgiĩ ũrĩa arutwo arĩa maraikarĩra kĩgeranio kĩa grade ya kenda megũkorwo makĩingĩra kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 kana senior school mwaka ũkĩte. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie meharĩrĩria mothe na oho ĩkaharĩria arutwo a kĩrathi kĩa grade ya kenda na arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa gĩbũrũri gĩa KJSEA. Ningependa na naomba muache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared na ile grade mtoto atapata ndio yake. Thirikari yugĩte ĩkũhũthĩra mũtambo wa kĩrĩu wa AI mĩhang'o-inĩ ya gũtũma arutwo mathukuru-inĩ ma senior school. Mũbango ũrĩa yugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra arutwo matinatũmwo mathukuru-inĩ na kĩmenyano hamwe na kũnyihia ciĩko cia ungumania hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtwo nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ mũtambo wa AI. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ megiĩ mũtambo ũyũ Winnie Karano akiuga thirikari yahĩmbĩria mũtambo wa AI nĩ kwagĩrithia gĩthomo na njĩra nene. So I think there is an opportunity to think around how do we turn this into actual policy where we're able to capacitate teachers, ensure that we have a curriculum, embed AI into the curriculum, but also ensure that we're building the right level of capacity in our educational institutions. Mwena-inĩ wao athathauri a gĩthomo maugĩte thirikari nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩega kũhũthĩra mũtambo wa AI na technology sector-inĩ ya gĩthomo. Makiuga ũhũthĩri wa AI nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũrũnga gĩthomo bũrũri-inĩ. Ĩndĩ makiuga ũhũthĩri wa mũtambo ũyũ nĩ ũbatiĩ kũramatwo nĩguo ũhũthĩke na njĩra ĩrĩa ibatiĩ. We are putting in place measures to ensure that despite the advantages which this particular artificial intelligence brings, there are also safeguard measures which will ensure also that cheating is not perpetuated by our students. Rĩu arutwo a kĩrathi kĩa grade ya kenda makĩanjia kĩgeranio kĩao gĩa KJSEA mũthenya wa rũciũ. Aciari maugĩte marĩ na mwĩhoko thirikari nĩ kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mĩeke ya gũkaingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary mwaka-inĩ ũkĩte gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũingĩre gũkũ Nairobi kũrĩa thutha wa gwĩterera kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ thirikari ya Governor Johnson Sakaja nĩ yambĩkĩte mĩhango ya kũheana fomu cia basarĩ kũrĩ arutwo. Nĩ mũbango ũtongoretio nĩ aciari arĩa ciana ciao irarĩ ũgwati-inĩ wa gũtiganĩria gĩthomo kumana na wagi wa kĩgĩna kĩu gĩa thirikari. Na ajumbe mbunge-inĩ ya gũkũ Nairobi marakoretwo magĩtetia Governor Sakaja ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa merĩga gũtũma mende kũmũhagũra na MCA wa ward ya Gĩthũrai Mwangi wa Waithĩra na ũrĩa wĩrĩga kũruta mũkana wa gũtiga wĩra akĩgathĩrĩria mũbango ũcio akiuga arutwo rĩu nĩ mekũgunĩka. Njathane Kamau nake nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Wagi wa kũheana basarĩ kũrĩ arutwo gũkũ Nairobi kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ kĩarĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩa arũgamĩrĩri a wadi makĩria ma 80 gwĩkĩra irore cia kũhagũra Sakaja kuma gĩturwa-inĩ gĩake. No thutha wa mũgathe Ruto hamwe na ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũingĩra gatagatĩ na kũhonokia Sakaja kũrĩa aheirwo thikũ 60 akorwo ahingĩtie mathĩna marĩa arũgamĩrĩri a wadi maugĩte nĩmo makoretwo makĩmarakaria. Na mbere ya thikũ icio cithirĩte kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri 11 mwaka ũyũ rĩu aciari mamũkĩrĩte fomu cia kwĩhũria basarĩ. Aya nĩ aciari kuma Gĩthũrai gũkũ Nairobi thutha wa kwamũkĩra fomu icio. Niĩ njĩtagwo Kimani wa Mbũgwa mũikari wa Rũriĩ. Ndakena onoko ndinona to basarĩ ciake citikona ungumania. Hope next time to ciana transparent ni ngona. Beth Odhiambo, nimeshukuru sana leo wametupea basari vizuri, hatujakuwa na takrisi yoyote. Ikawaja Kafati sarisi ya Mwangi umuthi Waithĩra ilikuwa sawa kabisa. Marauga wagi wa basari nĩ ũramahutĩtie na njĩra nene. Zisonda streets watu walikuwa nafukuzwa, sasa mama mtoto anakuja mama ana pesa anakaa kwa mlango. Mimi naitwa Tony Otieno. Kumbe kulia ni nzuri. Huyu MC amelia hapa akasema na resign, mambo imerudi kama kawa. Kwa sababu basari zilikuwa zimefungwa, watoto walikuwa analia wanashinda kwa ofisi hawasomi, mwesha akashikwa na stress. Sasa basari zimerudi. Na kama kuna shida yote tena alie hivyo, hiyo kulia
imetusaidia sasa, basari imerudi, watoto watasoma. Murugamiri wa wadi ya Githurai bunge-ini ya kaunti ya Nairobi Mwangi wa Waithira augite maheanite fomu ici kuri arutwo 665. For the first time kuma ndaigire tuheanagira basari kiharo tondu tene andu matura maheagirwo uguo nyumba nga wabici-ini nikio wona andu mahorerete uguo mabangite raini wega tondu ni moe ni free and fair na nitugwenda kuhoya this time tutigakihe andu fomu ningi seki cia kuma tondu last time twaheanire fomu seki citinauma nikio wona ari ngira nginya ngira karagari zaini tondu no tikwenda ni kuona andu itu tutiramatithia kwagirire governor na president na ni magitwirire seki cici kuma by January andu maciana cicoke cukuru nacio tucoke tuheo fomu ingi tuhote kuhe andu itu turakirwo ningi January tukuheo fomu ingi 365 na kuna Mwangi nĩarega kuruta mukana wa gutiga wira kuma na kwaga gukinyanirio gwa tabarĩra cia uthii wa nambere riu arauga kwina ugaruruku urakinyanirio akimera nginya horo wa bara icio ingi ciratwika ni ndihe turonania ni ndihe gwa county na gutira warutirwo ndamenya nyandikire EACC na DCI marua machunguzi horo ucio no governor akinjiri bara icio nituguciaka ringi ona yashirwo very soon kuma next week go twahota kwanja kumiaka ona yo ya power line twikana ati ni yathondekio na contract akirihwo no andu ni moria ithuku ndameona one tugutigana twamikira mi Ngeribota Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Inoro Rushine Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tukithie na mbere na ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ aciari arĩa ciana ciao ciraikarĩra igeranio cia mũthia wa mwaka ũyũ nĩ mathingatĩtwo meyamũrania na ciĩko cia gũteithia arutwo acio na wĩici wa igeranio. Nĩ rĩtana rĩanyitĩte itemi sekta-inĩ ya gĩthomo makĩenda arutwo maheo mweke wa gũthima ũhoti wao atarĩ gũteithĩrĩrio na njĩra cia ngungoma. Rĩĩtia rĩrĩ thirikari ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkindĩrĩku ya kũhotomia wĩici wa igeranio icio iria ikũhe mweke arutwo kwambatĩra ngathĩ-inĩ ngũrani cia gĩthomo ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru Batwa Maina aratuhingira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Agituma ndumiriri yake ya wendi mwega igeranio-ini kuri arutwo othe bururi-ini na makiria mwena wa Njoro. MCA wa wodi ya Nare Philip Wanjohi uria watungataga kwa ihinda iraya ari mwarimu wa thekondarĩ ni atarĩirio gwati uria ucokaga gutunga murutwo riria ia kigeranio na hĩtũka guthie thukuru wa university kuria arutwo aya macokaga guthingithio ni ũritũ wa kothi ngũrani makiria riria maga mĩanya ya guthie na mbere na kuiya igeranio icio. Invigilators na supervisors mukoro mwe friend rĩgwe ciana icio mutikama haras nigetha meke kigeranio kiu uria kwagĩrĩire na nyu arutwo mutikerirĩrie kuiya kigeranio. Be fair to yourself or produce grade ĩrĩa yagĩrĩire. Ũici wa igeranio ũgĩteithĩrĩrio nĩ arimũ na aciari nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩima ũigananu kũrĩ arutwo kuma famĩlĩ-inĩ cia itonga na famĩlĩ cia andũ arĩa marĩ na ũkunderu wa mũhuko. John Kamau mũteti na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ agĩthathaũra ũgwati wa ũici wa igeranio ici. Mũndũ ta niĩ nyumĩte family ya thĩ na tugĩka kigeranio tutingĩahotire kuriha nigetha tũiyĩrwo kigeranio na rĩu tiga ona kũiyĩra kigeranio ona bithi yo yenyewe nĩ yagaga na koguo hĩndĩ itũ kigeranio kĩngĩiyĩirwo gũtuĩke rĩu mũndũ ũrĩa ũtathomete kana agĩkĩra kĩo thĩinĩ wa kĩrathi no mũciari wake ena mbeca amũrĩhĩra kigeranio ahĩtũkanie ndagwa ta rĩu ndingĩrĩ na mũtũrĩre mwega. Mothe kenda ikũmi aciari na arutani marĩ na itemi nene mabatiĩ kũnyita gũtigĩrĩra igeranio ici itina iyo uyu ari John Karanja wa Gacingiri kuma Njoro na Nelson Gitonga kuma Subukia area ya magituma ndumiriri cia wendi mwega kuri arutwo aria merekeire guikarira igeranio nene. Waiyira mwana kigeranio mwana ucio ni aremagwo gwiciria na agapanic na akaingira thiini wa tension na riu kigeranio gioka kugwa kwa mwana ucio ni raithi na ningi angihetuka athie university igabatarania riu ningi mwana ucio yirwo ku mbere na ringi gutikahotekeka reke mwana kiria thomete ahetuke na kio mwana ucio ni akonda kugerania na mwana uria ungi o mwana ainuke kiria akorotwo agithoma. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro Rushine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe.
kanitha wa kimwiri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live andu aria athingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ Mũrata ũyũ wakwa tũrigainie ndarakĩrwarire thutha wa kuhĩrĩria mĩmera yake ndawa maitho gũtura kũrĩo nĩ mũtwe ona niĩ ndĩrakĩmaka horera niĩ ndatigire kũhũthĩra ndawa njũru tene atĩ ngoretwo ngĩhũthĩra ndawa cia Agripest makĩria ma mwaka ũmwe na ciũragaga tũtambi ta Tuta Absoluta nyanya-inĩ na ti ũgwati kũrĩ niĩ na bamĩrĩ yakwa haiya ona no ũhuhĩrĩrie mĩmera yaku ũmũthĩ na rũciũ ũgethe na ũrĩe nĩ wandeithia mũno menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ huhĩrĩria mĩmera yaku ndawa cia kĩmerera cia Agripest kuma Kapi cionekanaga na gĩthimi gĩa kuma mililita 50 harĩa Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na thogora mũbacĩrĩre hũra thimũ kana ũtũme SMS kũrĩ 0116333222 Agripest Tough on Pests safe for you ambaga gũthoma na ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ ya ndawa Agripest nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Pest Control Products Board nĩyo PCPB. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276 wanjerika rĩ mbembe irĩkũ ici ũhandĩte haha kĩrobaida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa nĩona ndiĩ kana nĩ ngũgetha kĩndũ niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe atĩ Seedco na mbegũ cio ingĩ cionaku irakĩonekana Agrovet-inĩ ciothe ona Wakamau akĩrĩ nacio mũrĩmi rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 85 Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43 Pundamilia 555 Duma 447 na Duma 419 nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793799104 kana Kimani 0722668303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria Seedco the home of bumper harvests. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya o nja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe
ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro. Mũikari wa Nairobi na matora maria marigicĩirie we munyiti ogeni muciĩ wotuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mushuyu wotuginotana Inoro. Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irongo rĩa gatatũ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana rĩu twĩ irũngo rĩa gatatũ rĩrĩ na mahoya ona nĩ tũkũigua Siraki ũrĩa aroiga rũcinĩ rũrũ wega mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kũinĩkĩrĩria mweri ũyũ wa 10. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ tondũ nĩ wa magegania nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ tondũ nĩ wa mwanya Ngai ũyũ na nĩ mũtugi na nĩ atũrũmbũyagia rĩu na hingo ciothe tene ona tene na twamwĩhoka na twamweterera na twamwĩtĩkia na twamwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ okaga na agatũhotanĩra na agatũtoranĩria na agatũtongoria rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen and amen and amen. Na uigwe wĩ karibu harĩa hothe ũrĩ uigwe wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na Ngai wa muoyo arotũrathima na arotũiguĩra tha na atũhotanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na no wega ngũririkania atĩ kũrĩa kwa Jipange na View sasa wĩna kanya gũkorwo kĩamũkĩra ona mbeca varivali werorera ibindi thenema mwaki na nĩ atĩ ona nginya na rũthiomi rwaku na telenovela na rũthiomi rwaku na nĩ atĩ ũkũhotanĩra ngiri 50 cia o mũthenya ngiri 500 na kĩo kĩrĩa kĩnene mũno gĩa ciringi mirioni 2. Subscribe kwa View sasa rĩu kũgerera paybill number 724177 namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku coke wĩkĩre ciringi 50 irorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Gũsubscribe maita maingĩ ũtorĩa kwahoteka na ũrĩa ũrora thinema nyingĩ noguo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ĩingĩha nĩjĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 0000276 na ĩkũririkanie kũrĩa kwa Wingo maũndũ nĩ mega mũno makĩria nĩ gũkuo na ũigĩrĩrĩki no vacĩrĩri mũnene mũno makĩria na nĩ matereba thomithia na nĩ ũracokerio cashback wĩta customer wathiĩ na Wingo na nĩ atĩ rĩu wagĩhũthĩra Wingo nĩ atĩ ũndũ ũrĩa mwega kwĩgĩra na app ĩno ya Wingo no ũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download app ĩno kana ningĩ wandĩke SMS ya kiugo Wingo kũrĩ 20425 na ngĩo tũraiga Wingo let's go oh yes haha Paul Waiganjo ithiri-inĩ ciaku nigetha tuhoe. Karibu sana. Gorwana kengingera mweru gathira hinya
ngoro yakwa ngaigua tangiuma rĩngĩ mangaigua taingĩkua tondũ hĩndĩ ĩyo nginya hĩndĩ caitani no kũhatĩka ngaigua taingĩthiĩ na magũrũ bũrũri takoneka o tarĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thondeka tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũũro muoyo atugiona ũru ũkĩgora ithathiri-inĩ ciaku tire muoyo na ti merĩ Ngai wanahonokia caitani aromete kĩni atĩ nĩwe kũnjũraga ngarigwo nĩ thiri ũrĩkũ ũyũ na manie ndũire ndĩhaga ona korwo nĩ harĩ thirĩ warĩhĩirwo Ngai o tarĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thondeka tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũũro muoyo atugiona ũru ũkĩgora ithathiri-inĩ ciaku ithathiri-inĩ ciaku Jehova Ngai nĩndagũthaitha mwana wakwa rĩngĩ akarwara mũrimũ ta wa gũkua mwana wa ngenge tarĩ cuke ruo rũkamũtoria mwana tarĩ ũrakũrana guoko kuorĩo na kuomotho ũhoro ũcio ndawĩciria ngaihũrwo nĩ mang'ũrĩ o tarĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thondeka tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũũro muoyo atugiona ũru ũkĩgora ithathiri-inĩ ciaku ona cia mwĩrĩ wakwa rĩrĩa ciorwo nĩ hinya niĩ nguga ta Ayubu mbũngũri arĩ muoyo na mũthenya no ũroka nĩguo andũĩrĩre ũndũ njũĩ muoyo wakwa wĩ moko-inĩ Ngai o tarĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thondeka tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũũro muoyo atugiona ũru ũkĩgora ithathiri-inĩ ciaku o tarĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thondeka tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũũro muoyo atugiona ũru ũkĩgora ithathiri-inĩ ciaku mwathani ũngĩona ũru ũgĩtũkora ũgĩkora cirika yakwa mwathani ihoya rĩakwa no rĩmwe atĩ ũmahithage thiri-inĩ ciaku ũmonekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ũmarũmbũyagie maũndũ-inĩ marĩ mothe ũgomanage na mabataro mao mothe ona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no marũmbũiye nacio ngumo na ũgoci igũcokerere mwathani Ngai witũ Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha na Ngai wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩkĩo maandĩko marĩa megũkorwo magĩtũtongoria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ mũhotheres gĩathires gĩcunjĩres mehiares mategares na irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ marĩ thĩinĩ wa thaburi ya 62 mũhari wa 8 maandĩko maroiga inyuĩ kĩrĩndĩ kĩa bũrũri-rĩ wĩhokagei owe mahinda mothe mũitũrũragĩrei ngoro cianyu mũrahĩro witũ nĩ Ngai rũcinĩ rũ straight to the point nĩ ũhoro wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩhokaga Ngai mahinda mothe ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ngoro citũ tũmũitũrũragĩre tũmenyithagie maũndũ marĩa mekuo tũmwĩrage maya na maya tũherage mehia na mahĩtia maitũ na ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ mũrahĩro witũ nĩ Ngai rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo na tweka ũguo nĩ egũka na nĩ egũtuonekanĩra na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩrĩa tũhoe nawe ũrĩ harĩa hothe ũrĩ wĩtĩkie na Ngai agũkĩre tũkĩmwĩhokaga na ndona request nĩ ndũme nyingĩ mũno cia mahoya reke tũingĩre mahoya-inĩ twagũtĩya twakwambararia twakũgoca twagũkumia nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha we mũnene
munene we wa magegania we uturaga tene na tene we wa kwihokwo mwathani Ngai ni tukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu ni tukwenda guthaitha turekere no tuthambie na thakame ya gaturume tukwenda guthaitha witikire ihoya riri tukwenda guthaitha witikire igongona riri tukwenda guthaitha tuo tuigue mwathani Ngai utwitike wiki igongona ine gia ukiu kiuritwo ni uthingu na nigetha mahoya maya na mabataro maya na maundu maria tugwiciria na maria tugwika na maria tureka mwathani ngumo na ugoci gucokerere thengio ni gutwenda thengio ni guturirikana thengio ni gutuiguira tha thengio ni guturumbuia thengio ni gutuhotanira riu na hingo ciothe tene ona tene ukamwathani riu tondu witha na wi hinya na wi mutugi tugucokerie ngatho ni hario tukinyetie twena mweri wa 10 ukiambiriria riu twikiumia kia muthia kia mweri wa 10 ni tukuonete mwathani Ngai ni ukoretwo hamwe na ithuĩ amukira ngatho kuma ũrikuinĩ wa ngoro ciitũ mwathani kĩgomane na mabataro ma ũmwe witũ no tũrũmbũiye no tuonekanĩre mĩciĩ na cikaro mwathani ona ihiko na arĩa singo na arĩa aritũ mohoke wega arĩa matarĩ ciana mwathani ũmarathime nacio na arĩa menacio ikũrĩkia ndagwo nĩwe na andũ mwathani Ngai wĩgocithie na ũmwe witũ nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani Ngai ũkaruna nĩgetha tũtongorie no tũtereve no tũrĩithagie mwathani no tũiguage no twĩtĩkage wĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ũkamwathani rĩu tũnyamarũre no tũhatũre no tũtongorie mwathani Ngai no rũwe mbara citũ ciothe nĩ tondũ wĩ wa magegania na wĩ wa mwanya mwathani tũrũĩrĩre tũtongorie tũkinyerie wega waku mwathani tũiguĩre tha maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkarĩu twanage na ithuĩ no tũkinyagĩrie wega waku Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha ũkarĩu na nĩgetha ũthiĩ na ithuĩ na ũikare na ithuĩ no tũranie na ithuĩ rĩu Ngai mwega na wa magegania gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru nĩ mahinyĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩratura nĩ marwarĩte mwathani na tondũ twanarwara na ithuĩ ona andũ arĩa twĩtainwo nao manarwara no ũkamahonia mwathani Ngai we trust in you atĩ mwathani na mana ti-itherũ nĩ ũgũcerera aya arwaru nĩ ũkũmahutia na guoko gwaku gwatha nĩ mekwamũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na ũririkane ona arigitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tukwenda kurugama na mĩciĩ na kĩhana ihoru ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ andũ ao mwathani Ngai ũkĩũmĩrĩrie bamĩrĩ icio ũkĩomagirie maithori ũkomahe thayũ waku ũmateithia gwĩtĩkĩra ona gũkinyũkia mwathani ona thutha ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na aya mahurũkĩte mahurũke ũhoro mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũririkana nĩ mũico wa mweri mwathani nĩtũbataire mbia na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku tũtongie tũhe mbia mwathani Ngai tũhotithie mwathani twegomania mũtũrĩre ũyũ tũhotithie mwathani Ngai na nĩgetha twegomania mũtũrĩre ũyũ na nĩgetha mwathani Ngai maũndũ maitũ magĩrĩre kwagĩrĩra Ngai na nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũkarĩu na nĩgetha ũikare na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene ũkarĩu mwathani ũtũtongorie ũkarĩu na nĩgetha ũikare na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ ũkarĩu na nĩgetha ũtwarane na ithuĩ ũkarĩu mwathani Ngai ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkarĩu mwathani Ngai ũririkane arĩa matarĩ mawĩra ũkamwathani ũririkane biacara cia andũ aku Ngai ũkoririkane bũrũri witũ mwathani Ngai ũkotũririkane maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkotũiguĩre tha ũkotũtongorie mwathani rĩu na hingo ciothe tene ona tene Ngai mwega na mũtugi nĩ tũkwenda kũneana arutwo rĩu mahingĩte mathukuru ũmamenyerere ũmagitĩre ũmarangĩre ũmonekanĩre ũmamenyerere mwathani na ũmeheranie na mogwati na mĩtino na kũnyamario na kũnũhwo mwathani na gũtwarĩrio nginya ndawa-inĩ cia kũrebia Ngai tũgũthaitha mũno roho yona ndawa cia kũrebia ũkinye mũthia ũgatũigua mohoro wa meri mwathani ĩrakuĩte ndawa cia kũrebia cia makĩria ma bilioni 8 Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha ũkoririkane andũ akũ arĩa mataĩtwo nĩ njohi meheranie na maũndũ macio meheranie na nyota mwathani Ngai ũmateithio na kwaga gũcokerera rĩngĩ na kũmĩcokerera na kũicokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwĩna arutwo mareka igeranio mwathani arutwo a grade 9 arutwo a grade 6 arutwo a form 4 maika KCSE twamaiga moko-inĩ maku Ngai atĩ na nĩgetha ũmarũmbũiye na ũmonekane magĩka igeranio ũmahe kĩririkano ũmahe ũgĩ ũmenyo na ũtaũku mwathani Ngai ũmateithio na maandĩke maũndũ marĩa magĩrĩire na mahĩtũke kĩgeranio mwathani mathiĩ kĩro kĩu kĩngĩ kĩa mũtũrĩre na ũmamenyagĩrĩre na mathoma na marĩkia mwathani Ngai gĩthomo kĩu gĩkaga maguna twaririkana arĩa makoretwo makĩgraduate mwathani ona ũmamenyerere na ũmagitĩre mwathani Ngai twaririkana andũ aku arutani aciari na areri mwathani Ngai othe nĩ twamaneana na kũrĩ ona arĩa mateithagĩrĩria arutani ũmaririkane Ngai ũkamwathani ũtũtongorie ũkotũmenyerere ũkotũgitĩre na ũtũrangĩre twaria thakame ya gatũrũme twahoya mwathani kũmenyerwo nĩwe na kuonekanĩrwo nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe na gũtoranĩrio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũkamwathani Ngai na nĩgetha ũkorwo hamwe na andũ aku Ngai wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi ũkamwathani na nĩgetha ũtũrũmbũyagie maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkaũtũina mũrengoro kũrĩa cinamĩte ũkotũgirie maithori ũkotũninĩre ruo kĩeha na mĩtangĩko mwathani Ngai kũrĩa guothe woka mwathani maũndũ nĩ magagĩra ona maitũ nĩ magĩre ona
mutoire witu no wagire maria waneka ukavera ni umacokagira no gekira andu aku mwathani Ngai twikire ni tondu withana wi hinya na wi mutugi mwathani Ngai twerekereria moko-ini maku Ngai twakwihoka na twagwitikia na twakwenda mwathani Ngai tukwenda kuneana bururi witu wa Kenya moko-ini maku mwathani Ngai uthamaki waku uke wikwo Kenya utoreka uku iguru ututongorie ututerebe uturirikane utuonekanire uturumbuie utuhotanire uke uthie na ithue na wikare na ithue na utwanage na ithue maundu-ini mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathanire urwe bara citu ciothe na tondu tukwihokete na nigutugwetereire Ngai aria maiyaga magetahira magatunyana makahinyaniria makanyitana migwate makanyamarania magaita thakame nitwaregana na roho cio thiini wa ritwa ria Jesu twakwokera utongoria wa bururi uyu kuma President Daktari William Ruto munyinyi wake Professor Kithure Kindiki cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi ao senators abunge women rep MCAs mwathani Ngai twakwokagera na aria me mwena wa mugethaniro mwathani twakwokera na uteti wa bururi no utongoria mwathani uko tuthamakire uko tuonekanire mwathani Ngai uko twekiambiriria uko twekimera kieru mwathani Ngai uko tuhe maundu meru na mega ni tondu withana wi hinya na wi mutugi bara citu irwe gutingihota kwirwira tondu mwathani twageria ni tukuremwo no we mwathani Ngai ni uhotaga ni wikaga wanahingia waneka gitwikire gituigue no turirikane ririkana bururi ona economy na thogora wa muture na maundu mothe magire thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugiri ngwonetha Ngai mwega na Ngai mutugite kira guthaithika Ngai mwega na Ngai mutugi tuhotanire Ngai mwega na Ngai mutugi tutongorie Ngai mwega na Ngai mutugi twaranaga na ithue maundu-ini mari mothe nitukwihokete nitukwendete nitukwirigireire nitugutanyite we niwe mwihoko na mwigitio we niwe thayo na hinya witu we niwe uhoti mwathani Ngai we niwe tutoranagiria we niwe tukinyagiria wega waku we niwe urwaga bara citu we mwathani Ngai ikaraga na ithue no thiage na ithue no twanage na ithue riu na hingo ciothe nitugwetereire nitukwihokete nitukwirigireire mwathani Ngai gatagati-ini gaitu tukwenda kurikana na menjera na rumande maririkane mwathani na methero na mena macira kioto na umacionekane na rio ritwa ria kurigocwo na rikumiona ria barario ukare mwathani Ngai uikare na ithue no thie na ithue kuna andu me mabururi-ini mamu nimo twamaneana na kuri we Ngai marumbuie no monekanire no mahotanire in Jesus name mwathani turathie tukininaga mweri wa 10 tuingira wa 10 no mwena wa Dithemba mwaka uthire Ngai turirikane no tuonekanire nitwagwetete maundu maingi tukiambiriria mwaka uyu Ngai nitwavangite maundu maingi mwathani nitwathugundite maundu maingi nitwigite nitugeka mwathani Ngai no ni atiriri turirikane no tururumukirie maundu ma no teithia mahingio ta uria ungiona ni kwagiriire wigocithie na umwe witu no rwe bara citu ciothe mwathani Ngai tutongie ngoro mwiri na meciria na mihuko mwathani mawira maitu magie umithio biashara igie umithio aria matari mawira na biashara magie nacio thiini wa ritwa ria Jesu uko tongoria andu aku uko marwirire Ngai rikana kanitha waku iragwire na thakame ya gaturume urugamie wega no uhande wega ona ningi ndungata ciaku iririkane no irugamie wega thengio ni aria honoketie aria matahonokete marohonoka na mahonokete maturie kionoko mwathani etekera guthaithika na gutuigua na gutumenyerera riu kuraya na gukuhi mwathani Ngai kuri andu aku othe mangikorwo twamaneana na kuri we angimethero angimenjera mabururi-ini ma murimo angi ni ukombo-ini angiona maroria makonera kukamweke moimagare na moimerie na macoke bururi wao Ngai etekera kumaririkana na kumamenyagira etekera kumarumbuyagia na guturumbuyagia etekera gutuonekanira na gutuhotanira etekera gutuninira nganja etekera gutuongerera kio etekera gutuhotanira etekera mwathani gutwana na ithue wega waku ro tuigana thiini wa ritwa ria Jesu riu mwathani Ngai tukiumana tukiuruka twahoya tha cia rugendo kumenyerwo kurangirwo kugitirwo gutongorio kurwirirwo kurumbuio kunyamarurwo kuhaturwo mwathani gukinyirio wega waku niwe mwathani Ngai etekera riu gututongoria maundu-ini mari mothe etekera gutuhotanira etekera mwathani guturirikana etekera tu Ngai gutuigua na gutuonekanira maundu-ini mari mothe Ngai tukigera riera-ini mai-ini thi nyumu tugikuana mwathani Ngai twarana na ithue na tukinye tharama twaregana na mitino na ikuo mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu mwathani garura ria maiyaga matunyanaga manyitana migwate manyitana kia hinya manyamaranagia makunganagiria mara mothe mwathani Ngai maundu macio ni twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu twekiambiriria kieru twekimera kieru twe hinya mweru twe hotani mweru twarana na ithue ikare na ithue no ririkane othe me mitambo-ini kuria mari akuru aria gimari ethe aria nini mwathani Ngai ona meciria andu aku na mataricia no matuge nacio aria ritu mohoke wega urathime family ciothe mwathani Ngai na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio Ngai etekera gutuigua ratha etekera guturirikana etekera gutuhotanira etekera gututongoria etekera gututereva etekera gutuhatura na gutunyamaro etekera kuigua mahoya maitu na mathaithana maitu makinya kuru etekera mwathani tu kuringwo ni thani miturire itu
ukari mwathani ututongoria ukari mwathani ukare na ithuĩ no thie na ithuĩ no twanage na ithuĩ ĩtĩkĩra mwathani tu gutuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu ona kambuni na Royal Media ndamenyana na kũrũo meririkane kuma chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chairman Macharia na family yao tora we mwathani na mũrĩithi na mũmamenyereri na mũmarũmbũia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikero-inĩ ciothe matongoragie no ikarage hamwe nao. Thengio Ngai nĩ rũgamĩrĩri wa Royal Media kuma MD wa Shiraru na rũgamĩrĩri arĩa angĩ othe ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai ũmaririkane ona arĩa othe mahetwo ũtongoria ũromaririkana na ũromeka maũndũ mega no marũmbũie Ngai. Nĩ wega nĩ ũtuĩra othe Royal Media, nĩ wega nĩ Inoro aya mwathani matũthikagĩrĩria gũkũ ongerera angĩ aingĩ na mekuo marathime no makinyĩrie wega waku no gomae na mabataro mao amonjethagĩria gũkũ nao matheremie na wongerere angĩ aingĩ mwathani Ngai na monage umithia tondũ wa gũtangathia gũkũ Inoro rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrokumio rĩrotio mwathani Ngai memeneke Inoro na family ciao romaririkana mahinda-inĩ maya no marũmbũie no marũagĩrĩre mbara ciothe tũgweteire tũkwĩhoka tũgwĩtĩkia tũkwĩrĩgĩrĩra na mbere gũtũhe hinya gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka gũtũhe gũtorania mwathani Ngai maũndũ mothe marũagĩra ngumo na ũgoci gũcokerere rĩu hamwe na macio mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra gũikara na ithuĩ na gũtũtongoragia ngĩhoya na macio ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire twagĩtiganĩria na kũrĩ we igũrũ na mabataro marĩa matũmĩtwo kũgera SMS ya 22989 ona kũrĩa kwa X @Inoro K kana Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored ona arĩa me diaspora na silent listeners tũhingĩrie nĩ twagũthaitha twĩtĩke nĩ twagũthaitha tũigue nĩ twagũthaitha mwathani Ngai hingia mabataro maya mothe Ngai na ũtuonekanĩre ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 ĩtĩkia no ahingĩrie mabataro maku in Jesus name na ũkorwo wĩ hau na ndũine na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya na nĩ kũhonoka ũkuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjĩkaire o mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ rĩu hawani ĩkĩrĩtwo rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen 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 thengio Ngai nĩ awahonokia matũrie kĩonoko-inĩ mamenyagĩrĩta kĩma kĩa ritho arĩa matahonokete marohonoka na arĩa mahonokete matũrie kĩonoko igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we ũtwekĩre kĩro kĩa mweri wa 10 na twangĩra mweri wa 11 na ũhotani tũigue no tũririkane no tũhotanire tũkĩhoyana macio na marĩa mangĩ mwathani Ngai twĩtĩkwo nĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen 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 ĩtĩkia Ngai rĩu nĩ wahingĩrio mabataro maku marĩa mothe uma namo no thiĩ na mbere na kũmwĩhoka na gũtũũra wega rĩu we nawe wahonoka nĩ wega wĩtheme itindo cia rĩa tendi wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio na ma ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ ũthomage maandĩko ĩni na Ngai agũtũũrie wega-inĩ wake aha ndũgamĩte nĩ ndĩrona Jesũ gacũmbĩrĩ good morning harĩa hothe ũrĩ mwathani arogocwo na thutha thũno ĩndengerete kũigua ta ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndengerete kũigua no nigga do ne konyita no haya eterona Jesu no ajeterere quiero ay bebe na moko na jera no
Jesu wakwa no ajetereire ahurokie maneno mone wathi na aje ewe moto erona Jesu no ajetereire Namoko de mutoria pare kirere na muona Yesu rwibaro wetagwo gacũmbĩrĩ thengio Dr. Sarah K gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa tugino tano na se wa keyboard nĩ ndĩramuona Joseph Gathu wa kũrĩa Nyĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai tũhutie gacũmbĩrĩ ĩyo na tũrorete kuona gacũmbĩrĩ ĩyo na harĩa ka ũhotani
muturire-ini na kurikireria mweri wa 19 kukenwa koibio geithania JCM ya kuria Kangema ona Kamau Kansten wa kuria Igatoni nyina wa Kamau wa Family Heritage kuria Muranga thegio muno makiria tugitwarana wega na tugithie na mbere ona bwana mugothegio muno makiria kajira yo commissioning ni umuthe kuria PCM Musa Gitau na family ya mutugatira Batikanaja agai ya mahetha ne gutugwo ni brother yao na Joseph Kenyanjui kubarwa mutumia yake Grado Thenya ciana Ngugi ya Nina Mwaniki na Kaurukio Tuesday na kiorwo kuria mushika buraku na Mayaihe Water Project poreni sana mahida maya marito makieha ona maithori tugitwarana wega na tugithie na mbere na gukagira okwagira muno makiria Shesheni hakuhe nawe na ngomenyithie gwakinya ni thabari ciaku cia biacara urabatara kuiyore ratwarana na mahinda maku riu boka na ndege cia Fly Emirates imwe kwa imwe ginya Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen, Chinese mainland na jireria jagiriru ya ukubukio muthenya kuma Nairobi kugerera Dubai. Kenerera utungata wa gukua uhorerete wega ginyoja wa bururi utugwa no tana witu wake mabũrũri ukenerera mitambo-ini itu 6500 kana 3500 ya gukenia na gucanjamũra no huthire utungata witu wa wifi hatari marihi ithoma maige kumana na thabari ciaku cia biacara ukihuthira ndege cia Emirates iria nĩ kĩingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland muciĩ wa biacara nikio turaiga ithuothe Fly Emirates fly better Shesheni hakuhe nawe eni Natuire pana waerikana kuoya na iromo neguguthaitha dosia kwa cianyona nicikathoria kayuro kagira ndifeitenea igiriganiro usoka haha badirikanire kugane wega Emmanueli wa Ngai neudirikanire nikio niendacoka kugane wega mathaitha na maria dana vaithana ongeenda unyonia kimenyithia giaku wenduri waroria uthio na kungi uguo ndianatuika kiriga hariwe igiriganiro ucoka haha adirikanire kugane wega Emmanueli wa Ngai niudirikanire nikio niendacoka kugane wega oh yes ndigiriganirwo gucoka wadirikanire nikio ndacoka kugane wega amucie naguo no wotugi no tana maundu magirire guku riu ni mwe kwa mwe tukiumbuka tukihuthira ndege cia Fly Emirates na gwakinya ni thamari ciaku cia biacara urabatara kuiyore ratwarana mahinda maku umbuka na ndege cia Fly Emirates imwe kwa imwe ginya Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen, Chinese mainland na jireria jagiriru ya ukumbukio muthenya kuma Nairobi ukigerera Dubai. Riu ni atiriri kenene utungata wa gukua uhorerete wega ginyoja wa bururi utugwo na utana witu wake mabũrũri ukenerera mitambo itu 3500 ya gukenia na gucanjamũra no huthira tungata witu wa wifi hatari marihi thoma maige kumana na thabarĩ ciaku cia biacara ukihuthira ndege cia Fly Emirates kururira ndege cia Fly Emirates hau ugicihuthira iria nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland muciĩ wa biacara Fly Emirates fly better maundu makagira kuwagira kugane wega Emmanueli wa Ngai niudirikanire nikio niendacoka kugane wega igiriganirwo Ngai nikio ndacoka cira kugane wega medona gwaku kuri umithio waikara taine ciaku kuri kiguni munya waria huku mubaniriri njire ngumo yaku iruhute gothe
ngacoka kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo ndacoka kuga nĩ wega. Ona mũndũ gwĩtwo Pius wa Kothekio nao Christians of All Saints Lemuru na Barnabas na Rwacumari Ndia mageithĩke mũno makĩria. Ona John Kĩhiti nĩ ndakuona thengio mũno, ũrathimwo nĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona John Gĩthungo niwe kuria Mombasa International Airport na Your Mom Rose Gĩthungo kuma Kĩraĩ Mahiga na rathi IPCA Makande Cathedral. Uyo nĩ John Gĩthungo akoragwo arĩ John Gĩthungo GW wa National Police Service. Tutanaruga irũngo rĩrĩa rĩngĩ ndĩrenda ndore maũndũ maku mũno tondũ we no nyende umagarange no thiĩ ũkahũre biacara, na nĩkĩo rĩu wakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũrabatara ũkuyũrĩra twana na mahinda maku. Ũmbũkana ndege cia Fly Emirates ĩmwe kwa ĩmwe nginya Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen, Chinese mainland na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya ũkũmbũkio mũthenya kuma Nairobi ũkĩgerera Dubai nĩ Fly Emirates. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya nja wa bũrũri. Ũtuguo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri ũkenere mĩtambo 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra na ũhũthĩre ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Thoma maingĩ kumana na thabarĩ ciaku cia biacara kĩhũthĩra ndege cia Emirates iria nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland mũciĩ wa biacara. Fly Emirates, fly better. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ tũthiĩte wega na tũgatwarana wega na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ. Asante sana Reverend. Karibu sana. Thank you so much. Oh yes. No tũrathiĩ oro wega. Nĩguo. Ũtũtwarĩte wega mũno mũno mũno. Thank you. Mathaa macio matatũ. Nĩguo. Tukaigua mwago mũno. Nĩguo. Siraki ekuga atĩa rũcinĩ. Siraki nĩ twendi mũhari wa 27. Ĩkoiga atĩa mũndũ ũrĩa waragia mĩario ya ũgĩ nĩ athiaga na mbere na mũndũ ũheanaga rĩciria rĩega nĩ akenagĩrwo nĩ anene. Mũndũ waragia mĩario ya ũgĩ nĩguo nĩ atheremaga. Nĩguo. Maũndũ makamwagĩrĩra. Nĩguo. Akagĩa indo. Nĩguo. No mũndũ nĩguo waragia mĩario mĩũru. Nĩguo. Mĩario mĩnungu. Nĩguo. Na hau ha mĩario rĩ. Nĩguo. Kiumia gĩkĩ rĩ. We. Yarotũteithia. Mĩario yarehe thĩna ĩ. Nĩguo. Mĩario mũndũ akaria ĩ. Nĩguo. Ĩkamũrehera thĩna mũno. Nĩguo. Rĩu ngwĩciria hau nĩ ha bata mũno. Nĩguo. Kaba kwaragia mĩario ya ũgĩ. Nĩguo. Nĩgetha mũndũ athereme na maũndũ make magĩrĩre. Nĩguo. By the way, ũmũthĩ nĩ birthday ya the fourth president. Leo tukimwishira happy birthday. Arakinyia 64 years. Yes. Nĩguo. 64 is a strong B. Yes. B plane. Nĩguo. Hiyo ni B plane. Nĩguo. Kabisa. A strong B plane. Nĩguo. Ithaa rĩtikaire wega. Nĩguo. Kahinya. Kana kwa Inoro. Ndoka na ngerekano na kĩhunjio. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo twambĩrĩrie kũrĩa Naikuru kũrĩa ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ matarĩirie wagagu wao kũrũmĩrĩra wongerereku wa thĩna wa maitho ũrĩa ũgũmĩire ikari Longonot kũrĩa Naivasha. Moigĩte thĩna ũcio ũracangĩrwo nĩ mũthemba wa tĩri ũrĩa ũkoragwo itũũra-inĩ rĩu. Aikari aingĩ rĩu magĩthĩnjwo maitho nĩguo kũrigitwo thĩna ũcio. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩte hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa maitho ũrĩa ũtabanĩtio nĩ thibitarĩ ũmwe kĩũmbe mwena ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamwara tũmenyithia. Thabarĩ ya kũmũrĩka thĩna ũyũ wa maitho yambĩrĩirie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Aitak ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ wa maitho gũkũ, gatagatĩ ka arwaru 10 arĩa makoretwo makĩona mokĩte na mathĩna ma maitho, 8 ao kũrĩ na kĩgothi marigitari aya makũranĩte gĩkoretwo gĩgĩkũra thĩinĩ wa ritho, na kĩgothi gĩkĩ kĩambagĩrĩria na ritho gũcenjia rangi kuma rangi mwerũ nginyagia ritho rĩgatunĩha na kũrigĩrĩria na kĩgothi kĩa rangi wa gĩtĩri, kĩrĩa ndagĩtarĩ aratũtarĩria atĩ
kirethondeka kirigicĩirie gĩcigĩrĩra gĩkĩ kĩirũ kĩa ritho. So kuna a common eye disease inaitwa pterygium. Unapata ni kitu iko very silent, uwezi gundua ni shida ya macho, inaanza kumea polepole kuanzia from here ikielekea kwenda kwa pupil ama iris. Na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩa Longonot o nginyagia mai mahiũ nĩ gĩkũrĩkanĩte na gũkorwo na tĩri wa mũthanga. Kĩgothi gĩkĩ kĩyũmbaga ritho-inĩ kũringana na marĩgĩtarĩ aya, kiumanĩte na maitho gũcemania na rũkũngũ rũkĩrũku rũrĩ na tũcunjĩ tũtangĩoneka twa mũthanga tũrĩa twatonya ritho. Mũikari ambagĩrĩria kũgĩa na mathĩna ma gwĩthũa maitho na kwaga kũrigitwo na ihenya. Thĩna ũyũ ũthiaga wĩhĩrĩirie o nginyagia kĩgothi gĩkĩ gĩkeyũmba ũndũ gĩtangĩninwo nĩ ndawa, o tiga mũndũ athĩnjirwo nĩguo kĩrutwo. No mbere piũ matanambia kũigua ta mena mahuti nĩ gũtunĩha matunĩhaga piũ piũ, ũkona me matune na gũturaga. Ũguo ndacokire ngĩambĩrĩria kũigua mena indo cirakũra ta hena kĩndũ kĩrakĩkũu thĩinĩ ta mahuti. Nĩ tondũ rĩngĩ nĩ gũkoragwo na rũkũngũ rũnene mũno, rũkũngũ rũu rũgakĩhurutana mũno, rũgoka na rũgakĩingĩra maitho, na ona rũingĩra maitho rũgakĩrehera andũ mathĩna ma maitho. Ndagĩtarĩ aratwĩra kĩgothi gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩko kĩu kĩa rũkũngũ rũrĩ na tũmĩthanga, na kuona gĩcigo gĩkĩ no kĩrĩ rũhuho rũingĩ nĩ rũtũmaga maitho ma aikari aingĩ kũniara maithori marĩa marutaga wĩra wa gũtheria ritho rĩrĩa mũndũ arabucia na gũcũngĩrĩra nginyagia maitho gũcenjia rangi na magatuĩka ma yellow kana rangi wa gĩtĩri. Na haha niho aratara mũingĩ atĩ thĩna ũyũ no ũng'ethanĩrwo naguo na njĩra ya kwĩrigĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araumagara, na njĩra ya gwĩkĩra ngirathi cia maitho nĩyo mĩwani na ngũbia nĩguo kũgirĩrĩria mĩkiha ya maitho kumana na gũcunjĩkanga nĩ ũndũ wa riũa. Ndĩ nyũmba ndigua ndĩna thĩna ona ũrĩkũ, thĩna nĩ nyume riũa-inĩ kana thiĩ handũ hena harahurutana rũkũngũ. Ugacoka rĩngĩ gũkagĩa na riũa inene mũno, ũgakora ũtheri ũcio mũnene naguo nĩ ũra affect maitho. Kuonania thĩna wa maitho ũrĩa ũkirĩte gatagatĩ ka aikari a Longonot ũndũ ũmwe na matũũra marĩa marigicĩirie hĩndĩ ĩrĩa kũraheanwo motungata ma tũhũ ma maitho ta maya maheanĩtwo nĩ thibitarĩ ũyũ nyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa maitho wa Lions. Aikari matiniaraga gũthiĩ kwamũkĩra motungata maya, magĩtũtarĩria atĩ hakuhĩ o mũciĩ matũũra-inĩ ma gũkũ gũtiagĩte mũndũ wĩna thĩna wa maitho, ũndũ ũrĩa wongagĩrĩra mũrigo ũngĩ wa kĩmbeca kũrĩ aikari gũkũ. Tuonire andũ 144 na more than half marĩ na thĩna wa dry eye syndrome. Angĩ makĩrĩ na mathĩna ta glaucoma, ĩyo nĩ gũkorwo na pressures nyingĩ maitho, no rĩu thĩna ũyũ wa dry eye syndrome nĩguo warĩ na andũ arĩa aingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Tũtirihĩre Embu kũrĩa aikari gĩcigo-inĩ kĩa mwanya ta kũrĩa Embu nĩ morotete maabitha a borithi nĩ kwaga kĩharĩro makĩhũthĩra ngari yao barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Meru. Marĩtie thutha wa ngari ĩyo gũcũngĩrĩria mũtino hwaĩ-inĩ wa ira, mũtino ũrĩa ũrathũkangirie ngari cia andũ kĩũmbe matararĩ na ũcuke na marĩ na marakara maingĩ. Aikari acio marendaga kũmũndia ngari ĩyo mwaki, rĩu makenda maabitha acio maigĩrĩrĩke na kũrũmĩrĩra watho ta a Kenya arĩa angĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratũmenyithia. Kũrarĩ na wagagu taũni ya Gakwego ũrĩ vuvu wa mwĩingĩ ũrĩa ũrecetwo nĩ marakara ũkĩenda kũvivia ngari ya maabitha a borithi, na ĩrĩa ĩrarĩ gatagatĩ ka ngari icio irakoretwo ciĩ mũtino ũrĩ wa barabara. Mbĩtagwo Dennis Mutugi, nĩ mũkari wa gũkũ Gakwego rĩ, nĩ nyumĩrĩte kũna kũreria thĩna ithigithigi cia ngari ya borithi na personal. Gũtuĩka ngari ya borithi nĩ ĩrarĩ na mahĩtia yagĩra mũndũ ũcio wa personal kando, nĩguo kĩnanja kũrete ithigithigi cia andũ. Twetererete thigari ciũke tũmenye nĩ kũthiĩte. Thagathaga ĩrambĩrĩirie vuvu wa ngari ya maabitha a borithi na ĩrĩa ya SPD ĩraringa ngari ĩmwe na rĩ na kũmĩthũkangia na gũkũvĩra maabitha a borithi kuonekana makĩenda gũkwata kũmanĩra gũkanyiria arĩa ngari yao ĩraringĩtwe. Mbĩtagwo Jemima Njerũ, nĩ aumĩte barĩa Mũtũndũrĩ, by the way auma taũni, nĩ athiĩte kũpik, nĩ erĩte mũndũ ũcio anĩ roastere a piece of chicken, koguo nĩyo nĩ athiĩte kũpik ngĩnacoka ngĩkinya ava nona ngari ya borithi nĩ overtakaga, nona togwere ya overtake, it was overtaking at a high speed, aketie mata, mimi nikashindwa nifanye nini, no kwa negwa pa ikanigonga pande hii, hata mguu nasikia imetoka na hata sinjaangalia, lakini hata yeye huyu naona angetoroka, ni vile mguu yake imetoboka. Hata yeye nienda tumenye nani yako na makosa na ngari itengenezwe. Gũkũ mwĩingĩ wa Gakwego rĩ ũkĩyumĩria na wĩngĩ na kũvingeria ngari ĩno ndĩkae gũtuĩka nĩ ĩkũra, nĩ gũtigĩra atĩ arĩa ngari ciao ira
maringitwo nao nimakinya ivoto ciao ngi reportera kuma etwaliria gakwegori sigori omuge kiameta bitagwo Anthony Ndwiga Inoro Roshine nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ Murimi wa mbembe riu ni ihinda rĩa kugunĩka kumana na urimi waku wahanda na mbembe cia punda milia 555 kuma Sidco irakohe magetha maingĩ imera-inĩ ciothe ni ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725658930 kana 0706032109 na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete wa oneno yakwa nĩ njega fiu hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca kunywa airtime na Pepsi mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258 Inoro muikari wa Murang'a na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kũrigania na United Circle Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550 Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro irũngo rĩa kana
ria kanitha wa Kimuri kia Inoro wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ni nagutangire guingire gukwira karibu sana uri haria hothe uri na ni ndona Isaac Muturi ari Naikuru aroige down muno ahoerwo Ngai uri uririkanaga andu ake arokuririkana Isaac Muturi na agomane na mabataro maku na kurubuya na ina murengoro yaku in Jesus name ugayemeni Kagiri KGK yona bushu waki ya mutugu na Jeff Muna Promise na Jacinta wajira mwani yare ya mekuri ya live thini wa Facebook page ya Inoro FM domo na page ya Dugata ya Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored na ria mari kuria kwa YouTube Brave ni na muradi muno ni mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tugithie na mbere wega na kumanithoyo kanithoyo wa Kimuri kia Inoro tugithie na mbere na kwambararia watheru tugithie na mbere na kwihoka watheru tugithie na mbere na kwira watheru aturirikane maundu-ini mari mothe akuria kwa YouTube ni andu makiria ma magana meri mera ivakina Shage Ng'ang'a kina Grace Joroge ona toguo ena mundu ajira Soweto asanti sana thegio na retogitho ikirumbuyagia na tukurumbuyagia James Kimani uri Doha kuria Qatar thegio muno makiria asanti sana na tugagithii na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na mbura ni njuru na tumihuthire wega na tumihuthire uria yagiriire na uigirireku munene muno makiria na gukiagira okwagira muno makiria ndona Wageshu wa Kaviu Kau Garone ndamwona na Joan Shike wa mamake Taraji ona toguo ningi tugithi na mbere na kwihoka mwathani maundu-ini mari mothe na family ya Kaviu amukora na IPCK Karemeno Church kuria Gatunguru mwena wa Matara Gatundu North marathimo muno makiria maundu-ini mari mothe na twihoke mwathani na twitikie mwathani maundu-ini mari mothe ona ningi ikiro-ini ciothe ni ndona mama Aran ari kuria mwena waka wa Farmers arajira congrats na wishire happy retirement Elder Mary Kamau ni tondu muthenya wa muthe niguo ararita kuria PCA Kahawa Farmers eni kuria Kamiti Road miaka 17 ya utungata urathimwo muno makiria and congratulations on your retirement but not tired Elder Mary Kamau na ngeithirio mutungatiri Fanueli Joka muno abuda wa mai thegio na Jackie Shege na Monica Mamswini ni ndakuona ndera twethagathaga nigetha tuingire thiini wa ngerekano-ini na tukiingiraga thiini wa ngerekano-ini twina ningi kihunjio na mutungatiri Donu wa kanitha wa ACK na ni ati nguririkanie kuria kwa my mobi ni urakomberwo besha ni urakomberwo gobo ginyagia 2020 we wandikitwo wira ni thirikari urathi thimu-ini yaku kahinya *531# ukiyandikithia rungu rwa ndagika imwe getio ritwa riaku pero namba yaku ya wira-ini kana ya gibande gia guku bururi-ini na wiyandikithia mahinda mothe utuku na muthenya weekend thiguku-ini na ni ati wamukire besha cia na ihenya *531# ore utuku sort na nikio turoiga my mobi quick cash bila drama uko sorted hora *531# oreu uroboyo shesheni hakuhe nawe ngatuge Jehova ni rio ritwa riaku na Ruse Mwangi tuigire ngerekano-ini sicheze mbari ni kanitha wa Kimuri njitagwo Bwana wa Inoro Ndungata Ngai Muturu wa Muiru ni honokete Jesu ni mwathani Wagogo Bridget Jackie Shege Savashino me tukiinaga Jehova ni rio ritwa riaku Jehova ni rio ritwa riaku ona teacher wa Sunday school wa ACK Githanga Church Gaturi location teacher Agnes kana washiko wa Jaga anowe chair wa Mothers Union ndaumaga mitambo-ini Jehova ni rio ritwa riaku maweko maku ni makugegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero
Ituĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire rĩkĩinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo thire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju mũraika ũke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũrĩa no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita ndatũraga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga getha Jeroboamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga getha Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka kubarikiwa nayo Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM nĩ mũhothiles gĩcunjĩles mategales na gĩathiles indarwarĩte ndwari nene Ngai aremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohene mũcukani ũgĩũka ũkĩnjũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ
Niorerago gioka guteithura andu aria makwihokete Kwioneire na maitho makwa Uguo ndina wĩira mũiganu Wĩkaga maũndũ manene Marĩa matangĩtarĩrĩka Kũhonania nĩũhonanagia Kuohora nĩwohoraga Kũrathima nĩũrathimaga Wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Ewe mũnene wa ita Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wendo ngĩgĩtarĩrĩka Ewe mũnene wa ita Jehova Oh yes. Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Onaguo Ngai Ingĩtĩra ciaku itingĩtuĩrĩka Ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme Ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya Roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova Amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Oh yes, Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ mawĩko maku nĩ manene na nĩ makũgegania Ona rwĩmbo rũu no nyende rũkinyĩre kĩmwana gĩgwĩtwo Ryan wa tene Ndegwa Eldama Crest Kikuyu Ĩni ona kuma kũrĩ baba wao ona niĩ mwenyewe Ryan wa tene Ndegwa Eldama Crest Kikuyu Ryan wa tene Ndegwa nĩ mũriũ wa Joseph Ndegwa akoragwo kũrĩa Seattle na njĩra wicĩre sani ĩno yake gwĩtwo Ryan wa tene Ndegwa Eldama Crest Kikuyu all the best ũhotani kĩgeranio kĩa grade 6 rũciũ na hĩtũke na arutwo othe mahĩtũke na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe twĩhoke Mwathani na tũmwĩtĩkie na ona Ruso wa Hĩto wa Kahindo geithĩke mũno makĩria Ruso wa Hĩto wa Kahindo na geithanĩrie kũrĩa Puya yothe ona Odero Center ya Marirarĩ na rĩa Mũkũrwe kũrĩa Nyĩrĩ God bless you and do you good Ĩni na tũgatwarana wega na tũgathiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani Dani wa Wandu thengio mũno makĩria Dani wa Wandu geithĩke mũno makĩria ndakenire mũno Friday ona thuri arĩa mwarĩ nao Jimmy Kĩrũhĩ Mwangi wa Vendo Njũgũna Ndisho Kabũĩ na Vendo na gũithanĩrie Shamata na jeshi yothe ya nduthi ya Shamata stage magĩa na Sunday njega by the way Sunday ndahunjirie kũrĩa ICK St John Shamata tũkĩgĩa na ihinda rĩega mũno kũrĩa kwa mũtungatĩri Kabugara na arĩa angĩ othe twai nao God bless you and do you good andũ a Shamata na mũrathimwo mũno nginya nyina wa Wandu na family yaku Wandu mũndũ ũgwĩtwo Beni wote na familia zenu mũrathimwo mũno nĩ Mwathani na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania na mũhotanĩre na muonekanĩre na twaranage na inyuĩ mũno makĩria rĩu na hingo ciothe na ngũririkania tũtanaingĩra thĩinĩ wa ngerekano-inĩ kũrĩa kwa Jipange na Viusasa rĩu no wĩrorere ibindi thenema ona blockbusters cia mathekania na rũthiomi rwaku na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ kau no ũhotanĩre mbeca kũgerera kũrĩa kwa Jipange na Viusasa kwĩna kĩmanjĩka kĩa 50 o mũthenya 500 na kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kĩa mirioni 2 ũgũsubscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 account number ni namba yaku ya thimo ucoke wikire ciringi 50 wirorere content wa mukire point 60 wahota gũtuĩka mũhotani usubscribe maita maingĩ otorĩa kwahotekana na ũguo rĩrora theme maita maingĩ na ũguo mĩeke yaku ya kuhotana irongerereka nĩ njĩtĩkĩrie nekahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000276 oh yes na gũtangĩrĩ ũguo igire gukwira ati guku ni kwa Inoro muciĩ ni wotugi no tana Shesheni hakuhĩ nawe na nĩ harĩ itura rĩarĩ handũ Gatageria na itura rĩrĩ rĩahakanĩtio na irĩma na itura-inĩ rĩrĩ gũgĩkinya atĩrĩ gwĩkinya atĩ ndũnjũrie na nĩ ngũkwĩra ketuge nĩ ũnjĩkĩte wega Mwathani ũyũ nĩ Phyllis Mbuthia ageithanĩrio kũrĩa PCA Karen ona my trainer mutungatĩri Simon Kamade session ya Karen Elder Catherine waithania Karen iguothe na matura marĩa marigicĩirie na kanitha wothe wa PCA Karen Central Parish amazing couples mũgeithĩke mũno makĩria nĩgũkatũkĩte gwaku ndĩna ngatho
muciĩ gwaku Vinotanya. Waiguire mũcayo wa kuongerera rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire we ũkĩiyũa mũno kũnyamũkĩria nĩ watharire na ruga na mĩtũkĩ nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmonogocira gũcokera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmonogocira gũcokera ĩu ta Mariamu no ngoinĩire nĩ ũngĩrĩtiria rĩrĩ itune nacio thũ ciakwa nĩ ũnyanangĩire guoya kĩhembe ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmonogocira gũcokera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmonogocira gũcokera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmonogocira gũcokera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmonogocira gũcokera Etagwo Viresi Buthia nĩ ũnjĩkĩte wega Mwathani nĩ ũndoreire ibata rĩakwa ngumona ũgoci iragũcokera ona mbũgu anjagia arĩ kũrĩa Isiri arĩ Isich arajĩre mĩtambo-inĩ na Caroline Gĩtaũ thengio na Wairimũ wa Kagona Jane Warĩnga athengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo nĩ ũndoreire ibataro rĩakwa Mwathani na nĩ ma tondũ ũngĩrora ũgĩka mathabu ũrore harĩa Ngai atũrutĩte na mwaka harĩa ũkinyĩte na ũrore atĩ rĩu ona nĩ kũratuĩka kwĩna tamu ya kana ya mwaka ũyũ rĩu tondũ rĩu ciana igũkorwo ikĩhinga wiki 10 ũrĩa aciari reke ngwĩre mwĩhe hinya na mwĩyũmie tondũ wiki ici 10 rĩu nĩ mwatwara nginya capital punishment nĩ heririo mathukuru rĩu Kambaba na Kamamu rĩu mũkĩmenye ũrĩa mwakĩmatwarire thukuru mũkiuga ũyũ ndakunyagwo ũyũ okorwo nĩ kũrĩa abatara kũrĩa kĩrĩa kwenda na ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire maũndũ macio aciari rĩu we nĩwe principal nĩwe deputy principal we nĩwe mũciari nĩwe mũrutani nĩwe kila kitu rĩu ũkĩrore maũndũ mao mothe ni wiki icio 10 ũkĩmamenyerere wega na nĩgetha twacoka January tũgakĩaria twĩ ta arimũ na aciari na tũkĩone kana no tũgĩthiĩ na mbere na mũrerere ta ũcio we nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ndĩrakena mũno nĩwe wothe wĩ mĩtambo-inĩ harĩa hothe ũrĩ Ngai witũ arokũrathima arogwĩka maũndũ mega na motugi na magegania na kũhotanĩra rĩrĩa nĩ mbaca nĩ ndakuona ona mwarimũ Ngotho wa kũrĩa Kanorero na mũtumia waku Jeni na andũ a kũrĩa Kanorero thengio mũno makĩria asante sana ona toguo ningĩ tũgagĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani ona ũtuwĩra othe acakenja kuma kwa Haraka na Mwangi wa Gastop Prime Magumu na wakiri Thauri Kĩnyanjui kuma Nyandarua nĩ Adimiro Kĩng'ori wa Magumu Elijah Ngarĩgeithania kũrĩa Kange Miunis wa Kĩmaru ona wa Ndũra nĩ ndakuona ona mũndũ gwĩtwo Ndamaina wa Kĩnangovu Central Engineer ũranjĩra kũu no mbura tũgathe Mwathani wega o wega Cibũkũ Njiri wa Mũthengera geithanĩria kũrĩa IPCA Mũthengera ni maũndũ makĩrĩa kwagĩra Miriam Mwanya makĩmakĩtwo mũno nĩ Term 4 nĩ Term 4 na kwagĩra mũno makĩria na mina wake Vuja arĩ mĩtambo-inĩ thengio mũno asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ manatitherũ nĩ agĩrĩire nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya ona wa mũtonya wa Praze thengio mũno makĩria ũcio nĩguo mũrahurũkia Yohan kũrĩa mwena wa Kiambu mũkĩrathimwo nĩ Mwathani gathanga rwaka gathanga asante sana gũkĩagĩrĩo kwagĩra mũno makĩria ona mũndũ gwĩtwo Jimmy Kĩrũhĩ Jimmy Kĩrũhĩ gugaithĩrie Dan Wandu JJ Mwangi Bendu Charles Kapoe na jeshi ya marori ya Kayore Junction wathiĩ kanitha JCM Ruiru thengio mũno makĩria ũrathimwo
koragwo Senator wa Ngogoyo Jimmy Kiruhi nĩ mũthuri mwega mũno ndarĩ maũndũ maingĩ. Ona Kanja wa Murago anjĩra arabicira sister yake gwĩtwo Mĩrĩ wa Ngũi Gĩtune, all the best akĩondeinwo mũthĩ gũtuĩka church elder kũrĩa PCA Gura Parish. All the best Mĩrĩ wa Ngũi kuma kwĩ your brother ũgwĩtwo Kanja Murago ona kuma kũrĩ niĩ. Asante sana. Boro wa matigari wa njĩra kũrĩa Nyĩrĩ mũrĩ arathime o kũrathimwo mũno makĩria. Tũgathiĩ na mbere na gweterera na kwĩhoka Mwathani na kwĩrĩgĩrĩra Mwathani na kwĩrekereria kwĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gũkĩagĩre o kwagĩra mũno makĩria. Na ndani wa andũ anga nĩ akĩũĩkaine mũno tondũ akĩona nginya mũthuri ũgwĩtwo Koigi wa Ndũhu. Thengio mũno makĩria. By the way wa Mũnyuko ageithĩke mũno harĩa hothe arĩ. Edwin Mushene karibu sana. Rĩu rĩ kũrĩa kwa Wingũ gũthũka kuona ihenya nĩgetha kwa Wingũ nĩ atĩ rĩu nĩ gũkuona ũigĩrĩrĩku nĩ atereba athomithie matereba mena ũbacĩrĩri matereba nginya wathiĩ na Wingũ nĩ ũraheo cashback nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũgĩa na app ĩno ya Wingũ harĩa ha Play Store kana App Store ũmĩ-download wame download na utume SMS ya Wingũ kũrĩ 20425 na nikio tũroiga ithuothe Wingũ let's go. Rĩu tũgũtiganĩire itũra rĩarĩ handũ gatagĩria na itũra rĩrĩa handũ gatagĩria rĩarĩ gatagatĩ ka irĩma na nĩ kwarĩ na kamwana kanini karĩithagia getagwo Jakubu na Jakubu nĩ atĩ nĩ arĩithagia ũhiũ wake o mũthenya na ucio nĩguo warĩ wĩra wake. Ndũiguaga ũkĩrwo atĩ ũnyinyi-inĩ wake nĩ ateithagia aciari yake kũrĩithia mahiũ ta ciana cia matukũ macio. Rĩu nĩ atĩ Jakubu ũcio nĩwe wĩra wake warĩ wa kũrĩithia ũhiũ na gũtirĩ ona ĩmwe ũhiũ wake atamĩũĩ na marĩtwa na o rũcinĩ nĩ aitwaraga kũrĩa kwĩ nyeki nduru ona hwainĩ ningĩ akainũkia mahiũ make mũciĩ. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya Jakubu arĩte mũri ekĩruru-inĩ rungu rwa mĩtĩ gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno makĩria na rũhuho rwarĩ rũnene mũno makĩria na to ũguo nĩ atĩ gũkĩgĩa ona kĩhuhũkanio kĩnene mũno makĩria na to kĩhuhũkanio tu kĩagĩire kuo nĩ atĩ matu mairũ makĩambia gwĩcokanĩrĩria ona ningĩ marurume yakaanza kupigana. By the way marurume metagwo atĩ aragĩthwe metagwo ngwa. Rĩu gũkĩgĩa na marurume marĩ manene mũno makĩria na nĩ mahũranaga ihũrana rĩarĩ inene mũno na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ng'ondu cia Jakubu cikĩambia kũigwo gwati na ikĩambia kũra na Daudi na mũndũ gwĩtwo Jakubu akĩarahũka na Jakubu arahũka akĩambia gũcietha gũcokanĩrĩria hamwe na akĩmatwara handũ harĩ na ngurunga ng'ondu ici ciake ithiĩ hau agacihithie hau. Na hĩndĩ ĩrĩa Jakubu na ng'ondu ciake makuhĩrĩirie ngurunga-inĩ harĩa ndagacihithie Daudi akĩona njũi ĩ handũ haraya na Jakubu ona njũi yarorete ng'ondu o gũcirora na Jakubu na ndarĩ na itharaita rĩa kwĩgitĩra. Jakubu akĩrũgama akĩhanda wega na akĩiga gatagatĩ ka ng'ondu ciake na njũi ĩkĩambia gũka ĩkĩraramaga ĩna mũbango wa kũhuria mbũri ĩmwe. Nake Jakubu akĩhuria ihiga moko make makĩinaina no akĩaga kũgũagũa. Ihiga rĩu akĩhiũria akĩrĩcugutĩra. Rĩu ndiũĩ kwanyu mugaga atĩa we angĩmoiga kũnyuguta arĩa angĩ gũcugutĩra waja tũtumie gũcugutĩra akacugutĩra. Rĩu akĩnyugutĩra njũi ĩno ihiga njũi ikamaka. Njũi yarĩkia kũmaka ĩkiumĩria nakĩo kĩhuhũkanio nĩ hĩndĩ kĩranire nĩ hĩndĩ kĩhuhũkanio nĩ hĩndĩ gĩũkire no gatagatĩ-inĩ ka macio kĩhuhũkanio gĩgĩthira gĩkĩhĩtũka nacio ng'ondu ciakĩrĩ na ngĩre. Na ũtukũ ũcio Jakubu aikarĩte hamwe na ũhiũ wake agĩtaũkwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe ngwenda gũkwĩra atĩ o ta ũrĩa agitĩire ũhiũ wake ndũkae gũthũkio na gũtharĩkĩrwo
nĩ kũrĩ mũrĩithio ũmwe mũnene ũrĩa wamũroraga, ũrĩa wamũrũmbũyagia, ũrĩa warũgamaga gatagatĩ gake no gwatio wothe kũmũgitĩra ona kũmũtongoria. Rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ nĩwe ndoka gũkwarĩria nĩ tondũ ihukanio nĩ nyingĩ cia mũtũrĩre, maũndũ nĩ maingĩ, magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ, mbara no tũkuona, no tũtingĩtorio o tondũ twĩna Jesũ, nĩ arĩ tũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Nĩ tũgomanaga na maũndũ maingĩ maritũ mũtũrĩre-inĩ witũ, ona mĩoyo itũ ĩkoragwo hatĩka-inĩ o hĩndĩ, no nĩ kũrĩ ũmwe tũgitagĩra, nĩ kũrĩ ũmwe tũrangagĩra, nĩ kũrĩ ũmwe tũmenyagĩrĩra. Na nĩ atĩrĩrĩ, o ta Jakubu ũrĩa arũgamire gatagatĩ ka njũĩ na ũhiũ wake, Mwathani noguo arĩrũgamaga na agatũhotanĩra na agatũgitĩra, twamwĩtĩkia, twamwĩhoka na twamwĩrekereria na twamwĩhokera maũndũ maitũ mũno makĩria, ona rĩrĩa kwaritũha, ona rĩrĩa kweha, ona rĩrĩa kwarũra. Nĩ kũrĩ ũmwe tũmenyagĩrĩra na agatũrangĩra, nĩ kũrĩ ũmwe tũrũmbũyagia na agatũhotanĩra. Harĩ na ariĩ ithe witũ tũkuga ta thaburia igana rĩa 25 mũhari wa igĩrĩ atĩa torĩa irĩma irigicĩirie Jerusalem, ũguo noguo Mwathani arigicĩirie ngoro citũ. Rĩrĩa ihuhũkanio cioka, rĩrĩa makũmbĩ moka, mangĩ menda gũtũnina na gũtũrindania, mangĩ menda gũtũhukia na gũtũtoria na twage gũtoria, o ta ũrĩa Mariko 4 mũhari wa 35 kwagĩire kĩhuhũkania arutwo a Jesũ na Jesũ me rũgendo-inĩ, na Jesũ akomete na arutwo magĩũkĩria Mwathani makĩmũria, mũrutani ndũkũria tũgĩkua? Jesũ akĩarahũka agĩkania rũhuho na akĩcoka akĩmera, kaĩ mũnyihĩtie wĩtĩkio atĩa? Ndoka gũkwĩra atĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũhoreragia makũmbĩ ma mũtũrĩre, nĩ kũrĩ Ngai ũtũgitagĩra na agatũrangĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũmenyagĩrĩra andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũrũmbũyagia andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Ngai ũcio arogũcerera, aronjerera, arotũcerera na akoragwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru. Uga ameni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Haha Waithaka wa Thũngũrũrũ, rwĩmbo rwĩtagwo Mũhoreria wa Makũmbĩ. Ndĩrarora ũguo ndĩrekana Ng'ang'a wa Njoroge nĩ okĩte gũkũ nĩgetha twakĩringithia Mũhoreria wa Makũmbĩ, tũkorwo tũgĩ kende murore Ng'ang'a of Njoroge, Ng'ang'a of Njoroge, not yet here. Yes, we are waiting for you, Ng'ang'a of Njoroge. You are the one who is making us to start firm and waiting for you that we may read the highlights and then forge forth. Yes, we are waiting for Ng'ang'a of Njoroge from Mwihoti. Rĩu ũkĩmenya kwĩ Ngai ũrathimaga andũ ake. Bethi wa Njirũ ndamuona, Sofi wa Njeri, Mĩrĩ Mwangi nĩ ndamuona, asanti sana. Ona to ũguo ningĩ nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua Koine, Kamau Casten, ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega. Mboto wa Gathekia nĩ ndamuona, asanti sana. Ona wa Mũhandi kuma Kĩnamba Ng'arua, ũrathimwo mũno nĩ Mwathani. Twina ACK St John Shamata, twina mũtungatĩri Donu, thank you, may God bless you, na gwĩke maũndũ mega hamwe na family yaku na kwagĩra o mũno makĩria. Na mora ndamuona kĩnjĩra Monica Nduta Pore nĩ gũtua mwana wa Rani Chege, kũracemanio PCA Kangemi na mathiko nĩ ma Thursday wa Njengi Mũrang'a wa Thiĩ commissioning PCA Musa Gĩtaũ kũrĩa George Mugo ara commissionwo PCM Eva. Asante sana. Ona mũthuri ũgwĩtwo Bwana Kamau wa Moshu, ũgeithĩke mũno na ũrathimwo nĩ Mwathani na nĩ kiumia kĩna kĩrathimo tukutendereza Yesu. Ng'ang'a wa Njoroge finally nĩ ahutio rĩa kerĩ, nĩ atiga kuona marundurunda kũnjigĩte maitũ itharĩ kĩhanda. Ni na hamwe na marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratũharĩria nĩ atĩ arutwo kũrio methemane na ciĩko cia ũici wa igeranio cia kĩbũrũri, ndawa cia kũrebia cia mũigana wa bilioni 8.2
kuithukio iria-inĩ rĩa Indian Mombasa. Kanitha kuorota ateti arĩa marahunjia ũthũ wa kĩndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Macio na mangĩ maingĩ rĩ, Ng'ang'a wa Njoroge chonjo, Ng'ang'a wa Njoroge stand by. Eni macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Muciĩ wa Tuginota. Niwe Waithaka wa Thũngũrũrũ. Nĩgũkũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro mutungatĩri abaweterere mutungatĩri Ndonu eni amoka twĩte Ngai wa kũhoreria makũmbĩ ambia tũhorerie makũmbĩ na nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra. Makũmbĩ huonene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacimfũrigicĩirie na wona twohotwo lenya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacimfũrigicĩirie na wona twohotwo lenya nĩwe wahotwo wĩbara nyamũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩ
kiroria twitagaga gathia kieha akarehe gikeno akongagia ngoro iria ithuthikite mundu muthenia muoyaga kiara-ini kia mathina akamwambararia arianire na nene mukoreria makobe arahuka ukorerie we warareria uho igawabikira arahuka ukorerie uho isinzurigiseirie nawona toto lenyaniwe wako mukoreria makobe arahuka ukorerie we warareria uho igawabikira arahuka ukorerie uho isinzurigiseirie nawona toto lenyaniwe wana twahotwo menye niwe wahotwo muhoreria wa makobe horeragia makobe maya ma moyoro mwathani horeria makobe maya ma moyoro na nigukwagira o muno makiria na Ngai witu arogathwo ati tumenyage Ngai niwe utugitagira niwe utumenyagirira niwe uturumbuyagia niwe utuhotanagira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe agatunyamarura agatureithia na agatwaranaga na ithue na agathiaga na ithue na agaikaraga na ithue na agatutongoragia maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tene ona tene na gukiagire ni tondu Ngai ni wa kwihokwo ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni aritha we muhoreria wa makobe we uhoreragia huho na makobe tuhoreria makobe maya ma muturire maya marito na mage marituheire andu maya marigithitie andu atuhoreria makobe kana tiguo Josephine Kahora no kanjira Faith Nyambura wanji kwa St Paul Academy Gatura aigakerio kia muthia all the best thank you muno Monica Mamzini ndakuona na hepore family ya John Gashoba wa Kiugo kana baba Shiro ni gutigo ni vava wao kaya heyo anko kihuruka na murasha mania dagureti ndo agothabia ciabiro athitae na kuhariria mathiko poreni sana tena sana mahida maya marito makihana maitho-ini ndona ndikonishege muhoro kuma Gatanga Gatunguru ya APCA wakiwa family ya Mr. Kanyoro Kupore ni mutino ronekire hwa itura ria Shomo Gatanga maratigwo ni andu atano wa family poreni sana oh my god so sad Ngai homiririe family yo gitigitwo ni andu atano kumana na mutino wa farafara na Ngai agithi na mbere na kuonekanira andu ake na gukimomiriria na kumekira hinya na Ngai ahotanire andu ake mutungatiri Donu wa kuria wa kanitha wa ICK ya reke tuigua gituhe kiugo rucine rurwa muthi karibu sana mchungaji Donu nigukwithia muthikiria wa Inoro FM jitagwo Reverend Stephen Donu mutungatiri wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu thiini wa parish ya Kinamba Laikipia County ningwenda kugana hamwe na kiugo kia Mwathani rekei tuhoe Mwathani turathime na mugambo waku na wari hamwe na ithue ngoro ndikirathime kutitha ciaku thiini wa Jesu Kristo Mwathani witu amen kwenda guthoma thiini ibuku ria atiriri bururi murango wa 6 kwambia hau muraini ucio wa 14 nake Jehova akimurora akimwira atiri thie na hinya uri uyu we naguo ukahonokia Israeli umarute moko-ini ma Midian ithetinie ndai kurekia ugeke undu ucio nake akimucokeria atiri he Mwathani ni gukihonokia Israeli atia kuona ati bara itu neo bari itu neo theni gukira iria ingi ciothe cia Manase na ningi nie munini wa aria angi othe thiini wa nyumba ya awa kiu nikio kiugo kia Mwathani umuthi ni kwenda kugana na inyue thiini wa kiugo-ini kiu na ndumiri yakwa irauga ndukemene
ndukemene. Gideoni mwathani ni amuonete hindi ya kwari na mbara nene muno ya Amidiani na Aisiraeli maumite thiini wa bururi wa Misiri makinya bururi wa kiraniro, no ni mokirirwo ni Amidiani muno. Naha niho mwathani aroka na akona Gideoni ariwe angihota kumahotanira mbara. Na gwenda kwaria maundu manini makonie Gideoni. Gideoni eonaga ari mundu wa mwisho thiini wa family yao, no nake Ngai ni amuonaga mutongoria. Gideon neonaga aumite thiini wa mbari ithini muno, no nake mwathani ni amuonaga mutongoria munene muno wa bururi wa Isiraeli. Gideon neonaga muno mundu kiguoya, no nake Ngai ni amuonaga mundu njamba. We muthenya wa umuthi ta wirore na wihananie na Gideon. Maundu maria Gideon eonaga timo Ngai onaga. Gideon onaga maundu matari ma muture wake memega na akemena, no nake Jehova onaga mundu wina uhotani. Muthenya wa umuthi ngwenda gukwira atiri muthikiria wa Inoro FM ati we wikiria Ngai augite we wikio. We no wike uria wothe Ngai angienda wike, tondu mugambo wake niguo wa mwisho. Na we uria mwathani angienda gugutua no agutue, na kiria giothe mwathani angienda gukorwo akuhete no akuhe, ni tondu we niwe mwene indo ciothe. Na mwathani no agutue kiria giothe angienda gugutua. Uria ngwenda gukuhoya ni atiriri, eheria kwimena tondu Ngai ni akurumbuyagia. Eheria muonere wa thina tondu wi mwana wa muthamaki. Kwihinya thiini waku uria mwathani arakuona wa kuhota thu ciaku tondu mwathani niwe ugwitite. Kwina hinya thiini waku wa gutongoria o toguo onete Gideon no atongorie. Ririkana wi munene gukira uria we wiciragia, na wina hinya gukira we uria ungiona. Niki gutuma wimene o hindi ya mwathani arakuona wi mundu wa bata? Niki kiratuma wione totari mundu wa bata o hindi ya mwathani arakuona wi mundu wa bata? Witikire ona haria wionaga totari bata muture-ini waku, kuri Ngai we wi mundu wa bata. Ngai ucio ugwitite ni agukuhotanira o toguo ahotanire ndungata yake igwitwo Gideon. No ngithi na mbere guthoma ni ukuona Ngai akihotanira Gideon na agituma Gideon aruirire bururi wake na mahote Amidiani. Ni ihoya riakwa muthikiria wa Inoro FM, wihoke Ngai, mwirigirire na umenye Ngai ucio ugwitite ona hindi ya kwina mathina, hindi ya kwina magerio, hindi ya ureona totari bata, kuri Ngai wi mundu wa bata. Ndakuhoera hinya wa Ngai ugutongorie no kumenyagirire riu na hindi iria iguka thiini wa ritwa ria Ngai the witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Amen, amen. Thagio mutungatiri Donu wa kanitha wa ACK kuria Kinamba Parish, Laikipia, Diocese ya Nyahururu. Rathimo ni mwathani na Ngai no gutwikira na tuhotanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ni kanitha wa Kimurikia Inoro. Riu turaigira irungo ria gatano na ria muthiani ku finish kumaro. Maundu ni maingi matari maringithie uthi na mbere na kuria muri o haha na nigetha tugitwarane wega na Ng'ang'a wa Njoroge ari guku. Karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Reverend, no tugitio ro wega vyo na netwahujiria wega hau ni mchungaji. Negua. Barikiwe sana. Ameni. Nĩũndũ wa gũtũhe cia ngoro citũ na cia muoyo. Negua. Ũhoro ũcio nĩ woka wega mũno. Amina. Na nĩ ndio haha no hurũkĩte. Negua. No wanjĩrĩrie ndihurũkĩte haha nĩ wĩra ndĩraruta. Ni ndoke huruka. Kuhuruka ni kuri nona ndio tarare guku. Ndio niguo ndĩraikĩirie. Nĩguo kĩruta wĩra. Ni. Na ndikĩrĩ na ũru ndio mwega. Negua. Kamau Casten ngũmuonete. Negua. Akĩnjĩra ndakĩrĩ na ũru. Negua. Kũrĩa Njoro Egerton. Negua. No kwega. Asante. Na akiona Robert wa Maina akĩmũgeithia mũno. Negua. Rĩu maũndũ makĩrĩ mega. Fio. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Ni. Ithaa nĩrĩthiĩte. Negua. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Arutwo kũrio methemana na ciĩko cia wĩici wa igeranio cia kĩbũrũri, ndawa cia kũrebia cia mũigana wa ciringi birioni 8.2 kũhithũkio iria-inĩ rĩa India nĩ kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ, na kanitha kuorota ateti arĩa marahunjia ũthũ wa kĩndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka Kenya. The street value of the consignment is estimated to be cash shillings 8.2 billion, equivalent to US dollars 63 million. Enywaruto mutikeririe kuya kigeranio. Be fair to yourself or produce grade ira yagireire. Tuli last time twaheania form 16 nauma nikiona ari ngira nginya ngira karanga design to not kuenda ni kuona andu itu tutira matithia kwagereire. Ni tondu ringi ni gukoragwo na rukunguru nene muno, rukunguru rugakihurutana muno, rugokona rugakiingira maitho, na ona roingira maitho rugakirehera andu mathina ma maitho. Then turacoka tukera andu tondu riu ni tukinyite hingo ya digital kana technology ati no uthi gwi poto ya RSK ya Law Society of Kenya ukathi ukarora tari ukathi ukarora ngigi shoya ukamurora kana ni active kana ti active. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa honge cia ũgitĩri mwena wa Mombasa nĩ cihithũkĩtie ndawa cia kũrebia mũthemba wa methamphetamines cia mũigana wa ciringi birioni 8.2. Ndawa icio iranyita iria-inĩ rĩa Uhĩndĩ nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ cirĩ ngwatanĩro na mbũtũ cia ũtuĩria DCI na rũhonge rwa Nakada. Oro makĩria augĩte mbirarũ icio cironire meri ĩrĩa ĩrakuĩte ndawa icio ĩrĩ kilomita 630 ithũĩro rĩa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa, na ekwĩrwo atandatũ arĩa nĩ raia bũrũri wa Iran arĩa mararĩ meri-inĩ ĩyo nĩ maikĩtie ngono magĩtanya gũkinya igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo gũcokia thitango cia gũkorwo na ndawa cia kũrebia mũgarũ na watho wa gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Nakada hamwe na mbirarũ cia maĩ-inĩ nĩ maikĩtie ngono ndawa cia kũrebia mũthemba wa methamphetamines cia mũigana wa ciringi birioni 8.2. Ũyũ nĩ Brigadier Sankale Kiswa ũrĩa nĩ mũnini wa kamanda wa rũhonge rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ. Kenya Navy was able to intercept this suspicious vessel about 630 kilometers east of Mombasa, and we have been able to conduct this operation seamlessly and were able to arrest it and escort it here to the port of Mombasa. Ndawa ici iria inyitĩtwo iria-inĩ rĩa Uhĩndĩ cionekete thutha wa mbirarũ cia maĩ-inĩ kuona meri ĩrĩa ĩracikuĩte ĩrĩ kilomita 630 ithũĩro-inĩ rĩa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa. Ũyũ nĩ Mohamed Amin, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa DCI gũkũ bũrũri-inĩ. We were able to discover 769 packages of crystalline substance that was weighing approximately 1,024 and 253 kilograms of what came out to be methamphetamine. The street value of the consignment is estimated to be cash shillings 8.2 billion, equivalent to US dollars 63 million. Kaida-inĩ kau ekoirwo atandatũ arĩa nĩ raia a bũrũri wa Iran nĩ maikĩtio ngono gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ meri ĩno ĩrĩa ĩrakuĩte ngũnia 769 cia ndawa ici. It may be too early for me to say that the destination was point A or B. It is still under investigation, but certainly it was destined anywhere in this region. And in terms of the source, like I said, the vessel was stateless. It had no flag, but on board were 6 Iranian nationals. Amin akiuga nĩ megũkorwo magĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa ndawa ici. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi.
Nĩ ngatho Francis Mandi toigire gũkũ Nairobi kũrĩa Kenya nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩria mũthingi wa ũrũmwe na thayũ bũrũri-inĩ nĩ rĩtana rĩa atongoria a kĩndini magĩcakaya kwĩhĩrĩria kwa mũtugo wa ateti gũtũkaga mĩario ĩngĩamũrania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira. Atungatĩri aya mendekithĩte ikĩro cia ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ kũnyihanyihio nĩguo kũhe mweke tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkinyanĩrio. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nake nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ wonekanĩte gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ. Ũteti ũyũ ũkĩonekana kwahũrania a Kenya makĩria na itarũ iria maumĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndeto ĩcũngĩrĩirie atongoria a kĩndini gũthingata ateti kunĩra tũnua twa ithigĩ. Ũyũ arĩ nĩ mũthikabu Paul Mwaura wa kanitha wa Shalom Mountain mwena wa Moro Naikuru. Akenya na atongoria aitũ harĩa hothe marũma ndĩmere bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtina bũrũri ũngĩ wa gũthiĩ. Rĩrĩa tũkwaria twarie mĩario ĩna thayũ, twarie mĩario ĩtangĩcongera ngũĩ, twarie mĩario ĩtangĩtũma bũrũri ũyũ ũtonye mwaki-inĩ, twarie ciugo cironania ngwatanĩro ĩmwe na wendo ũmwe. Uge wa mũthikabu ũyũ ũkĩamũkĩrwo nĩ mũthikabu mũrunawe ndagĩtarĩ Josephat Njoroge wa makanitha ma Jubilee Christian Restoration Churches, akiuga wagi wa kĩharĩro kĩa rũrĩmĩ makĩria gatagatĩ-inĩ ka ateti oro hamwe na mũingĩ nĩ ndeto ngirikia bũrũri mũtondo-inĩ wa ngũĩ. Rĩrĩa maraikanĩria ciugo ũyũ agaikia gĩkĩ ũyũ agaikia gĩkĩ, nĩ bũrũri witũ tũrenina. Korwo twahota gũtũmĩra kanua gaitũ tarĩ yo mũtĩ wa thayũ kana thimbo ya thayũ, nĩguo ta mũtungatĩri ingĩhoya mũndũ wothe handũ hothe magerie gũcokanĩrĩria bũrũri. Kũringana na mũthikabu Davis Gatua ũrĩa ningĩ no mũtaarani wa mĩrimũ ya meciria, ikinya rĩa ateti gũthiĩ na mbere na kũmenyithania Akenya na mĩthingi ya gĩkabira no rĩcũngĩrĩrie rũthũro gatagatĩ-inĩ ka Akenya o ene, ũndũ ũrĩa ũngĩcambicũra ũrũmwe na thayũ wa bũrũri. Nĩ ingĩhoya wanasiasa aitũ othe magĩe na gũkiranĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũpungufu, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo igana kwa igana perfect. Reke andũ aitũ makiranĩrĩrie. Hunjiai thayũ mahinda maya twerekeire gĩthurano 2027, hunjiai ũrũmwe, hunjiai wendo na hunjiai gũkiranĩrĩria. Gũkĩrĩ ũguo atungatĩri aya makĩenda Akenya othe gũikarania gũtarĩ na rũthũro orona kana mũthutũkanio orona kana nyamũkano oro ciothe. Tuonanie wendo igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, nĩ to bũrũri tũkũwaka na njĩra ya wendo na kwĩrutanĩria na kuonania ngwatanĩro ĩmwe, no bũrũri tũtingĩhota kũwaka na irumi na njino rũmena. Twamũthaitha kiranĩrĩriai, hunjiai wendo, hunjiai ũrũmwe nĩgetha bũrũri witũ o mũndũ aigue ena thayũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. NEC has installed an additional 25 containers in various sub-counties engaging in any form of malpractice. No tũrathiĩ na mbere na kũria thirikari mwaka ũyũ mwerũ ũroka ĩtue JS school citũ independent ciĩrũgamĩrĩre. Ndĩgereire kũrĩkia cukuru mwaka ũyũ ũngĩ na tũrĩ arakaru mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo arutani aitũ nĩ magomete, nĩ mbeca matarĩ mararĩhwo. Turenda marĩhwo tucoke cukuru. Sai wanafunzi wanafanya mitihani, tungependa tu pesa irudishiwe, hakuna mambo ya kuongea tena, pesa iende kwa mashule ndio maneno itoshe. Matige gwĩtigĩra tondũ igeranio gũtirĩ hingo ciukaga atĩ special, igeranio no teithia marekaga. Right, tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie wĩheani wayo harĩ kwamũkĩra arutwo ngirĩndi ya 10 kana senior school Januari ya mwaka ũkĩte. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba oigĩte makahũthĩra mũtambo wa kĩrĩu wa AI gũteithĩrĩria arutwo a ngirĩndi ya 9 gũcagũra mathukuru ma senior school, na thirikari yugĩte hĩmbĩirie mũtambo wa AI nĩguo gũtũgĩria waragania mĩhang'o-inĩ ya kuoya arutwo na gũthengia wara ũrĩa ũkũkagio nĩ arutwo amwe kana nĩ arutani amwe mũthenya wa rũciũ nĩguo arutwo a ngirĩndi ya 9 makambĩka kĩgeranio kĩao gĩa KJSEA mũthĩ wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ. Kuma kũrĩa mwena wa Moro, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao matiganĩte ndeto-inĩ ĩgiĩ ũrĩa arutwo arĩa maraikarĩra kĩgeranio kĩa grade ya 9 megũkorwo makĩingĩra kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 kana senior school mwaka ũkĩte. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie meharĩrĩria mothe na oho ĩkaharĩria arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 9 na arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa gĩbũrũri
bũrũri gĩa KJSEA. Ningependa na naomba muache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared, na ile grade mtoto atapata ndio yake. Thirikari yugĩte ĩkũhũthĩra mũtambo wa kĩrĩu wa AI mĩhang'o-inĩ ya gũtũma arutwo mathukuru-inĩ ma senior school. Mũbango ũrĩa yugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra arutwo matinatũmwo mathukuru-inĩ na kĩmenyano, hamwe na kũnyihia ciĩko cia ungumania hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtwo nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ mũtambo wa AI. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ megiĩ mũtambo ũyũ Winnie Karano akiuga thirikari yahĩmbĩria mũtambo wa AI nĩ kwagĩrithia gĩthomo na njĩra nene. So I think there is an opportunity to think around how do we turn this into actual policy where we're able to capacitate teachers, ensure that we have a curriculum, embed AI into the curriculum, but also ensure that we're building the right level of capacity in our educational institutions. Mwena-inĩ wao athathauri a gĩthomo maugĩte thirikari nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩega kũhũthĩra mũtambo wa AI na tekinoronjĩ sekta-inĩ ya gĩthomo, makiuga ũhũthĩri wa AI nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũrũnga gĩthomo bũrũri-inĩ. Ĩndĩ makiuga ũhũthĩri wa mũtambo ũyũ nĩ ũbatiĩ kũramatwo nĩguo ũhũthĩke na njĩra ĩrĩa ibatiĩ. We are putting in place measures to ensure that despite the advantages which this particular artificial intelligence brings, there are also safeguard measures which will ensure also that cheating is not perpetuated by our students. Rĩu arutwo a kĩrathi kĩa grade ya kenda makĩanjia kĩgeranio kĩao gĩa KJSEA mũthenya wa rũciũ. Aciari maugĩte marĩ na mwĩhoko thirikari nĩ kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mĩeke ya gũkaingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary mwaka-inĩ ũkĩte gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na aciari arĩa ciana ciao iraikarĩra igeranio cia mũthia wa mwaka ũyũ nĩ mathingatĩtwo meyamũrania na ciĩko cia gũteithĩrĩria arutwo na wĩici wa igeranio icio. Nĩ rĩtana rĩanyitĩte mĩsekta-inĩ ya gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, makenda arutwo maheo mweke wa gũthima ũhoti wao atarĩ gũteithĩrĩrio na njĩra cia ngũngoma. Rĩtia rĩrĩ thirikari ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkindĩrĩku ya kũhotomia wĩici wa igeranio icio iria ikũhe mweke arutwo kwambatĩra ngathĩ-inĩ ingĩ cia gĩthomo ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Batwa Maina aratumenyithia. Agĩtũma ndũmĩrĩri yake ya wendi mwega igeranio-inĩ kũrĩ arutwo othe bũrũri-inĩ na makĩria mwena wa Njoro. MCA wa wodi ya Rare Philip Wanjohi ũrĩa watungataga kwa ihinda iraya arĩ mwarimũ wa thekondarĩ nĩ atarĩirio gwati ũrĩa ũcokaga gũtũnga mũrutwo rĩrĩa aiya kĩgeranio na ahĩtũka gũthiĩ thukuru wa university kũrĩa arutwo aya macokaga gũthingithio nĩ ũritũ wa kothi ngũrani makĩria rĩrĩa maga mĩanya ya gũthiĩ na mbere na kũiya igeranio icio. Invigilators na supervisors mukorwo mwe friendly gwĩ ciana icio mutikamaharas nigetha meke kĩgeranio kĩu ũrĩa kwagĩrĩire. Na inyuĩ arutwo mutikerirĩrie kũiya kĩgeranio. Be fair to yourself or produce grade ĩrĩa yagĩrĩire. Ũici wa igeranio ũgĩteithĩrĩrio nĩ arimũ na aciari nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩima ũigananu kũrĩ arutwo kuma famĩlĩ-inĩ cia itonga na famĩlĩ cia andũ arĩa marĩ na ũkunderu wa mũhuko. John Kamau mũteti na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ agĩthathaũra ũgwati wa ũici wa igeranio ici. Mũndũ ta niĩ nyumĩte famĩlĩ ya thĩ na tũgĩka kĩgeranio tũtingĩahotire kũrĩha nĩgetha tũiyĩrwo kĩgeranio, na rĩu tiga ona kũiyĩra kĩgeranio ona bithi ĩyo yenyewe nĩ yagaga, na koguo hĩndĩ itũ kĩgeranio kĩngĩaiyĩirwo gũtuĩke rĩu mũndũ ũrĩa ũtathomete kana agĩkĩra kĩo thĩinĩ wa kĩrathi no mũciari wake ena mbeca amũrĩhĩra kĩgeranio ahĩtũkanie ndagwa, ta rĩu ndingĩrĩ na mũtũrĩre mwega. Mothe kenda ikũmi aciari na arutani marĩ na itemi nene mabatiĩ kũnyita gũtigĩrĩra igeranio ici itinaiywo. Ũyũ arĩ John Karanja wa Gacingiri kuma Njoro na Nelson Gĩtonga kuma Subukia area ya magĩtũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega kũrĩ arutwo arĩa merekeire gũikarĩra igeranio nene. Waiyĩra mwana kĩgeranio mwana ũcio nĩ aremagwo gwĩciria na agapanic na akaingĩra thĩinĩ wa tension, na rĩu kĩgeranio gĩoka kũgwa kwa mwana ũcio nĩ raithi, na ningĩ angĩhetũka athiĩ university ĩgabatarania rĩu ningĩ mwana ũcio aiyĩrwo kũu mbere na rĩngĩ gũtikahotekeka. Reke mwana kĩrĩa athomete ahĩtũke na kĩo, mwana ũcio nĩ akwenda kũgerania na mwana ũrĩa ũngĩ, o mwana ainũkie kĩrĩa akoretwo agĩthoma. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.
Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugithie na mbere ni ati thutha wa gweterera kwa ihinda ria miaka iri thirikari ya Governor Johnson Sakaja ni ambikite mihango ya kuheana fomu cia bacharĩ kuri arutwo. Ni mubango utogeretio ni aciari aria ciana ciao irarĩ ũgwati-inĩ wa gũtiganĩria gĩthomo kumana na wagi wa kĩgĩna kĩu gĩa thirikari. Na njumbe mbunge-inĩ ya gũkũ Nairobi marakoretwo magĩtetia Governor Sakaja, ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa merĩga gũtũma mende kũmũingata wabici-inĩ. Ni MCA wa wodi ya Gĩthũrai Mwangi wa Waithĩra na ũrĩa wendaga kuruta mukana wa gutiga wira akigathĩrĩria mũbango ũcio akiuga arutwo rĩu nĩ mekũgunĩka na njĩra ĩgwete ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratũmenyithia. Wagi wa kũheana basarĩ kũrĩ arutwo gũkũ Nairobi kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ kĩarĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩa arũgamĩrĩri wadi makĩria ma 80 gwĩkĩra irore cia kũhagũra Sakaja kuma gĩturwa-inĩ gĩake. No thutha wa mũgathe Ruto hamwe na ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũingĩra gatagatĩ na kũhonokia Sakaja, kũrĩa aheirwo thikũ 60 akorwo ahingĩtie mathĩna marĩa arũgamĩrĩri wadi maugĩte nĩmo makoretwo makimarakaria. Na mbere ya thikũ icio cithirĩte kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri 11 mwaka ũyũ, rĩu aciari mamũkĩrĩte fomu cia kwĩhũria basarĩ. Aya nĩ aciari kuma Gĩthũrai gũkũ Nairobi thutha wa kwamũkĩra fomu icio. Niĩ njĩtagwo Kimani wa Mbũgua, mũikari wa Rũriĩ. Ndakena onokorwo ndinona to basarĩ ciake citikona ungumania. Hope next time to ciana transparent nĩ ngona. Beto Dhiambo, nimeshukuru sana leo ametupea basari vizuri, hatujakuwa na tatizo yoyote. Ikawaja Kafati, sarisi ya Mwangi umuthi Waithĩra ilikuwa sawa kabisa. Marauga wagi wa basari nĩ ũramahutĩtie na njĩra nene. Zisonda streets watu walikuwa nafukuzwa, sasa mama mtoto anakuja mama ana pesa anakaa kwa mlango. Mimi naitwa Tony Otieno. Kumbe kulia ni nzuri. Huyu MC amelia hapa akasema na resign, mambo imerudi kama kawa. Kwa sababu basari zilikuwa zimefungwa, watoto walikuwa analia wanashinda kwa ofisi hawasomi, mwesha akashikwa na stress. Sasa basari zimerudi. Na kama kuna shida yote tena alie hivyo, hiyo kulia ndio imetusaidia. Sasa basari imerudi, watoto watasoma. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Gĩthũrai mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi Mwangi wa Waithĩra augĩte maheanĩte fomu ici kũrĩ arutwo 665. For the first time kumenya ndaingĩrire tũheanagĩra basari kĩharo tondũ tene andũ matũra maheagĩrwo ũguo nyũmba ka wabici-inĩ. Nĩkĩo wona andũ mahorerete ũguo mabangĩte raini wega tondũ nĩ moĩ nĩ free and fair. Na nĩtũkwenda kũhoya this time tũtigakĩhe andũ fomu ningĩ seki ciage kuma. Tondũ last time twaheanire fomu seki citinauma. Nĩkĩo ona arĩngĩ ona nginya ngĩrakara resign to no ti kwenda nĩ kuona andũ aitũ tũtiramatithia kwagĩrĩire. Governor na president na nĩ magĩtwĩrire seki ci kuma by January andũ maciana cicoke cukuru nacio tucoke tuheo fomu ingĩ tuhote kũhe andũ aitũ. Tũrakĩirwo ningĩ January tũkũheo fomu ingĩ 365. Na kuna Mwangi nĩarega kũruta mũkana wa gũtiga wĩra kuma na kwaga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩu arauga kwĩna ũgarũrũku ũrakinyanĩrio. Akĩmenya nginya ũhoro wa bara icio ingĩ ciratuĩka nĩ ndĩhe. Tũronania nĩ ndĩhe gwa kaunti na gũtirĩ wĩra warutirwo. Ndamenya nyandĩkire EACC na DCI marũa machunguzi ũhoro ũcio. Governor nĩ akĩnjĩria bara icio nĩtũgũciaka rĩngĩ. Ona yo Ashiro Road very soon kuma next week ũguo twahota kwanjia kũmĩaka. Ona yo ya power line tuĩka nayo atĩ nĩ yathondekirwo na contract akĩrĩhwo. No andũ nĩ moria ĩthũku. Ndamenya nĩ tũgũtigana twamĩkĩra rami. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩngũndũka na matamo wona ciahanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩkuo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtũũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri
ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũire makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya o nja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0027276. Mũrĩmi wa mbembe, rĩu nĩ ihinda rĩa kũgunĩka kumana na ũrĩmi waku wahanda na mbembe cia punda milia 555 kuma Sidco. Irakũhe magetha maingĩ imera-inĩ ciothe. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725-658-930 kana 0706-032-109. Inoro Muikari wa Nakuru na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũkawabici itũ Nakuru Town, Muthaite Complex, ground floor, room 1, Padit Neru Road. Tuhũrĩre thimũ 051-221-3922 kana 0722-391-256. Warie na mwaka. Muikari wa Nakuru, karifo mũciĩ ũyũ wa Tuginotana Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nane irũngo rĩa mũico ku finish Kumaro.
uko aje uko vipi weko ni anainde mwegadi na kauru ni menyereirwo ni nageirwo ni giteirwo na garuirirwo ni mwathani na gutangire uguo igere gukwira na gakena muno niwe urathi na mbere na gutwarana nanie na Ngai arogathwo ni tondu ni mwegana ni mutugina ni ari tha nyingi na hinya muingi na ni atumenyagirira na agatukinyaniria ona haha ntukumugatha muno na tumukumia na tumwambararie na tumwire ni ma na titheru ni agireire ni wa kwihokwo ni wa magegania ni wa mwanya na ni mutugi riu kiri haria hothe uri Ngai witu arokigia hamwe nawe na atwarane nawe na ikaranie nawe na thianie nawe in Jesus name amen. DJ Maki George Musapiri ari haha in the mix na gurikania kuria kwa Vigore ni wakuo ni matereba me na uigiririku na magutware wega na magutware thabari wega na matigire ni wakinya kuria urathie na riu ri Vigore wera kugia na app ino ya Vigore hari ha Play Store kana App Store me download kana wandike SMS kigo Vigo kuri 20425 na kithu that turaiga Vigo let's go oh yes na gutangire uguo ri igire gukwira na no urarikana kuria kwa jipange na view sasa kuria kwina bia werorera thenema na ifidi tiganite na ni ati to uguo ningi ni na ruthiomi rwaku na kwina bia irahotanwo kuria kwa jipange na view sasa 50 muthenya 500 na kio kiria kinene muno ni kia milioni 2 na riu hatiri udungi riu ni go subscribe kugerera paybill number 724177 account number ni namba yaku ya thimu wekira ciringi 50 wirorere content na to uguo ningi ukorwo ningi wagia na point 60 na wa subscribe maita maigi kwa jipange na view sasa mieke yaku ya kuhotanira mbeca kuongerereka na ni ati jipange na view sasa ni tukienega telefoni BCLB license number 0000276 Maki George Musapiri in the Mikisi Inoros finest DJ Maki George Musapiri Inoros finest DJ Maki George Musapiri Inoros finest DJ Maki George Musapiri Mahoya madwakai matomire baramu atukanirwo Mathi kumarumae koraga kimera rathimoi Mahoya aria matuire mahoya ngirwo hitho-ini ni moiboku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya aria matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moiboku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake
Ninyonete wĩhitho mũrũmu kagwine rĩa mwene hinya kagwo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi Ninyonete wĩhitho mũrũmu kagwine rĩa mwene hinya kagwo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi Alena moka barashera anyitaga na guoko wake akagua na moko kendayaya aurukia wenjoni wake Alena moka barashera anyitaga na guoko wake akagua na moko kendayaya aurukia wenjoni wake Mwathani nyaratĩrĩirie arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nya mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩonge no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nya mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ Tekiraga rĩmwe ngarimwo anake nĩkĩmagĩrĩte kwa mama na airĩtu ruo rũnene na maithori wagoma kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgayaki maithori kwa ngoma ũkamũgayaki maithori kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgayaki maithori kwa ngoma ũkamũgayaki maithori Erenere chokire ngoma no ngoma tũraga mũhenania we mwatũra gwake gĩkeni ane mũramenya titherũ no gĩkuũ nĩ gĩkĩeha kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgayaki maithori kwa ngoma ũkamũgayaki Inoros Finest, DJ Mark George Msapiri. In the mix, in the thank you DJ Mark George. Kijare George ko igabo iga robo kwagira. Sabasi no Milka Shelton. Na your son you go to Shelton Gishoro. Mekaro Primary School na your sister Jane Wanjera na Dalasi Secondary School success is with you candidates. Milka Mudhoni. Asante sana. Milka Mudhoni akoragwo kwa Saudi. Thank you. Na utwara mureke getora muishara ohotani no torania wa Ngai ni asante sana ona nyina wa Brian wejeda sete Korea Saudia nyina wa Brian ekirite TV YouTube ya Inoro na ratha mukoria kwa YouTube ya Inoro adomira nginyaga screenshot kanitha wake muri murathimwo muno othi wetha YouTube ya Inoro FM wa subscribe riu ukirorera githomo hau live ukirorera maundu marathi uria turamombi ugeithike muno na ni turahwera nyina wa mombi ahone na ihenya ari kuria Kenyatta thibitari ni thank you
muthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere igĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai na ngũririkania atĩ wĩ kũrĩa gwa View Travel rĩu nĩ thukuru by the way nĩ hinge na ingĩ nĩ irahingwo nĩ gwĩbanga holiday nĩ ikuhĩrĩirie rĩu nĩ gũtigĩra nĩ warĩria andũ a View Travel makũbangĩre holiday makũbange wega makũmere kũrĩa ũkwenda gũthiĩ ta mahũrĩre thimũ kana ũmandĩkĩre message ya WhatsApp 0703 254 ĩni rĩu magĩgũbangĩre maũndũ maku wega Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Na by the way no thigũkũ nĩ irahi thukuru nĩ irahingĩrwo na ciana rĩ no nĩ igũbatara igĩtwarwo gĩcagi arĩa mena cũcũ ona ngukao ona kũmenya kĩhumo gĩacio na manatitherũ nĩgetha mathi mathome na mamenye maũndũ maingĩ na maikare matigakinye ta harĩa Herbo mũtigaire Kamaru na Mwathani Amũrũkia ũhoro ainaga na manatitherũ atĩ mwana nĩ arekwa menye ũcio we na mĩtugo ya ndĩra ciao ndũkanaconoke mbere ya mũciari rĩrĩa mũgũthiĩ gĩcagi mwana waku agakũria ngui ĩno kũrĩa mĩrĩo nĩ ya mwĩrĩgo ũrĩkũ no mũhaka wĩmenyerere na wĩhĩte kamũcemanio rĩu hena kĩndũ ũrĩiguaga kũu gĩcagi gĩkĩrwo na ciana ndĩciriuga kĩndũ gĩtagwo culture shock onayo no culture shock nĩ tondũ mwana nĩ mũmenyeririe ũrĩa abati gũikara ũrĩa gũikaragwo kũrĩa gĩcagi kamwĩra gĩkĩ gĩtagwo kĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩna rĩu rĩ ciana nĩ ithiaga ikagĩa na culture shock na ciagĩa na culture shock rĩu yakĩaria atĩ na gĩthũngũ atĩ nĩ gũtica atĩ ũramĩta culture shock reke ngwĩra thikũ ici ũrĩkiraga handũ ũkaigua gĩcagi kũmaka rĩu waigua gĩcagi kũmaka ngamenya ukamenya gĩcagi kũmaka waigua handũ hagwetwo gĩcagi kũmaka ukamenya nĩ culture shock by the way rĩ ona ĩno no culture shock ĩni wĩkĩre kĩratũ marĩ na Tuesday na Wednesday gĩkĩ nĩ kĩhiko shock ĩno ndĩgĩkorwo ĩ culture nĩ kĩhiko shock mũtumia wakwa nĩ mũkuhĩ anginyĩte hau hahoguo birthday yake ya July ndĩrathiĩ ndĩramũgũrĩra karatũ ndĩroka ngenete ndĩrakĩhe Wambũi karatũ araingĩra bedroom ndĩramweterera ndamũria Wambũi karĩkĩ ndĩrona aroka atarĩ mũkenu aranjĩra karatũ gaka nĩ karahihinya ndĩramũria Wambũi kawĩkĩraga kĩratũ namba cigana nĩ njũĩ andũ arĩa akuhĩ mekĩraga kĩratũ namba 4 agĩkorwo wĩ mũkuhĩ wĩkĩraga kĩratũ namba 8 nĩ ũkwenda mahoya koguo tiarĩ kũgũrũ kwarĩ kĩero no kĩratũ kĩerũ gĩothe nĩ kĩhihinyaga mũndũ ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday gĩtigo kũhihinya ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday gĩtigo kũhihinya nĩũramenya ndũngĩthiĩ batogũre kĩratũ namba 8 angĩkorwo wĩkĩra kĩratũ namba 4 no ũkorirwo wĩ mũgũrũku mũndũ agũraga kĩratũ gĩake nakĩo wekĩra maita maingĩ kĩratũ gĩgeka atĩa gĩgakũigana ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday ĩgĩtigo kũhihinya ũhiki ũyũ wanyu mwerũ ũhana iratũ njerũ mahota kũgiana mahota kũgiũrana atumia aya mangĩkwĩra ũrĩa managio makoha mĩrigo makora magekinyia ngĩti-inĩ magecokia makamenya mathiĩ na mbere gwĩkĩra iratũ ciao ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday gĩtigo kũhihinya ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday nĩũramenya nĩkĩ mũtumia ũcio imire kwanyu ũkĩaga wa hau hanyu nja nĩũĩ nĩkĩ do you know why tondũ kwanyu ũgũtirĩ iratũ ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday ĩgĩtigo kũhihinya na warĩ iratũ ciao ciatarũkire cigĩteo nja cikiurĩrwo cikĩhĩa nĩ riũa cikĩhana atumia arĩa matũramaigaga bubu
Nĩnjũĩ iratũ, nĩnjũĩ fundi wa iratũ. Etagwo Jesus, etagwo Jesus. Ekĩra kĩratũ Monday, ekĩra kĩratũ Monday, ekĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ekĩra kĩratũ Monday, ekĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Amen. Kĩra kĩratũ Monday, kĩra kĩratũ Tuesday, Wednesday. Nĩ kwĩyũmia, nĩ kũgiginyana. Nĩ kũrĩra mũri hau, gĩtigũkũhihinya. Kana tiguo Rachel Njenga. Ona Sabasi Nume. Andũ no mararuta mawĩra mao kũrĩa Facebook. Magwĩkĩra iratũ rĩa mwe mageririe gwĩkĩra angĩikĩrema angĩikĩrigithia na gũkĩriga nĩ atĩa na gũkĩriga gũgwĩkwo atĩa na mũtũrĩre wĩkĩritũha. Ngũririkanie we wandĩkĩtwo nĩ thirikari kũrĩa kwa Maimobi wĩ mũrũmbũiye mũno gwa *531# tondũ rĩu no ũheo ngombo, na nĩ atĩ waheo ngombo nĩ nginyagia 20,000 na waheo ngombo ũcio nginyagia 20,000. Ũririkane atĩ no wĩyandĩkithie ihinda rĩothe wahinya *531# na wakomberwo ngombo icio. Ũndũ mwega nĩ atĩ ũrarĩha marĩhi magombo yo ũratinio kuma payslip-inĩ yaku ya mweri tũrorete. Rĩu ũhoro wanakinya hau rĩ, ithe ti kũguthũka harĩa ha *531# wĩyandĩkithie woe ngombo kũrĩa kwa Maimobi, maũndũ maku magĩre kwagĩra. Na nĩkĩo tũraiga Maimobi quick cash bila drama, uko sorted. Eni maũndũ magoka magĩrĩte kwagĩra. Mũciĩ wa tũginotana. Tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie kanitha ũyũ wake mũrĩkia Inoro. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mweri ũyũ wa 10 na Ngai aroririkana andũ ake na monekanĩre na marũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na mũting'o ũyũ ũgeithĩrie Ngaru ya Junior mũrĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ciakago. Ona Njoki wa Ndung'u thengio mũno makĩria. Ũrathimwo nĩ mwathani na ũkanjĩra Roda Sarume wa Ngeci wanjokagia na ũhotani gongona-inĩ retirement yake kũrĩa PCA Kĩrenga Rally Parish. Ngai amũthakarĩrie mũthenya wake na kwagĩre o kwagĩra o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie gĩthomo na nĩ atĩ hatiri ũndũ ũngĩ. Nĩ rĩakinya ihinda rĩrĩa rĩona nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathiĩ na Jesu ndakandiga. Ihinda rĩa kĩhonoko mita. Nĩguo wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithia na matukũ maya tũratũra ti mahũthũ, nĩ maritũ. Kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo kuo. No kaigua no kĩeha nginya ihiko-inĩ ikeha, maũndũ makeha, maũndũ makaritũha, arĩa angĩ magatekera arĩa angĩ advantage, arĩa angĩ magaikarĩra arĩa angĩ magatũma arĩa angĩ maiguage mehiko-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ di. Ona arĩa angĩ makonanagĩrĩrio mũno makĩria. No ta ũrĩa Siraki 9 mũhari wa 8 yugaga atĩ ndũkana ũgũkĩre mũtumia ũroneke mũthaka na ndũkanagucĩrĩrio nĩ ũthaka wa mũtumia ũtarĩ waku, nĩ tondũ aingĩ managucĩrĩrio nĩ ũthaka wa atumia na magekora mathĩna-inĩ. Atĩ ndikitĩta wanyuri nenie waikia njago kiuraga andikitĩta wanyuri rĩrĩ tirĩo rĩa mbere kwĩndĩngĩ ũranjikirie njata thaa 9 cia ũtukũ ndikitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonya rirage arũme ndikitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonya rirage arũme. Utigaire Sami Muraya utakanyuĩrĩire ndoĩke rita tarĩ ũguo eroia. Ndikitĩta wanyuri tuonanĩire nawe rĩnguru handũ kamũka wainũkĩria chipsi na bajia gĩũka kũrĩo kĩnjĩra na matĩ nĩ wanyĩra. Ndikitĩta wanyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga ndikitĩta wanyuri rĩrĩ tirĩo rĩa mbere kwĩndĩngĩ ũranjikirie njatha 9 cia ũtukũ ndikitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonya rirage arũme ndikitĩta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonya rirage arũme. Honoko
gũtigana kĩnjĩra ngendie indo ciakwa cia nyũmba tĩtũikanie na ngũnengere mbeca ciothe atĩ akorwo nĩ ngwendete ndigitĩta wa nyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga ndigitĩta wa nyuri rĩrĩtirie ũrĩa mbere we ndĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme na rĩu wanjĩra nĩateire wa ciana nĩ aroka na wanjĩrĩte nĩ akuire kaĩ ningĩ arariũkire ũcio nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku ndigitĩta wa nyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga ndigitĩta wa nyuri rĩrĩtirie ũrĩa mbere we ndĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme kĩona ũrĩa mbura ĩthandanire tere harĩ anduhu na maruru mĩnangwa nĩguo na macithandanire kore ndandware mũrimũ mũru ũrĩa wa mĩnĩgite ndigitĩta wa nyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga ndigitĩta wa nyuri rĩrĩtirie ũrĩa mbere we ndĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme maitũ witũ atanakua nĩanjĩraga mũriũke ngwĩre nyũngũ ya mũingĩ nĩ erirwo nĩagaga mũteng'ũri nĩ kũrĩa kũrĩa na kũrĩithia gĩkũyũ nĩoigire ndigitĩta wa nyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga ndigitĩta wa nyuri rĩrĩtirie ũrĩa mbere we ndĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme na manati itherũ wewe chunga sana hata wewe pia ujichunge ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthuria ni nagũtangĩria ũguo ingĩre gũkwĩrana thekio mũno makĩria ona Waititũ wa marigitia na njĩra ndota zake Sharin Joki Waititũ rĩrĩa ikaĩra KCSE kũrĩa mũthuru wa secondary school Banana Hope Wanjiku Waititũ arĩ grade 9 kũrĩa Ting'ang'a primary all the best na ũtwarĩ othe mũreka igeranio twamũhoera ũhotani na ũtorania na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na atwarane na inyuĩ na ikĩro-inĩ ciothe Ngai atũrathime na atũkinyĩrie wega wake ũkũnjĩtĩkĩria nĩgetha rĩu ngũhoere njoke ngũhe kĩrathimo nĩtũgũgũtĩa nĩtũkũgoca nĩtũgũkumia Ngai tũkwambararia tũgũcokeria ngatho nĩgũtwenda gũtũririkana ona gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Mwathani ũgĩtwarĩria na njĩra nene mũno ona gũtũririkania ũhoro wa gũtua rũgai rwitũ na rita rĩa gĩkombe gitũ na ũrĩa Mwathani ringo tũringithĩirie ona ningĩ watũririkania ũhoro wĩgiĩ itugĩ ithano cia kweheria nganja mũtũrĩre-inĩ Mwathani Ngai atũmĩrĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ũhoro wa gũkwĩhoka oka watwarĩria Mwathani Ngai watwĩra ona kũgerera ngerekano ũhoro wa mũtũrĩre na ũrĩa tũbatiĩ gũikara tũmenyete nĩ ũrĩa tũgitagĩra twaigua kiugo gĩaku Ngai na no ũthiĩte na mbere na gũtwarĩria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na irokumio na irotĩo rĩu nĩ thengio nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire na marĩa ũgũtwĩkĩra na ũgatwĩkĩra thengio nginya nĩ mbura tuohere mehia na mahĩtia maitũ ekona he andũ ndoima nja ũhoro waku ndahoya kũrekerwo ona ndahera mehia mayothe gwatama matũra maitũ mĩciĩ itũ bamĩrĩ citũ Mwathani Ngai ona gwata bũrũri na thĩ Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha rĩu aya arwaru mahonie makĩrĩtwo kũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ũmĩrĩria arĩa mena kĩana maithori
umagaranagia na ithue, thianagia na ithue, tindanagia na ithue, romboyanagia na ithue, tumenyagirire Mwathani Ngai. Mogwati nĩ maingĩ, mitino nĩ mĩingĩ, nditina ndiho nĩ nyingĩ, mitangĩko na mitandiũko nĩ mĩingĩ, mathĩna nĩ maingĩ makoraga andũ aku Ngai. Tuonekanagire no tutongoragie, ikaraga na ithue no thianagia na ithue, twaiga moko-inĩ maku tukirikia mweri wa 10 na tukiingira wa 11 tu nĩ gũtwana na ithue Ngai, nĩ gũtũhotanĩra, nĩ gũtũhe maũndũ marĩa mothe tũkũhotorogana kwagĩrĩra. Rĩu arutwo mareka igeranio a grade 6 grade 9 form 4 twamaniana moko-inĩ maku, umahe ũhotani no monekane igeranio-inĩ ciao Ngai, na meko makimarugamira gwa tarimu na aciari na othe metainwo na rũhonge rwa gĩthomo. Rĩu Ngai mwega na mũtui thukuru nĩ hinge, twaneana arutwo othe moko-inĩ maku Mwathani Ngai, otwane nao ciumia icio 10 megũkorwo mũciĩ, kĩrĩa gĩothe megũbatana gĩũbatanani ũheane Ngai, na rĩrĩa magatua gũcoka thukuru ũkaheana kĩrĩa gĩothe magabatara, ngũmona ũguo cigũcokerere. Tũkweneana na kũrĩ we ng'endo-inĩ citũ tũkiumana tũkĩhũndũka, twaneana bũrũri witũ, ũtũmenyerere no tũgitĩre, ũtuonekanĩre ũhonokia matahonokete na manokete matũrie kĩhonoko, ũrũe mbara citũ ciothe, arĩa matarĩ mawĩra magĩe, arĩa mena maũtetari wa kumarauta biacara ciagĩre, mĩtũrĩre yagĩre, ikonomi ya bũrũri yagĩre, ũtongoria wa bũrũri wagĩre, maũndũ maitũ mothe magĩre. Ona nĩ tũkwĩhoka mũno makĩria ikĩro-inĩ ciothe, ona tũkagweterera na tũkenda tu Mwathani ũtũtongorie, tũnyihĩte mũno rungu rwa guoko gwaku kũhinya Mwathani, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya ũgatũtũgĩria, ũkarĩu Mwathani Ngai twĩ moko-inĩ maku, mabataro maitũ mothe nginya ma silent listeners twamaneana na kũrĩ we Ngai, ũgĩtũrathime no twĩke maũndũ mega, ũrathime ona Inoro na rothe makũraine narĩo, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire, twagĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai, ũtũigue no tũhingĩrie no tũmenyerere no tuonekanĩre, ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya, ona ningĩ twatuĩka gũcokia ngatho. Na rĩu arĩ na ariĩ ithe witũ, ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũiguatha, moko-inĩ macio metha na mehinya na mekaga maũndũ manene, atũre amũmenyagĩrĩra na amũgitagĩra na amuonekanagĩra na amũrũmbũyagia na agomanaga na mabataro manyu. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye Mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ, gĩtwarane na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya, tũkĩrĩkia mweri wa 10 tũkĩingĩra wa 11, gĩikaranie nginya na ciana citũ rĩu cireka igeranio, gĩikaranie na ciana citũ rĩu mahingĩte mathukuru, gĩikaranie na maũndũ maitũ, mawĩra maitũ na mĩtũrĩre itũ, gĩikaranie na ithuothe rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Jetagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩre gũkora ndakena na gũikarania nawe. Shalom, shalom, shalom. Karibu. Why am I so happy for you? Thank you. Karibu. Why do I feel like we have achieved this together? Hey man, it is. It's a apparently, yes. Kuma Gorogetinari. You are happy for somebody. Yes. Yes. Thank you, I'm humbled. Yes. Karibu. How are you doing? I'm fine. No ratugata. No ratugata. Ona ithino turatugata. Neguo. Na ndigwete undu ngituma ndige gutingata. Na nikio ndakiroka. Karibu. Ni tondu hau niho Ngai akiugite tutungate kwa ihinda riri. Neguo. Nginya riria rikihingura maundu mangi. Amina. It's good to have you. Good to have you too. Umuthi wathie ku? Nathie kuria PCA Musa Gitau. Musa Gitau. Gitau ni hakuhi. Kwena commissioning ya athuri ya jama ya rume. Ya PCMF. PCMF. Na hena nginya my brother in law uragikirwo tari urawe commission uri no muhaka riu. Niguo ndiragithi guthoma kuria kwa mutungatiri Albert Karanja. Ni twirega kuo. Riu tumahoera ihinda riega. Ugie thabari njega. Na ithuĩ twambĩrĩrie kĩgoco kuma riu. Karibu. Nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7. Asante sana. Thank you, nĩgũtũtereba na Ngai akũrathime na nĩgũtwendithĩria kĩrathimo. Amen. Asante. Amen. Nyoks wakate gũkũ, ng'ang'a wa Njoroge gũkũ. Rĩu ngũtige na rwĩmbo rwa Mercy Victoria Jerry. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi. He rũĩ rwa kũhonania rumaga Gorogotha. Rwa gũkinyĩra rũĩ rũu. Rumba ga goro
so jikaria moteine moteine dorego shagagai ginyangoro kauroga more awaro ciara tha inya cia rucini. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Oroshine. Tha inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Tũrambĩrĩria na ndeto cia hi na hi na cia kĩeha kũrĩa andũ atandatũ nĩ marokire gũkua kana nĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire kũrĩa mwena wa Shomo, barabara-inĩ ya Shomo gũthiĩ Kahunyo kũrĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ thutha wa matatũ ĩrĩa mauma nayo kũgwa rũĩ-inĩ makiuma igongona-inĩ rĩa ũthoni mwena wa Nazarethi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Atandatũ aya kũrerĩkana nĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe ya kuma itũra rĩa Ndia Kĩriara oro kũu mwena wa Gatanga. Nĩ ũhoro wa kĩeha kũrĩa andũ atandatũ nĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara kũrĩa kana barabara-inĩ ya Shomo gũthiĩ Kahunyo Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ thutha wa matatũ ĩrĩa mauma nayo kũgwa rũĩ-inĩ makiuma igongona rĩa ũthoni mwena wa Nazarethi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Atandatũ aya kũrerĩkana nĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Ndia wodi-inĩ ya Kariara oro kũrĩa mwena wa Gatanga. Nĩ ndeto ya kĩeheria mwandĩki witũ Victor Kinothia arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo kũrĩa mwena ũcio wa Murang'a, na kuma gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo yũrirwo nĩ andũ atandatũ a bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Gatanga. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũrehe mogarũrũku gĩthomo-inĩ kĩa ECD nĩkĩo kĩa natharĩ. Hamwe na mogarũrũku macio nĩ kwambatĩria ngathĩ cia kĩwĩra kũrĩa arutani a natharĩ na kũmatua aruti wĩra gũtũũra kaunti-inĩ ĩyo. Mogarũrũku macio matabanĩtio thutha wa gavana Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya seneti ĩgiĩ gĩthomo kũrĩa erĩga kũng'etherwo nĩ ciũria nditũ kuma kũrĩ maseneta storia mwandĩki witũ Simon Nguri aratumenyithia. Governor, I am shocked. You said your authority matter education. I think that's a clerical error. No. If it's another person, I would not have asked, but because you are authority. Thutha wa gavana Kĩarie Badilisha kũhũngwo mahũri na gũcoka kũrio acoke na mũciĩ athondeke maũndũ megiĩ gĩthomo kĩa natharĩ. Thank you so much. Msalimia watu wa Nyandarua na muendelee kutulimia viazi to feed the nation, and please remember to feed your children. Aranjĩrĩirie na kwambatĩria ngathĩ ya aruti a wĩra gatagatĩ kao arĩa arutani a thukuru cia natharĩ mwanya na arĩa merĩga gũkindĩrwo ta aruti wĩra a gũtũũra. Rũhonge rwa gĩthomo ningĩ nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia arutani acio na muoroto wa kũgacĩrithia wĩra wao na ũrĩa mangĩiga mĩthithũ. Arimũ aya nĩ matrainĩtwo mena in service courses, na seneti ĩkiuga mabutwo nĩ ũndũ mũru mũno tondũ nĩ arimũ arĩa mathomithirie nginya andũ arĩa matuĩkĩte ta ithuĩ ta mawaziri. Ona kũhana ũguo aciari matũũra-inĩ maugĩte kũrĩ na maingĩ mabatiĩ gwĩkwo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ Nyandarua, kuona hau nĩho mũthingi wa gĩthomo wa mwana wothe wambagĩrwo. ECD nĩ ciriganagĩra mũno nginya kũrĩ thirikari na maka concentrate mũno na ũhoro wa secondary na primary school. Nyambe njuge tige kũhamba mũtĩ kuma na igũrũ tondũ mũndũ wothe ahĩtũkagĩra ECD. Ũguo ingĩũrio ECD ciambe ciĩkĩrĩrwo mũno, cirorwo nĩgetha mwana ũcio akiuma haha agathiĩ na mũthingi. No ũngĩrora arimũ acio rĩ matikuagwo ta arimũ aya. Ũkoraga mĩtũrĩre yao ĩikarĩte o ũguo tarĩ mũndũ ũraruta wĩra wa mũciĩ kana wa kũrĩa kũngĩ. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa arimũ a ECD.
Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyĩrĩirie bata wa mogarũrũku ma naihenya gwĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra arutani a thukuru cia natharĩ matirĩ rungu rwa arutani anene arĩa nĩ a thukuru cia mũthingi kũrĩa thukuru icio cia natharĩ ciakĩtwo. Tutigĩrĩre arimũ aitũ nĩ magĩa na separation of power. Like ECD iko ni Center of Excellence ĩrũgamie na ĩkerwo mĩcuha na ĩkerwo maũndũ mothe mangĩkĩria ciana citũ. Na nĩgetha uge wa mwarimũ ũyũ wa ECD ũgakorwo nĩ ũraiguĩka tondũ wenda akoragwo primary school kana comprehensive akoragwo ECD. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Tuigire Kirinyaga kuria kiama kia mawakili LSK gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya nĩ gĩcakaĩte wongerereku wa mawakili maigĩrĩra arĩa makoretwo makĩhenia mũingĩ. Mũikarĩri wa LSK gĩtarũ-inĩ kĩu Joel Mutoma orĩtie mũingĩ gũthũrimaga mawakili na njĩra ya kũrora marĩtwa ma mũtambo-inĩ wa kiama kĩu wa kĩbũrũri. Mutoma oigĩte mawakili aingĩ maigĩrĩra makoretwo makĩhenia mũingĩ macira-inĩ ma mĩgũnda na ugai wa indo kuonana gatagatĩ-inĩ ka marĩa marĩhaga wega. Idadi ya quacks haijarejea chini kabisa. Kunao bado wanaendelea kutumia stamp zetu vibaya, kuna wale wanajifanya mawakili bandia, na sisi tunakaa tukiuliza wananchi jinsi ya kujua mtu ni wakili. Unaingia pale kwa poto ama mtandao wa LSK, una search, unaweka jina ya wakili, utaenda pale utapata kitu inaitwa advocate search engine. Ukiweka jina ya wakili itakutolea kama ako active ama ako inactive, na jina yake isipoonekana inamaanisha ule mtu si wakili. Kwa hivyo tunaendelea kuuliza wananchi wakuwe makini na muondokeane nao watu mabroka. Wako wengi sana wa mashamba na wengine wanataka kufanya kazi zetu za succession. Wale ndio wanaenda wanaharibu kesi. Unapata some of the beneficiaries hata wajawekwa kwa mashamba ambao wanapaswa kupata haki yao ya urithi. Kwa hivyo tunaomba sana watu wakuwe makini kwa sababu idadi ya wale mawakili bandia bado ni wengi. Nake mũikarĩri wa kĩama kĩu kũrĩa Kirinyaga Ngigĩ Gĩcoya oigĩte nĩ marĩthũrimaga na kinya andũ arĩa marandĩkithio ta mawakili kaunti-inĩ ĩyo. Mararagia hĩndĩ ya mathako marĩa mararehete amwe mawakili kuma kaunti-inĩ cia Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Murang'a, Kiambu, Nyeri, oro ũndũ ũmwe na gũkũ Nairobi. Nĩkĩha tukahota kũnyitanĩra, tukahota kũmenyana, tukahota gũteithania na nginya arĩa anini, na thutha ũcio tugacoka gũkĩrĩanĩra hamwe. Ũguo nĩguo tũkĩte gũkũ. Kinyanĩire nĩ tũrathiĩ na mbere na tũkĩmahũraga. Na nĩ tũrauga every twahingũra mwaka twakinya hingo twaheo chance ya kũrĩha parking certificate tukĩyandĩkithia kũrĩa nginya magoti-inĩ maitũ rokari, na tũkauga tũkaheana ma license maitũ kũu. Nĩketha na wathiĩ kwĩ judge kana wathiĩ kwĩ magistrate ũcio nĩ gũkorwo akĩmenya atĩ we wĩ mũmemba ũriniwĩte license yaku. Then nĩ tũracoka tũkera andũ tondũ rĩu nĩ tũkinyĩte hingo ya digital kana technology atĩ no ũthiĩ gwĩ portal ya LSK ya Law Society of Kenya ũkathiĩ ũkarora ũkathiĩ ũkarora Ngigĩ Gĩcoya ũkamũrora kana nĩ active kana ti active, na mbere nginya ũkathiĩ kũ-instruct mũndũ ũcio nĩ ũkorwo menyete atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkinyanĩru, nĩ wakiri mũkinyanĩru, nĩ wakiri mũrĩhu certificate ciake, nĩ ũkorwo menyete ũguo ona mbere ũmũhete mbeca ciaku gũthiĩ igoti-inĩ. Thaa inya ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa ithano. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa wahuhĩrĩria irio ciaku ndawa ya kũraga tũrũgi na tũtambi, wĩragwo weterere thikũ cigana ũna nĩguo ũtue, ũruge kana ũtware thoko. No nĩ ũĩ atĩ rĩu kwĩna ndawa ũrahuhĩrĩria irio ciaku ũmũthĩ na rũciũ no ũtue, ũruge na ũtware thoko, ũkendie na ti ũgwati mwĩrĩ-inĩ waku. Ndawa ĩno ĩtagwo Agripest kuma Kapi Limited. Agripest ti ũgwati kũrĩ we mũhũthĩri, yũragaga tũrũgi na tũtambi tuothe tũrĩa tũthũkangagia mĩmera yaku. Ĩrarũmbũiya mũrĩmi wothe na ĩronekana na ithimi cia kuma miririta 50. Nĩguo menye maingĩ megiĩ Agripest, nyitania na Inoro FM oro mũthenya tũkĩhagaria.
Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Rĩrĩa magetha marĩ maingĩ, mũrĩmi athiaga thoko akenete. Mbegũ cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikũheaga magetha maingĩ, ũgatara faida makĩria, na kwa makĩria ma mĩaka 85 tũkoretwo tũgĩteithia arĩmi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Nĩ ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria mwende nĩ tondũ wa gũcagũra mũtambo waku wa Inoro FM arĩ kiumia kĩngĩ twayo nĩ mwene hinya wothe arĩ tarĩki 26 mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2025. Good morning, bwana apewe sifa. Nĩ ihinda rĩa kũiga stress thĩ, nĩ ihinda rĩa kũiga matarania, maruo, mathĩna, maũndũ marĩa mothe ũkuanĩtio ũreyaũra nĩgetha twĩthiĩ mbere yake Ngai tũmwĩre nĩ mwega, nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ atũiguagĩra tha. Nĩ Ngai ũtwenda, nĩ Ngai ũtũiguaga, nĩ tondũ rĩrĩa twĩhatĩka-inĩ nĩ okaga twamũkaĩra agatwĩtĩka, agatũhonokia kuma kũrĩ ũgwati wothe. Na ithuĩ nĩkĩo tũkuoya kanya gaka twambararie mĩgambo itũ na igũrũ, tũmwĩte, tũmũinĩre, tũmũgoce, tũmũkumie nĩgetha nake ahingũre ndirica na mĩrango ya igũrũ atũikũrũkĩrie irathimo nĩgetha ona andũ matwĩrorera makauga nĩ ma arĩa nĩ arathime nĩ Ngai. Timu itũ ya Praise and Worship back like it was never leaving and it never left. Muthenya wa kiumia twathire kũrĩa mwena wa Bondo, no rĩu muthenya wa ũmũthĩ twĩ haha na timu ya Praise and Worship. Niĩ njĩtagwo Nyox wa Katange, kwĩra karibu sana. Mathaa matatũ ma kĩgoco tũinĩre Ngai, twĩneane, tũmũthathaiye, na ithuĩ tũkiuma haha ndĩna matũ kuma o ũrĩa twatonya. Nyitanĩra na ithuĩ kumagia rĩu nginya thaa 7 na nĩ ndĩrona timu itũ yothe ĩgũkũ. Hamujambo? Hatuna jambo. Hamuna jambo. Tikale weko. Ati hatuna. Hamuna jambo. Hamujambo? Hatu jambo. Tumeswadakta kabisa. Gai, mko salama. Mungu ametulinzi. Amina. Hata sisi. Unajua hiyo ni Kiswahili yake yote. Imeisha. Usifikirie kuna ingine itatoka. Hajabakisha. Ako 180. Unajua full speed yote. Kuna mweshi niliona akifunza watoto hesabu. Eta kwa babu wa wino. Sasa huyu nisikia leo anafunza sijui nini. Hebu tutamwangalia sana. Huyu. Mungu ametulinzi. Mungu kuna vile kaka tulia tu, tumia lugha ambayo unaelewa. Aya. Ni thegio. Usichafue lugha ya Kiswahili. Neto Ngai ni atumenyereire. Na agatwika wega. Amina. Agatuhe mwihoko wa umuthi na rucio. Kuma kwirigana. Riu koguo haya kiumia tutiariho. Kiumia ni kwari na maundu maingi. Nigutumagaragia kwari ona ndeto kidogo. Raila Amolo Odinga, former prime minister, na Rodi Nabre na kuhuruka horo. Karibuni sana. Josephat, good morning. Yes, morning to you. Haujarefuka baba. Ule uraumaja ulero. Sasa mimi wanasemanga urefu na ufupi ni zake Mwenyezi Mungu. Upana tunajitafutia na ukonde na sisi. Na unaona kwa kweli amejitafutia. Umetia bidii. Lakini pia kwa yote Mungu ndiye huwa anatusaidia. Amina. Na ni kwali kidogo ni ndithie. Ani ndo wale mataraiwa Kiswahili. Because of time day kwali gikoyo. Ndithie andũ akũrĩa kĩrũgũya aingĩ nĩ njũĩ marĩ mĩtambo-inĩ na mũno makĩria itũra rĩa Kĩamuruga. Mambirwo nĩ my dad Peter Mushiri na my mom Grace Wangui. Right. Yes, na mũthikĩria wothe harĩa hothe arĩ. Asante. Toka twambararie Jehova. Nĩguo. Kairetu. Nĩguo mũndũ araria Kikuyu because of time. Well, kwaria kĩ because of time. Nĩ ũndũ wa mathaa. Atireke ituthare mathaa. Tondũ gĩthwari mũndũ arĩa ciria. It's taking a lot of time. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice, mũthikĩrĩria thengio mũno nĩ ũndũ wa kuungana nasi mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime mũno nĩ tũrakũmicĩte. Thank you. Tondũ we have tũikarĩte wiki cigana?
One week. Just 1 week. But nyoks tumwire gari. Oh, twathiĩte road show kweri. Yes, and kabibiga keru. No, I was in hospital. Yeah, pole sana. Yes, kweri tutinema 3 weeks. Yes, we have missed you. Oh, thank you. It's good to have you guys. Good to have you. Karibu tuinere mwathani tumwire ni mwega. Teacher Beatrice, ugoka undu. Reke tuhoe na nigetha twanjiririe. Yes. O muthingu rucini rwa umuthi ni tuka mbere yaku twinyihitie na tugikugoca tugigukumia tukiuga gutire ngai ungi tawe na tondu rucini yaku kiugo giaku nigitwiraga haria eri kana atatu monganite na nigetha makumie ritwa riaku ngai hau ni uriho ni twagikuhoya mwathani ukorwo wi haha na ithui ona muthikiriria witu tondu ni aratuthikiriria onake muhutie o haria ari ko agikorwo na mabataro mwathani turakuhoya ngai mabataro make umukinyanirie na nigetha ngai atuke wa gukugoca na gukumia o muno makiria ni twakugoca ngai na ni twakumia ritwa riaku tukianjiriria ona twigitaga ati na tukirikiriria twarana na ithuĩ tondu we ni we ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na mwonokia witu niguo twahoya. Amen. Karibuni sana. Asante. Washa tujaribu kinanda tusikie ama kinanda kinalia kulia migambo iko salama. Ati tusikie kama kinanda kikuo. Yes, kama kinanda kikuo. Haya pandisha kinanda. Kinanda kiku wapi? Ni kio kiki? Ama unatumia mugani huyu? Ni kiki? Namba 2. Oh. Very nice. Kiko. Kinanda kikuo. Kikuo. Yes, karibu sana muthikiriria wito mathaa matatu make goco tuinire ngai ginya kene. Teacher Beatrice mundu gwitwo John Praise Wawero na Josephat Masharia twiguko yundu wa kuinira mwathani itikira tutwara na nyi tawo nyoks wakata na ni dereva yaku kiumia kio muthi. Hallelujah. Owe goro yakwa Ebenezer Niriria magoro eno Niguo ndikane hoke Aria maguthuire Aria magucambithagia Nyone irio cia mwiri uyu We murangiri Ndangera ngoro yakwa Tondu arangeri marutaga watu We mwaki wa nyumba ndakuhoya njakire no tondu cia